Thank you. Nito shemanetie nyumba yaku Iwo manena ivuwe Mwaga miga iwe Utotonyete neke Abele Iniende toiwe na tonyite Neto llegasia Unekio tutonyete Iate tu daide Ina tu bore Yavito Vega iutuohe Eto tiagele Ilwo eto koina mere Neto shono kambono Nevega imone Neide vitu mwega Uto iguileda Tola dime iduode Neto agodai Ae Yesu ni mwega Tuendete Mire iwo Agiuka gogo Niade shirwa Nianuna Niade nilio Akiola wotodu Aniena Inaniena Amuno Erwa meya Ore avelida Akamoyokia Nanagete Bono Wete Media Ino Amote Idagia Oigosio Yesu nale akule Meno Mono Ene amado Ganya Goro Inesia Olmuda Keriwa Leo Kiri Amara Yesu mwene niwe njina Yawonie matwinde Twaga kugera Ititoke yo mwakini Tukugera Ithuwe na twetekie ndeto ciaku Na tuiyukie muoyo waku Yesu muno Yesu mwene niwe wama Iwe mboro Angai Euro ake Itondo noguo mwega Itukugera Ithuwe na twetekie ndeto ciaku Na tuiyukie muoyo waku Yesu muno Yesu mwene niwe muoyo Aria mamwetekagia emathikayo Ngai niamaturagia Tukugera Ithuwe na twetekie ndeto ciaku Na tuiyukie muoyo waku Yesu muno Ijira na maona muoyo Iye ongetiga Ndi mujali Usiona ni murata Itukugera Iye na twetekie ndeto ciaku Na tuiyukie muoyo waku Yesu muno Ijira na maona muoyo Iye na ongetiga Mujari Iye na ni murata
tukugera yaku na tweteke ndeto ciaku na tuiyukie muoyo waku Jesu adiota guconoka riu athini wa Jesu makumumbura ni andu othe niguthini ndambire kumenya meya makwa ni manene mana ngimenya Jesu ahota kuninira na kuge ini kwenda maguthiaga na njira yakwa Ngai kumoikira hingo ciothe ndithi ndimũteithie ndambire kumenya meya makwa nĩ manene ma na ngĩmenya Jesu nowe wahota ina Jesu ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa wake ine mũteithie ndambire kumenya mehia makwa nĩ manene ma Yesu nowe wahota kũninĩra na kuga Jesu ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa nĩakayumbũra igũrũ igeni wake ine mũteithie mehia makwa nĩ manene ma Yesu nowe wahota kũninĩra ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesu igũrũ ndarũgama na nĩake hĩndĩ wa kũiga thĩa mehia makwa nĩ manene maĩ na ngĩmenya Jesu ota kũninĩra na kũngenia nĩakũiga hũga mwana wakwa mwende ikagĩra ũrĩrĩ ikaraga hakwa ngĩmũteithie ngĩmenya makwa nĩ manene maĩ na ngĩmenya Jesu wahota kũninĩra hĩndĩ ĩyo ngariganĩrwo nĩ mathĩna mothe nani ngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesu nĩ mũteithia wa Jesu mehia makwa nĩ manene ma na ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikwenda gũtarĩria oro hanini protocol ya gũkũ haha mwena ũyũ nĩ atungatĩri pastors koguo andũ arĩa mana director tungatĩri megũikara haha mwena ũrĩa nĩtũkũiga bishops aitũ na bishops arĩa twĩ nao na mwena ũrĩa ũngĩ nĩtũkwenda kũiga reverends arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ haha tũkũiga atumia a atungatĩri na mwena ũyũ ũngĩ ite ici ingĩ ci mbere nĩ ngugĩte bado no cikũhũthĩrwo nĩ atungatĩri koguo no wega mũkĩrore ũguo nĩgetha haha hangĩkorwo nĩ haihũra kindly tũtigetĩkĩrie mũtumia ono mwa mũtungatĩri gũkorwo mwena ũrĩa wa na thutha na nĩgetha maũndũ macio mothe moke magĩrĩte nyina raicho nĩ mũgũcoka mwendigĩri haha ite cigana ta ithano haha ite ithano nĩ mũkũndigĩri haha nĩ tondũ kũrĩ na atumia arĩa mena igongona nĩo megũkorwo maikarĩire harĩa kana mwena ũyũ nĩ mũkũdecide nĩ ha mama Rachel hau nĩ ũkũndorera mũno thank you nĩ tũrathi wega na mbere nĩ ngwenda gũtangatha atĩ mũndũ wothe ũrĩ nja wĩtĩkĩre gũtonya nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩ tondũ no kũrĩ na mũbango ũrĩa tũthondekete wa ũrĩa maũndũ maya megũthiĩ maikaraga koguo ihinda rĩa kinya mũndũ wothe ũbatiĩ gũkorwo agĩparticipate ũndũ oro ũmwe thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ egũkorwo akĩheo kanya nĩgetha atungate thank you mama Shiro nĩ tondũ wa gũkinya nĩgetha wĩtĩkĩre kũndeithia maũndũ maya nĩ ngwenda tũine rwĩmbo namba 51
ati buku ya Ngai nĩ theru. Thank you muno Sarah and the team. Mwathani amũrathime muno, koguo nĩ wega mũtũ join na kũngĩhotekeka rĩu mũtũteithie gũikara karaini kau kangĩ ga kerĩ nĩ kega na inyuĩ. Thank you. Kaini kau nĩ kega na inyuĩ. Thiĩ na mbere na gĩthomo. Buku ya Ngai nĩ theru ĩndeithagia gũthiga ĩyo kĩrori gĩakwa gĩthiĩ o handũ ĩyo ĩnyonagĩrĩria iwe ndiwe wanyũmbire eya-inĩ ndĩkĩonye ndĩ mũthĩ ĩnĩyo ĩkanyonia cira witũ ithuĩ andũ a thĩ ningĩ rĩrĩa tuorĩte mwathania gĩtũku iwe ndani wa mwana nĩ nĩarutire muoyo nĩguo atũhonokie ibuku ĩno no ĩndaraga ũrĩa ndĩrĩthiaga oyakwa ya muoyo nĩguo nyendage Jesũ yothe ya thĩ na ibuku ĩno kuga no njĩtĩkie wega rũgendoi ĩtetĩkia watho wayo ndakwandĩko na nduma ũnene harĩ mwathani inyenda ngĩthoma ũhoro wa tene rĩrĩa Jesũ ũkũthĩ no rĩa etatwana rũĩ-inĩ rwake igeria korona nĩrarĩ ihondake na ngoro nĩanjigĩire guoko hĩndĩ ĩrĩa gũkũthĩkana nyone ũthiũ wake rĩrĩa igara reke twana tũtũ tũkegwa akwa kũhoya no kuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani na ingĩmbũ nĩgũkũrĩ no ngamuona kũu gwake igũrũ gũkũndũ kũu we athire gũthondekera arĩa othe nĩwe twana tuothe tũgacemania tondũ nĩ watuo ũthamaki arĩa othe mohetwo nĩ magerio matarĩ Ngai wenda nao mamenye nĩmetereirwo nake Jesũ ekũmeraũka ainenda mũno ihinda rĩu rĩkinye tondũ nĩ eno kĩnene ciana ciake ciothe ikarũrũngana irathimwo. Ndĩrathiĩ ngĩtithagia nĩgetha tũhote gũtwarana arĩa matarĩ na nyĩmbo ici twĩna screen harĩa nĩ irapote nyĩmbo ici ciothe na nĩ ngwĩtĩkia nĩ tũgũtwarana wega. Number 53 he nyũmba njega ĩrĩ thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega o mbere. He nyũmba njega ĩrĩ thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega o mbere nĩyo ngoro ya kwĩkenagĩra mũno arĩa onganagĩra andũ a Ngai ukai tũthiĩ Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkena mũno nĩ ũngano hĩndĩ mwega mũthenya wa kiumia ngekerere njũkĩre na andũ akwa othe iũkai tũthiĩ tũmũgane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkena mũno nĩ kũrĩ na mbĩtano mĩingĩ
Gloria wa tuonania na Ngai. Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa ĩkena mũno. Hĩndĩ ho ndatwarĩirio mũrigo athĩnĩtie, hĩndĩ ho atũmire nyone muoyo thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Gĩũka itũthiĩ tũmũa Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa ĩkena mũno. Nĩ ũngano wa andũ, Mariamu nĩaikaire hamwe na Jesũ akĩenda kũigua, tondũ ũtugi wake akĩheo kwĩnyihia. Harĩ Jesũ na ndĩnyihie mũno. Mariamu nĩathire harĩ Jesũ akĩruta wĩra, akĩakĩre maguta matuĩke ta mũhera. Harĩ Jesũ wĩra wa Mwathani. Mũthenya ũmwe rũcinĩ tene akĩona Mwathani agĩkena ma, akĩmwĩra Mwathani nĩariũkĩte, arĩ na muoyo nĩ ũndũ wakwa. Gĩkĩndiĩ harĩ Jesũ ngwenda o mbere, gĩthigĩ-inĩ wake ndĩkagĩa na inyama, hĩndĩ na wĩtĩkio ningĩ wake igũrũ ngamũkumagia. Thank you. Ndĩramenyithio reverends wothe, bishops and archbishops nĩ mwetereirwo gũkũ, kuo mwetereirwo nyũmba ĩno ĩ haha, kuo kindly mũndũ ekũhũthĩra mũrango ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩgetha mũtonye kũrĩa thĩinĩ, nĩgetha mũbangane na acio angĩ getha ũhoro ũcio woke wagĩrĩte. Thank you. Gĩtũmi kĩrĩa tũgĩtũma tũine nyĩmbo ici nĩ tondũ ici nĩ nyĩmbo cia mũthenya wa Kiumia, na macio nĩmo maũndũ marĩa mekĩkire. Icio nĩcio events iria ciagĩkire mũthenya wa Kiumia, na nĩkĩo wonaga tũkĩina nyĩmbo icio. Na ndiramenya kana nĩ gũkĩnoga mwana wa nyina Acirũ. Nĩ kũrigwo? Ndũĩ nĩ magaikara thĩ ndagĩciria. Ndũĩ rĩmwe andũ nĩ magaikaraga thĩ mageterera mũigua ũrĩa gwĩka atĩ. So kindly rekei twĩne nyĩmbo citarĩ nyingĩ mũno, ta ithatũ ciaingĩha mũno, tũkũina ithatũ tu nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ. Tũkũina nyĩmbo ithatũ cia mabuku maya nĩgetha tũthiĩ na ũndũ ũcio ũngĩ na mbere. Ũmũthĩ tũgũthoma gĩthomo mũtarĩ muona hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ mũkuona ũrĩa gũgũthiĩ. Ngwenda tũine rwĩmbo number 59 atĩ arata aitũ nĩ tuonane, na tũkũina rwĩmbo number 184, 183 and 184 kindly, nĩgetha ndauguo nĩgetha timu ĩno ĩngĩ mũkorwo mwĩbangĩte. Rũu rũngĩ rugaga atĩ gũkwĩrwo atĩa ũmũthĩ thĩna ona matu-inĩ. Ici nĩ nyĩmbo ciandĩkirwo nĩ atũmwo matukũ-inĩ ma tene. Icio nĩcio events iria ciagĩkire mũthenya wa Kiumia, na tondũ tu mũthenya wa Kiumia nĩkĩo tũinaga nyĩmbo ici nĩgetha tũririkananie maũndũ marĩa mekĩkire mũthenya wa Kiumia. Thank you. Gwĩciria Ashers nĩ maruta wĩra mwega. Ona mũndũ ũrĩ nja kindly mwĩra aingĩre na thĩinĩ toti kũiyũru nĩgetha tũke tũbanganĩte ũguo nja, tũrĩikara nja hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ kũrĩ korwo kũihũrĩte. Arata aitũ nĩ tuonane, arata aitũ nĩ tuonane, arata aitũ nĩ tuonane igũrũ anyinyi ona rĩa nene, anyinyi ona rĩa nene, anyinyi ona rĩa nene, ĩndĩ tweneke ĩkũmũhoera tuonane, ĩkũmũhoera tuonane, ĩkũmũhoera tuonane igũrũ, ĩtũthikanage kuonana, ĩtũthikanage kuonana, ĩtũthikanage kuonana igũrũ, ĩtũtũtigatigana, ĩkũ
ne Moroangai, Yesu ne Moroangai, Ito kamosa, Yule une atoya gela, Yule une atoya gela, une atoya gela, Jesu mohono, Kijira ya ovye matuine, Kijira ya ovye matuine, Kijira ya ovye matuine, Kijira ya mana ya buoyo, Kijira ya mana ya buoyo, ya mana ya buoyo, Ni mwana ni Yesu, Ile na morio na roho, Ile na morio na roho, Ile na morio na roho, Ode atato no moe, Okwero atea ombude, Eno na matuine, Aigolo me kuina, Na yode ya moti ya bembo igwe ne guomo teiza inde aterere mekuga yebere ande ya lemo hoto ne ya hoto Kristo na gerika leo ibete kwa goma ole mwea kuire ande wanato onoke ene unike ewoyo Yesu bete kuo Kristo anatongoria eko konea koera ene uneko morike oye na jena yake mwenene na matuine eke togo kumieni uneko akogeia ene no alioka nyakure boteine Jesu mokoli Mwanivitu nani aliokire akiuma bera yake Nani aliokire akiuma kwa goma Ale ule akoire kore aigo Yesu ito Ene mwadhani vitu Kemodika o Jesu mokoli Ene wakuruka mwadhi vitu Nani aliokire akiuma bera yake Ene aliokire akiuma kwa goma Ale ule akoire kore aigo Yesu ito Ene mwadhani vitu Yesu mokoli ene akiuma kuruka mwadhi vitu Nani aliokire akiuma bera yake Ene aliokire akiuma kwa goma Ale ule akoire kore aiguru Yesu ito ene mwadhani vitu Igalia leo Yesu mokoli ene akana onoke mwadhi vitu Nani aliokire akiuma bera yake Ene aliokire akiuma kwa goma Ale ule akoire kore aiguru Yesu ito ene mwadhani vitu Kemaka mono aligalia sio Ena magewa leo ina ole Nani aliokire akiuma bera yake Ene aliokire akiuma kwa goma Ale ule akoire kore aiguru Yesu ito ene mwadhani vitu Amen. Thank you. Tutiregerecia roho mutheru. Ega tuhoe Ngai. Michael, tinenye bwigerecia roho mutheru. Jehova ndireire kane Agoro eimula emu na esiete abeto hayama Yemena luna de karoreka Yenatio etina
Yeah.
tukite wega kindly migwe Mwathani agocwo kuigerecia mahoya nigetha tuheo kanya agwitwara mbere ya Ngai na githe hau ti hega kirio mwanga tuthi mbere ya Ngai nigetha tumwire ni tukwenda kwagire ni tukwenda guthakare ni tukwenda wega wa Ngai kundu guku nigetha igongona riri riagirire mbere ya Ngai ona mbere itu. Mwathani agocwo. Amen. Angikorwo wija turaina nyimbo cia mahoya niguo tuhoe na ndirona guku gutiri kuraihura koguo ingira theinie to tukihoya ni tukuhinga mirango koguo karibuni. Athuri na atumia nĩ inyuĩ nĩ igongona Agena airĩtu Ngai mwĩna wendo ũnyihie mĩhang'o ya thĩ Ngai twĩ hamwe nĩtũĩ ihoya nĩmo mahota thũ ciothe Jesũ ire mahoya nĩmo maingata Shaitani
Bishop Paul niwe gutuhoera mahoya ma kuhingura tondu mwathani ni amukinyia. Thank you.
Ngai ona hinya ona kugoshwo tene na tene matatu tuhingithirio ni Ngai na roho nake Jesu Kristo arwe mwathani witu. Ngai ithe na mũriũ na roho mũtheru ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, ithe wa maithe maitũ Ibrahimu na Isaka na Jakubu, o ithe wa mwathani witu Jesu gũthera njata ya rũcinĩ kĩroko tene, tukirĩte kinyũmba-inĩ ĩno tũinamĩtie mothiũ maitũ tũgĩgũtĩĩa, kuona rĩu nĩ ũtũcokanĩrĩirie Ngai ithe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ta ũrĩa kwaigirwo mũthenya ũyũ na ũgĩtanywo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ wa gũtwara ndungata yaku kuma wabici-inĩ ya bishop nginya wabici ya bishop. Rĩu nĩ ndetia Ngai ithe witũ wega waku ũgĩe hamwe na ithuĩ, ũtũthambĩtie ũgatũrekera na ũgatũkirĩra ithe witũ. Ũndũ wothe ũrĩa ũngĩgiria kũgĩa gwaku kũgĩa hamwe na ithuĩ-rĩ, ndũgĩtĩkĩra gũtũthengeria nĩ tondũ ũrĩa werekeire gũthiĩ kũneo wabici arĩ o mũthuri mũkũrũ, na tondũ Ngai ndũroraga mĩaka kana mahinda, ndahoya ithe witũ mwathani wĩra ũrĩa egũthiĩ kũneo, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ akorwo anereirwo kũu igũrũ. Mũthenya ũyũ ndawĩtĩria thayũ na kĩrathimo, arĩa matonyete nyũmba-inĩ ĩno mĩĩrĩ tũtuĩte mahone, arĩa matonyete matarĩ thayũ wa ngoro magĩe naguo, araika aku matũtungatĩre. Ndahoya njĩtĩkĩtie ndarĩria Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, nĩ ũtũiguĩte na nĩ ũgũtũrathima. Rĩĩtwa-inĩ riumĩte harĩ Jehova Ngai, roho nake Jesu Kristo arwe mwathani witũ twahoya. Ameni awa. Gana
na Yesu Kristo mwathani witu arogoshwo Jehova Ngai ithe witu na roho na Yesu Kristo mwathani witu
Twenyeria utatu mutheru wa Ngai witu na roho na Yesu Kristo mwathani witu. Na witu uri iguru. Muthamaki waku ni uke o uria mwendete we. Ni wikaga guku thi o ta uria wikaga guku iguru. Twe umutherio tucia utuigana no twere mehia maitu. O ta uria ithuĩ tuagira aria matuyagia na ndugatutware magerio-ini. No gutonokia utonokagia uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Ngai witu uri iguru. Uthamaki waku ni uke o uria wendete we. Ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo guku iguru. Twe umutherio tucia utuigana no twere mehia maitu o ta uria ithuĩ twagira aria matuyagia na ndugatutware magerio-ini. No gutonokia utonokagia uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Ngai witu uri iguru. Uthamaki waku ni uke o uria wendete we. Ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo guku iguru. Twe umutherio tucia utuigana no twere mehia maitu o ta uria ithuĩ twagira matuyagia na ndugatutware magerio-ini. No gutonokia utonokagia uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Aro turagocagwo Jehova Ngai witu na roho na Yesu Kristo mwathani witu. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, twi mbere yaku riu na mbere ya Mungu na roho waku mutheru twagucokeria ngatho na muhera ni undu wa mwekeo watuhe wa kuoneka mbere yaku hema-ini ino itanitio na ritwa riaku, nyumba-ini ino yarimirwo ritwa riaku. Amukira ngatho citu ithuothe tutikorerainia giikaro-ini kimwe na ni kuri andu marakomire ta ithuĩ hwaĩ maga gukira. Ithuĩ ni utukiririe coka watuhe tha cia rugendo aria mauma ngari-ini na aria moima maguru watuturanira nigetha twitikirike mbere ya uthio waku tuke tukwaririe turekere tukiriririe tuthambie ithuothe nigetha coke ututuranire tutuike amurithio umwe twetikirika niwe wetikire ngatho citu ni undu muthenya uyu no gutanywa watanyirwo na uhoro wa gukinyaniria umete iguru kuri Jehova. Amukira ngatho citu gaturumika Ngai ritwa-ini ria Ngai ithe witu na roho na Yesu mwathani witu. Tutari undu no mwe twikirite nyumba ino mwathani uria wengie muthenya uyu wa umuthi tuoka gucokeria ngatho ni undu guo twikite nigetha tukuhoya atiri utuhe kiambiriria kiega kia wira wa muthenya wa umuthi gatagati ona kurikiriria kwega undu kuria andu akorire magomanite twagomana ni undu wa gutia ritwa riaku na ukiuga maandiko-ini maku maritwa mao maandikwo waigua mbere-ini yaku matikanariganire kiuga ni ukamacaira o ta uria muthuri acagira mũriũ ũrĩa ũgũtungatagira tucaire no tuturie harĩ we. Amen. Ritwa-ini ria Ngai witu na roho. Amen. Yesu mwathani witu. Amen. Tũtĩĩrio na tũmenyererwo hinya umĩte Tatu-inĩ mũtheru wa Ngai witu na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Mugukira tugoce Ngai na nyĩmbo cia mahoya ma ihinda rĩrĩ tanjĩtĩkĩrie mũndũ ũcio ũngĩ tũgũtongoria kĩbindi-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugamai tũine nyĩmbo cia mahoya Isaac, nyĩmbo cia mahoya ithatũ. Tũrainĩguo tũine nyĩmbo cia mahoya. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ roho ĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna ĩna tondũ wĩ mũnene ĩna ningĩ wĩ mũiguana gĩwatongoririe Musa ĩna gĩtugĩ kĩa mwaki ĩrĩima Misiri nyũmba ya ũkombo ĩmũnene ĩna ningĩ wĩ mũiguana
Maria
tweke mutheru ngoro meciria-ini irũkũngũ-inĩ rwa rĩtĩo ĩndĩ gũithĩtie na ngoro ĩrĩa Ngai nawe njĩtĩka ecereirie maũndũ makwa rĩu thĩinĩ hoe ndĩagĩire bata ndagũthaitha Mwathani tega matũ thamie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ twĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ndũkandekererie Ngai wakwa thũ ciakwa itigakene caĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru Ngai wakwa ikuonĩra neneia rĩtwa rĩaku ndagũthaitha Mwathani tega matũ thamie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ twĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ĩndĩ ũmĩrĩru kũgwĩtia Ngai ndikũrũkĩrio menyo na wendo na kĩyo na gũkirĩrĩria magerio mothe nginya ndonye mbĩrĩra-inĩ ndagũthaitha Mwathani tega matũ thamie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ twĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ĩndĩ ũmĩrĩru kũgwĩtia Ngai wakũrũkĩrio menyo na wendo na kĩyo na gũkirĩrĩria magerio mothe nginya ndonye mbĩrĩra-inĩ oh Jesus ndagũthaitha Mwathani tega matũ thamie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ twĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ amen. Hello. Microphone. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Au twakinya ngwenda gwĩtĩkĩria Reverend Harrison tutakĩrĩte hau ambe anyite andũ aya othe ũgeni tucoke tũgĩe na kĩgoco tutonye harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Karibu brother. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Ngai tũgeithanie na inyuĩ na nĩngũkena nĩ ũndũ Ngai nĩekĩte wega ũndũ mũthenya ũyũ nĩ wakinya na no gũtanya twagĩtanyire na tũkĩhoka nĩ ũgũkinya na nĩtwetereire mũno na rĩu nĩ ũkinyĩte nĩngũgatha Ngai ona niĩ nĩngũigua ndĩna gĩkeno ndĩ mbere yanyu na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ na nĩngũigua ona rĩu kũmũhoya andeithie tondũ hatarĩ na ũteithio wake ũteithio wa mũndũ nĩ ũgĩthiraga no wa Ngai nĩ wa tene na tene. Koguo inyuothe mwĩ karibu ariũ na arĩa ithe witũ na arĩa matakinyĩte mwĩ karibu mũno na inyuothe mũigua atĩ o mwĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na rĩu mũtirĩ ageni rĩngĩ kuma rĩrĩa mũtonyire mũtonyete haha nĩgetha mũigue na mũnyite tondũ tũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ gũkũ. Wa mbere nĩ tũigue kiugo kĩa Ngai na ona tũkĩmũgoce na tũmũhoe maũndũ marĩa tũrenda. Koguo Ngai amũrathime hamwe naniĩ na mũikarie na njĩra njega na kinya rĩu kwambĩrĩria kũngĩhoteka Ngai atũteithie tũrĩrĩkia tũrĩ hamwe nake. Haha harĩ na njũngũrũbia kana maũndũ marĩa mathiagwo na gũkũ thutha. Haha thutha wa nyũmba ĩno atumia moima ũguo harĩ nyũmba yao ĩ mwena ũcio na nĩ nyandĩke marĩtwa ma atumia nayo ya arũme ĩna hau o hau mwena ũcio ũguo mwena wa ũrĩo nĩ nyandĩke marĩtwa. Koguo mũndũ ũngĩkorwo ena mabata mana kũu akumĩra hau ũrĩa ũngĩ aumĩre hau na mabata macio mothe nĩ mũgũteithĩka. Arĩa mũtakinyĩte kana arĩa mwĩ njĩra-inĩ Ngai arokĩmũhiũha hiũhia nĩgetha twambĩrĩrie igongona hamwe na inyuĩ na nĩ ndakĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai atũrathime ithuothe na twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Mwathani agocwo. Amen.
hatire handu hagonyoku o uguo ndamwira niguo arume mwena uyu mwena worio hau he nyumba nyingi cia arume hau na andu aya angi a mwena wa Sara mwena ucio he kiao o uguo niguo kuhana na undu ucio ni mwega riu nie ngutigira hau nigetha tugie na ihinda riu ringi uria twerwo ni muhunjia na nigetha tutikae kuria ihinda na tungienda muno kinya tukinye igongona-ini kiria gitumite tukinya Ngai aturathime amen. Mwathani arogocwo rugama na iguru wa Isaac na njuge uria ndona. Haleluya. Kiugo kia Ngai kiugite tumuinire ta mahiga mari ndiye kana ndona ta na akorwo nduri murwaru wewe chunga hapo kogwo tugia na kigoco kiega tugoce Ngai wira tuthiaga. Amen. Kai tokira na iguru nigetha tugoce Ngai ituikana shege ni mukinyi shege kindly. Thank you. Kai twetekere ku appreciate muro ithe witu. Thank you brother Chege ukanigetha tuteithanie nawe kugoca Mwathani na ngwenda gukunega karanirira makiria gaka niko kega gakaranirira muno. Thank you. Kai tokira na iguru ithuothe nigetha tugoce Mwathani tondu ni ihinda ria kugoca Mwathani na twatwo kugoca Ngai ni tuinagira Ngai guku gwitu o makiria koguo etikai tugoce Ngai ta mahiga mari muoyo. Thank you. Viva
Gai na yo na seragero. Eto ina ne ko kumia gai monyobi. Kia kumano. Ena ni ike hinyere dio mononetho. Evena ngaragunyota na gya kwegu. Ekwitaga baba. Eto ina ne ko kumia gai monyobi. Enani dona vena dosia koivekaga ikiorangia Gai o maubagera tonua toao Enani ne ko kumia gai monyobi Ale tuare akubaba Enani ne ko kumia gai monyobi Eni gokodoraga jetagerera mwathani gokodoraga moreithi mwega Hey,
Oh
gotire Etiga ya Kiria Bishop Waweru ni undu uria Ngai atuhe mweke mwega wa kugoca Ngai cokeria Ngai ngatho thutha wake njitikirie mundu gwitwo Sami Samueli nigetha oige uria tukurikanira nake. Karibu sana. Muriega Mwathani Jesu arogocwo. Hey. Hallelujah. Tehugure na thutha waku na wihugure mwena na mwena. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Uyu ni Ngai witanite mucamanio uyu. Ni Ngai we mwene witanire kiungano kiriku. Ti mugambo wa mundu kana kwanirira muno, no ni Jehova Ngai we mwene wonete ari wega. Nigetha tuke turugame na mũrũ wa ithe witũ na nĩma arute wĩra atĩ nĩwe ũmwamũrĩte na nĩwe ũrenda kũmũiga hau rĩu erekeire gũthiĩ. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũthamaki mũnene, we ũikaraga igũrũ matu-inĩ kũrĩa kumaga heni na mĩkũnga mbura kĩhumo gĩa thayũ. Mũthingu nĩ twakũgatha, twagũcokeria ngatho Baba itu ona tutingiona ciugo cia kugweta twi mbere yaku ni undu Baba itu ni tuguconoka muno. Cũthĩrĩria wĩra mũnene ũrĩa ũrutĩte Ithe wa Mwathani witũ Jesu ni undu wa mũgambo waku kwanĩrĩra atĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku kwĩna igongona, ũgagĩtwĩta o mũndũ rita rĩake, ũgatumbuthũra o kũrĩa mũndũ auma, ũgatũringaringa waturehe nĩ ithuĩ atwĩ mbere yaku Baba itu tuikarĩire itĩ twetereire kwarĩrio nĩwe nigetha tumenye ũrĩa ũkwenda. One Baba ũrĩa weka andũ aku makũgoca makũinĩra nginya nguo ciao cianyitana na mwĩrĩ, tukiuge atĩa Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ithe witũ Ngai na Roho na Jesu mũkũri witũ. Amũkĩra ngatho ciumĩte ngoro-inĩ citũ, tuoka harĩ we tũtirĩ kĩndũ twĩtigĩirie, othe ngia twetereire gũtungatĩrwo nĩwe na kũramatwo nĩ hinya waku. Kuma rĩu Ngai Ithe witũ twarĩrie, kuma ihinda rĩrĩ tũnyite guoko nĩgetha tũtware kahora ta twana o nginya ũhoro ũyũ ũrĩkĩrĩre na ũkinya mũthia. Wacoka na thutha ngumo na ũgoci irogũcokerera nakĩo kĩrathimo gĩaku kĩrigie na ithuĩ. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu mũhonokia witũ. Amen. Amen. Horo no wa magegania ndirora ndiraikia uka no ucio ũngĩ ũroka thutha ni Sami Samueli. Horo no wa magegania maũndũ mamwe nĩ magwĩtigĩrwo,
maundu mamwe ni magwitigirwo. Ngai amurathime. Mwathani Jesu arogocwo. Mutina igwa ndauga Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngwenda kuoya mweke uyu njokerie Ngai witũ ngatho tondu woguo atuhotithia gukorwo twi thiini wa nyumba yake. O andu mari o uria mahana githomo gitu ni tuinaga nyimbo tukaingira mahoya-ini. Itiguo Bwana asifiwe. Tondu muthenya wa umuthi ni wa igongona na ni wa mahoya. Bwana asifiwe. Ndenda tukire tuine nyimbo cigana na ithatu cia mabuku nigetha twite mutongoria atuhoere tondu andu na ukinya marakinya. Ukirai na iguru. Namba 36. Uronge kuthaitha ngoro cia aria othe meriragiria muoyo gukena no aria mekuigua gitumi gia ciugo ici. Umuthi nyumba-ini ino guku munganite no gukorwo uria gukwario umuthi tiguo wendo waku. No gukorwo uria gukwario umuthi tiguo kanitha-ini waku gukuhatiye kwario. Koguo uria ugukena nake ni muno na ni roho waigire no uria ukuigua gitumi gia ciugo ici irekagiririo itonye ngoro-ini yaku. Mwana wa mbere gitina gia kanitha ni Mwathani witu nake niwe wokire akiuma iguru oke gukwacaria andu aria morite nigetha amagure na thakame yake. Twarikia nyimbo ici cieri gwitikiria Sami nigetha introduce ihoro wa igongona ria umuthi niki twinakio tondu gakorwo ni kumenyekete ni andu anini aria tumana kuria nyumba nigetha ona korwo ndu ni moi kwario na mwaririe uria wa muthenya uyu wa umuthi. Arogocwo Mwathani. Gitina gia kanitha ni Mwathani witu Akene wokire akiuma iguru oke guku acaria amorite agure na thakame yake. No githindi giothe giathĩte mbĩa igũrũ na njĩra no ĩmwe irio ciao no imwe ũmwe wĩtĩkio othe magocaga Kristo.
mwathani nigetha tuhoerwo kiambĩrĩria kĩa igongona na tũtarĩrio bano wa igongona rĩa ũmũthĩ ũrĩa rĩtariĩ rwĩmbo rwitũ rwa kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio nĩgetha tũingĩre sehemu ĩyo nĩ namba 12 nyĩmbo cia atũmwo. Tegai matũ athuri na atumia othe cia Roho Mũtheru sorry nigetha tũtonye na tũrĩkĩrĩria hamwe na inyuĩ atĩrĩ gĩtina gĩkĩ gĩtagwo gĩa kanitha ũrĩa ũtharũragia gĩtina gĩkĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩkĩrie wega koiga atĩ wega wake no atangĩaciarirwo. Bwana asifiwe. Na mũririkane gũciarwo no maita maya we gũciarwo kwa mwĩrĩ na thakame na nĩ kũrĩ gũciarwo kũrĩa tũciaragwo na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũtuaga ũguo andũ matuonaga tũtariĩ ũmũthĩ. Tondũ we no ũkorwo ndũĩ wega no nĩ kũrĩ andũ makũĩ wega arĩa makuonaga mũndũ ũngĩhota gũtarĩria ũrĩa we ũhana tiwe mwene tera mũndũ ũcio ũngĩ tiwe mwene arĩa makuonaga acio no mahote gũtarĩria ũrĩa we ũkoragwo ũhana nĩ ũndũ wa gũciarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ andũ arĩa matarĩ aciare na kiugo kĩa Ngai ona me nyũmba-inĩ ya Ngai matũraga mathĩnagia atungatĩri matũraga mathĩnagia aciari ao a kĩroho matumaga aciari ao a kĩroho marĩre maithori marĩa Ngai okaga kũrora kwarĩrwo nĩkĩ. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ Roho Mũtheru ndarĩrie mwarĩrie ũrĩa wa mũndũ wa mwĩrĩ na thakame aragia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩkĩo aroiga ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩu kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩoka ake igũrũ rĩakĩo tondũ mwaka wothe ũrĩa ũgwakwo igũrũ ya gĩtina kĩu rĩrĩa Mwathani arĩũka akorwo ndwakĩtwo na mwako ũrĩa watũmire Mwathani erutwo akue mũtĩ-inĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩgathario ona ĩngĩkorwo ĩna mũthingi ũrĩkũ. Agocwo Mwathani. Nĩ Roho Mũtheru aroigire ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Arogocwo Mwathani. Araria ũhoro wa mũndũ mũciare rita rĩa kerĩ mũndũ mũciare na kiugo kĩa Ngai arĩa matharũragia gĩtina kĩu Roho Mũtheru oigĩte atĩ wega wao no matangĩaciarirwo. Tegai matũ athuri na atumia othe na anake na airĩtu ona tũirĩtu ũkĩrai toro ingĩbũrirĩria njĩra muoyo na gũkerirĩria ũhoro ũrĩa mũtarĩ wa maheeni igũirĩtina kĩa nyũmba ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe atiraga tũhũ na Jakubu akĩrathimĩrwo kĩhana maithori akĩmatua nyũmba ya ũhonokio akũhonokia andũ othe yuma gwĩ Caitani igũirĩtina kĩa nyũmba ĩyo ahonokio Jesũ akĩire andũ othe Yesu amadhurire matweke yama wakana naina magonjwa kwenda inasio iwaiyedina kianyoma ino ahonokio Yesu akiliadote akwanire ratodudu na Jakubu na Yohana kemerahira akemera hiko yakwabonedidu erewikari
Maitho manyu na goko ningwenda mwihogorere haha metha-ini ici o mundu wothe ni ehogore arore metha ici nigetha ndimwire ciugo ici ni roho mutheru urariria aroiga wimenyererei inyu mwamuritwo mutikae kwigerera Jesu ndakae kumute amuri angi arogocwo mwathani gutiri ugwati munene uri tukora ithui nie nawe wauga haku na nie hakwa takwaga kuigua andu aya marugamaga mbere yanyu ni undu wa mioyo yanyu kana gutuma maithori mambuge ici magaitika muthenya umwe ni undu waku kana ni undu wakwa ndamuthaitha mwihugire kanitha uria mwathani okire gwaka na thikũ ithatu uria erire Ayahudi makite nyumba nene kuri no jarie muno ina warie mwingi no akimera tariai hekaru ino na ni ngomecokia iguru thutha wa thikũ ithatu makimwita mũrũ wa Mariamu ni ati aragia uhoro wa nyumba ya na thiini ria atumire mwathani oke na atiriri ayo ni hemeno ya mbere o mwe witu ni wega twihuge gutikanagia na maithori meguitika moimite hema-ini ino ya mbere ino ni undu waku kana ni undu wakwa ni kwaga kuigua uria ukwaria ari mbere yaku muira waguo ni Ibrahimu erirwo toma Lazaro atobokie kiara oke ahehie runu erirwo atiri he mukuru utangiringika kuu akiuga tumana ni agitumwa thie thi eri acio mekuo ario maitu atano matikanoke guku ndi acokeirio atiriri kuu kuri na nabii kuri na atumo maga kuigua ucio ona kungitumwo mundu umite guku matingiuka we nani ndio mungienda tutumirwo Ngai wa moyo amurathime karibu ndugu yangu asante sana urirai mutungatiri ruhero wega no gukona ithu twakinyia miaka teyo tukaragio guo Bwana asifiwe riu mwathani Jesu arogocwo ngeithia yuguo nigetha amenye guku kwina roho wa wiro na turaruta haleluya maritwa makwa njitagwo Samueli na ndi muhunjia wa uhoro uyu mwega kanitha-ini uyu witu wa Kurino wa mwamuro witu Bwana asifiwe ndarugama haha nigetha ndimutaririe officially kiria gitumite tuke amen no gukorwo ni uwi no ni ngwenda umenye muno Bwana Yesu asifiwe umuthi twina igongona ria kwamura Bishopu Johana Wili aingire wabici-ini ya Archbishop Bwana asifiwe
Na nĩngwenda kũmũmenyithia ũmũthĩ Archbishop nĩ kuuga atĩa. Ũngĩthoma Biblia hatirĩ handũ he kiugo Archbishop. Na ndĩraria ũguo from the point of information. Amen. Hatirĩ handũ he kiugo Archbishop. Kiugo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Biblia nĩ bishop. Amen. Hallelujah. Ndenda gũkuonia ũrĩa kiugo Archbishop gĩokire ona gĩtarĩ Biblia-inĩ. Kiugo Archbishop gĩokire matukũ-inĩ ma Biblia, the days of the Bible. Hĩndĩ ĩrĩa atũmwo mahunjirie ũhoro wa Ngai ũkĩneneha mũno. Gũkĩgĩa na mũndũ wetagwo Apostle Paul. No gũgĩkorwo kũrĩ athuri macagũrĩtwo nĩ Jesũ marĩa 12 onokorwo ũmwe nĩ agũire. Athuri acio maikaraga Jerusalemu, kanitha ũrĩa wakĩtwo mĩaka 46. Harĩ athuri atatũ. Mũthuri ũmwe etagwo Jakubu, ũcio ũngĩ etagwo Johana, na ũcio ũngĩ etagwo Petro. Acio angĩ a Baritholomayo rĩ, batiakinyire hau. Ũguo kanitha ũrĩa warĩ Jerusalemu ũrĩa wakĩtwo mĩaka 46 warĩ na mabishofu maigana? 3. Rĩrĩa makorirwo othe nĩ maigana na ta magego. Bwana asifiwe. Roho akiaria akiuga mũnene wa mabishofu ma 3 nĩ Petro. Ona were ũngĩmwĩta bishofu kai mũtaraigua ndĩraria. Ũngĩmwĩta bishofu ũngĩmwĩta atĩa? Ũngĩmwĩta atĩa? Mũnene. Nĩ waria gathũkũ. Mũnene wa mabishofu. Bwana asifiwe. Na nĩngwenda thikĩrĩrio wega. Mũnene wa mabishofu hĩndĩ ya Biblia etagwo ũũ? Petro. Na nĩgetha amenye mũndũ wĩtagwo Paulo auma na kũrĩa rũgongo, tondũ Paulo nĩ atũgũgĩte hĩndĩ ĩmwe gũtũgũga. Gũtirĩ mũndũ atũgũgaga. Amũrwo aitĩrĩrio amũrwo etwo agĩthiĩ Dameski. Bwana asifiwe. Wona athiĩ aigĩrĩrwo moko nĩ mũndũ wetagwo atĩa? Kaĩ mũtoĩ? Kornelia. Ĩtigwetagwo. Handũ ha gũcoka na kĩanda kũrĩa bishofu arĩ, mabishofu marĩ 3, arorire naki na rũgongo. Thoma wega Efeso 2 yugaga atĩrĩrĩ, akĩhunjia mĩaka 11 atarĩ naki. Kaĩ mũtaiguaga? Atarĩ naki. Atarathimĩtwo nĩ bishofu ũrĩa wĩ Jerusalemu. Hallelujah. Wĩra wake handũ ha kwagĩra ũgĩka atĩa? Ũgĩthũka. Thutha wa mĩaka 11 nĩguo hokire mũndũ wetagwo Baranaba akĩmwĩra Paulo, ũrauga maũndũ ti mega. Handũ ha gũikũrũka wambatire na rũgongo waigĩrĩrwo moko. Coka Jerusalemu harĩa athuri 3 me hau, Petro, Jakubu na Johana. Acio makũigĩrĩra kĩ? Moko. Hallelujah. Agĩgĩikũrũka akorire athuri 3, Petro, Jakubu nao. Andũ arĩa mathomete Biblia hanini, that was now the start of the second missionary journey. Amen. The first missionary journey, tondũ arĩ na moko ma Ngai. Nĩ tũraiguithania. No ma Archbishop ndekĩte atĩa? Ndarĩ. Acoka Biblia yugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Tainai kĩbungo kĩu agĩithirio nĩguo Tainai kĩragwo atĩa kĩbungo kĩu? Asha. One Petro na Jakubu na Johana ira Emake mogaera inyamo Enodelimo Aotuarere dorere yono. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa ndĩrauga rĩ, ageithirio na guoko
No. Ucio ni wa Archbishop. Aciangire ugithikiriria uria ikigwa arauga ri ikigwa arauga atiriri aciange mari aira kana mutiraigua ageithirio na guoko kwa urio ni Petero kinyai hau ogwo onokorwo Johana ndi amugeithirie ucio aretwo atia ngeithi ciare ciao ciare ciao ciare cia Archbishop no Johana no cionge makirwo njikariai. Bwana asifiwe. Umuthi tuna igongona riria rikurutwo ni Archbishop Francis Kiarie. Sorry ne umaja ningumuonioka ti uyu tu Francis Kiarie. Amen. Na ndio kuona akugeithio maita maigana matatu no aira igongona meha muthiru etagwo Stefano Ngigi ni Archbishop no umuthi ti uraruta ki wira wake ni ogwo ni Johana okoro ti Johana no ni Jakubu. Amen. Hari ange matagwetagwo barithoro monda gwetagwo tondu na matiakinyite gutuika ki no ndiciragia mari oha. Bwana Yesu asifiwe. Ogwo umuthi tutire na wira ungi ni Archbishop Kiarie atwamurire muthinjiri Ngai munene kengiuga kiugo giki nigetha njikare thi giatiriri wira kiugo Archbishop kiaumira hau tondu Johana na Petero na Jakubu ni makiiganana umwe no nginya giakiria atia kiugo ak ona ndiona ndirangu haha kiugo ak ni kuuga gathuru mundu tiguo githungu gakwa ni kiega ni kuuga gathuru mundu ogwo niwe wi iguru ria aira riku aira yake. Haleluya. Wira wa Archbishop ni uriku ni njui ni moi ona tio ndirera ni nyu ndireka atia ndirera wira wa Archbishop ni wa kurora ni thikiririo wega ni wa kurora mabishopu maria mangi. Halo ukithia kunjuria wira wa bishop ni uriku wira wa bishop ni wa kurora maka Ngai ni wa kurora ki makanitha no wira wa Archbishop ni wa kurora ki mabishopu. Bwana asifiwe. Wira wa Archbishop ni wa kurora mabishopu. Wira wa bishop ni wa kurora makanitha kenge gaikuruke hanini. Wira wa pastor ni wa kurora kanitha na twitaga roko. Amen. No wira wa bishop ni wa kurora ki makanitha makanitha no wira wa Archbishop ni wa kurora ki mabishop. Riu ndienda kwira kanitha uyu hindi ria Archbishop ro kwamuro umuthi we bishop wake agagwita ndukanone taratuguga wira wake ni wa gwika atia ni wa gukurora. Bwana asifiwe. Na muthiru ndi murore wega angigakania bishop no kuigwa geka atia akaigwa. Haleluya. Ogwo ndenda kuga karanja riu bishop mabishop maku na Archbishop makinya hau tondu ni wori kuroraga rito ra Jehova rogocwo angikareherwo report ni bishop tondu ugaroraga ma bishop areherwo report yaku ni bishop umenya ni ugetwo. Archbishop wa hindi ya matuko ma tene etagwo Petero no Johana na Jakubu mari ma bishop. Amen. Okoro toi uri wambire gukua mbere ni Petero. Bwana asifiwe. Petero wa akua uri watigirwo ni Jakubu muira wake wa magongona rito ra Jehova rogocwo. Ugo wira wa bishop wa Archbishop number 1 ni kurora ma bishop rito ra Jehova rogocwo. Number 2 wira wa Archbishop
nĩ kwamũra mabi kenjokere rĩngĩ wĩra wa Archbishop nĩ wa kwamũra mabishopu. Nĩ ndĩramenya mũrĩ haha nĩ yakwa na ndĩramũnyihiria mũno ndamũthaitha wĩra wa kwamũra pastors mũtigane naguo. Pastors magĩrĩire kwamũrwo no nĩ bishopu. Wĩ Archbishop ũngĩkĩamũra pastor na wamũre bishopu wanina pastor na wanina bishopu. Amen. Ũguo rĩrĩa tũrĩkoragwo tũrĩ haha tũrĩonaga Archbishop Johana Biri o akĩamũra mabishopu. No bishopu nake wĩra wake nĩ wa kwamũra mapasta madikon. Reverend ndienda kũmũgweta tondũ nake ndarĩ Biblia-inĩ. Reverend ndarĩ Biblia-inĩ, ndarĩ ho. Ayuko. Amen. Hallelujah. Koguo o mũndũ aikare wĩra-inĩ wake. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Number 2. Ndauga nĩ wa kwamũra. Number 2. Wĩra wa Archbishop nĩ wa kũrathimana. Kũrathimana. Andũ arĩa moĩ Gĩkũrindu wega rĩu nĩ mũkwanjia kũigua mũndũ gũtuĩka Archbishop nĩ mũndũ ũrĩkĩtie wĩra. Rĩu tondũ ndũranjigua ithe wa Cikũrũ ndauga nĩ mũndũ ũrĩkĩtie. Ona rĩu ndĩraigua ndauga nĩ mũndũ ũrĩkĩtie kĩ. Ũguo ndangĩhĩngĩcana na kũu mawĩra-inĩ. Bwana asifiwe. Ũguo ndĩrona anake a ndini okorwo nĩ Ngai wa gwĩkĩra hau ũtuĩke Archbishop nĩ sawa sawa. No atagwĩkĩrĩte. Amen. Eterera nginya ũkarĩkia kĩ. Mũndũ ũrĩkĩtie wĩra ndarĩ ũndũ ũngĩ kanua gake gathethũkaga o kĩrathimo. Ndamũthaitha Archbishop tondũ nĩ mwĩhana nĩ ndĩmũtĩĩte mũno. Please ketũnua twanu mũmenye hau mũigĩtwo nĩ Ngai. Mũigĩtwo hau nĩgetha mũtũrathimage. Amen. Petro arathima Paulo second missionary journey, third missionary journey, fourth missionary journey. Cionje ciathiaga igĩkaga atĩa? Arĩa makuĩte mbere ĩyo nĩ mariũkire nini no ti aingĩ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Koguo ũmũthĩ ndũkarũe atĩ gũtirĩ rĩtwa Archbishop. Kiugo Archbishop nĩ kuga nĩwe mũnene wake. Na no kiugo gĩacaririo nĩgetha Johana na Petro rĩ magĩtigithũkane nao na Petro. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Hallelujah. Gwenda Archbishop Francis Kiarie ndikumwĩra arũgame tondũ ndingĩ kũmwĩra arũgame. No nĩ gwenda oe guoko harĩa arĩ Archbishop Francis Kiarie. Ũcio ihinda rĩake nĩ rĩkinya rĩa kwaria. Ũcio nĩwe na igongona ũmũthĩ. Ũrĩa ũramũrwo ũmũthĩ nĩ Bishop but Archbishop designate. Archbishop designate nĩ Johana Biri. Mũthee wa guoko na igũrũ. Bwana asifiwe. Lakini tũrũgamie Johana rũgama. Johana mũira. Geithanio oguo ndũgĩ kũrũgama. Ũcio nĩ mũira igongona. Oya guoko mũrũ wa ithe witũ. Archbishop mũrata wakwa. Mũthuri nyendete mũno. Na ndĩrakenio nĩwe, ndĩrakena mũno. Ndũkae gũtũgũga thiĩ na mbere. Amen. Bwana asifiwe. Atumwa arĩa angĩ matikĩrĩ ha. Mũtikĩoe marĩ moko na igũrũ aira. Ana ira igongona. Bwana asifiwe. Igongona rĩa Archbishop. Aira arĩo makoragwo marĩ kĩ? Mabishopu. Igongona rĩa pastor. Aira ao makoragwo me mabishopu. Nikio rĩu hatirĩ handũ ndamwĩkĩra inyuĩ ona ha. Hallelujah. Igongona rĩa Archbishop aira nĩ mabishopu na Archbishop. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na njĩra tofauti kidogo. Ũguo ũrĩa twĩkaga tũtigwĩka. Tau hahe mũndũ ũkirie kũhĩngwo tondũ tũtinene nyĩmbo cia thabatũ. Amen. Menya tũtigũcina tondũ ũrĩa mahinda mekĩte atĩa mahana. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Amen. Gwenda tũkĩe na igũrũ. Kĩe na igũrũ. Inyuothe nĩgetha njokie microphone ĩno harĩ mũtongoria wakwa.
na Ngai nĩ mwega. Nigetha twĩrĩhe thirĩ wa Thabatũ nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe nigetha Ngai agocwo. He nyũmba njega rĩ thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega o mbere. Archbishop Stefano ukahahani hemurata witu baba witu athire matu-ini wetagwo Johana wa Shira atwiraga mahoya ti maruru ani twathamite garu kuria ngaru tondu twaikara nda ithaa rimwe agatwita ukira ituhoe turi anake tugithama agitwira mahoya ti maruru tigai gucoka kura Ngai arogocwo hau twakinya
gwĩtĩkĩria Archbishop Stefano atuhoere nigetha tũgĩtarĩrie ũhoro twatarĩrie ũhoro wa igongona ũrĩa rĩtariĩ njuge ũguo. Ngai tũkĩhoe. Ndahingũra rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ na Yesu mũkori witũ. Agocwo Ngai na Yesu mũkori witũ. Ngai wa Ibrahimu, niwe Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu. Nĩtuo thĩinĩ wa Ngai witũ, no thĩinĩ wa Mũriũ, no thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ithuĩ ndungata ciaku. Rĩu Mwathani witũ twĩna igongona. Na rĩu Mwathani witũ wĩ haha hamwe na ithuĩ. Gĩtũrũgamĩrĩre nginya rĩrĩa igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩrĩkĩte. Kani ũrĩa mũũru na maroho marĩa moru macangacangaga nĩgetha mathũkie wĩra waku. Nĩndamakũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha makirio na makireki nĩgetha igongona rĩrĩke na thayũ. Rĩu ningĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu othe tondũ nĩmokĩte nĩ ũndũ wa gũtuĩka aira igongona rĩrĩ, ũka nĩgetha ũtũnyitithanie tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe, naguo riri waku woneke gĩikaro gĩkĩ, ningĩ ũtũtongorie kinya rĩrĩa tũrĩkorwo tũrĩkĩtie, na rĩtwa rĩaku Ngai na Yesu mũkori witũ. Ũthamaki ũrĩa tũthamakĩrwo nĩ Ngai na Yesu mũkori witũ. Amen. Amen. Ndũngĩ ũkwenda. Thank you. Mwathani arogocwo. Atumia a atungatĩri aya arĩa megũkũ nĩ marũgame na igũrũ. Ndika nĩ mũĩ atumia nĩ mariganagĩra. Atumia a atungatĩri. Haya, kamũtaremenya. Mũrona mũrorete athuri aya. Ũyũ gora imwe no ũngĩ. Ĩkai ũguo. Ngai amũrathime. Na njĩtĩkĩrie ũmwe ageithanie. Ndĩkĩanagĩria kayo. Ũkĩrũgame. Akorwo nĩwe wakwa. Mwathani agocwo. Ngai tũgeithanie ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Haleluya. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Na nĩ ndĩ mwega na Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa ũguo anjigire, nĩ njiguaga ngenete na ngamũkenera mũno, na nĩ ndĩmũthaithaga nĩgetha ndũrie thĩinĩ wake nĩgetha ngakinya ũthamaki-inĩ wake. Ngai wa mũamũrathime. Athuri ao nĩ marũgame. Kana me mwena ũyũ kana me mwena ũyũ. Athuri arĩa me gũkũ. Tungatĩri. Rũgamai tu. Basi. Ĩkai atumia aya ũguo. Ĩkai mwena ũyũ ũngĩ ũguo. Ngai amũrathime. Handũ hao Mũsee Jeremia, Archbishop Jeremia kuma kũrĩa Nyandarua, ũkamũgeithia andũ na nĩ na njĩra nguhĩ. Mwathani arogocwo. Ona kwanyu noguo tũgeka. Mwathani arogocwo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mbarĩ ya wĩri. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Chege wa wĩri rũgama ũke haha. Haha. Eko Joshua wa wĩri. Mũtikarakare o nyũmba yakinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ yayo rĩ. Kwĩ mũndũ ũngiuga tio. Merei marathimwo. Joshua wa wĩri ndarĩ gũkũ. Joshua Kamau. Kuja haraka. Ũkoraga gwĩtwo ũguo. Tondũ tũrenda gwĩka maũndũ na ihenya. Tondũ ũrĩa twahe ũhoro wa igongona, andũ aya erĩ megũtũthomera twĩna rũgano wa baba witũ, ũrĩa nĩ baba witũ tondũ nĩ njũĩ mũtiũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwanake mũnini ndahunjĩirio nĩ Archbishop Kĩari ĩka ũguo. Nake baba ũrĩa nĩwe warũgamĩrĩire igongona rĩakwa rĩa hiki ĩka ũguo. Nĩ ũnjethaga ngathĩkania ũndũ kĩrĩa ndĩramwatha. Na andũ aya nĩ magegania nĩ ona marathwo nĩ twana na magathĩka. Andũ aya erĩ nao ũmwe nĩ egũtũthomera rũgano rwa Archbishop ũrĩa ũramũrwo ũmũthĩ
wa kanitha ucio ungi atuthomere rwa Archbishop personal etibari awiri mutigeke uguo mahurire iro. Amen. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe moko guo tugeithania thĩinĩ wa wendo wa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hamaritwa makwa njĩtagwo Pastor Shege Wawiri. Nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Na niĩ mwana wa Kĩhinganda wa Bishop Johana Wiri ũrĩa ũratuĩka Archbishop ũmũthĩ. Korwo no mwende no mũhũrĩre rũhĩ. Nĩ tũrĩ na ciana iria ingĩ tũciaranĩirwo hamwe nacio, na nĩ ngwenda na ihenya mũno na mĩtũkĩ mĩingĩ tondũ twĩ programu-inĩ ya kanitha tũke haha Yusufu, Joshua, Sarah, Ruthu, Rebecca na Susan. Bwana Yesu asifiwe. Icio nĩcio ciana cia Bishop Johana Wiri ũrĩa ũraingĩra gĩtĩ-inĩ kĩa Archbishop ũmũthĩ. Twambĩrĩirio na my sister ũrĩa mũkũrũ tondũ no marĩ mũne kwaria othe niĩ ndĩmaragĩrĩria nĩ niĩ MCA wa kwao. Twambĩrĩirio nĩ sister ũrĩa mũkũrũ etagwo Ruthu Jerry oe guoko ũguo mũhũrĩre irũhĩ rwega. Tũgacokererwo nĩ my brother Joseph Mwangi mũhũrĩre irũhĩ rwega. Tugacokererwo nĩ my sister Sarah Wambui mũhũrĩre irũhĩ rwega. Kuma hau tugathiĩ kwĩ my sister Susan Wairimu mũhũrĩre irũhĩ rwega. Kuma hau tugathiĩ kwĩ my brother Joshua Gĩcagua mũhũrĩre irũhĩ rwega. Kuma hau tugathiĩ kwĩ my sister etagwo Rebecca Wanjiru mũhũrĩre irũhĩ rwega. Na niĩ ngoka hau na niĩ ngarĩkia mathabu ma andũ acio. Oro na niĩ hũrĩra irũhĩ rwega. Na tondu no turemwo nĩ kwaria ithuothe nĩ ngwenda kwaria na ndagĩka igĩrĩ tu. Njuge atĩ ithuĩ tũgĩkũra tũkorete baba witũ wĩra-inĩ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na oro na ithuĩ tũgĩkũra nĩ tondũ wa kũmenyera kũragio gĩcagi mũthee eha. Rĩu ona ithuĩ tũgĩkũra amwe tũtietaga baba. Twakoragwo na ithuĩ tũramwĩta mũthee. Na ndarĩ atũhũra nĩ ũguo tondũ onake nĩ amenyete rĩtwa rĩu no ta rĩake. Rĩu twamwĩtaga mũthee. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũkorete agĩkũra akĩruta wĩra wa Ngai, kwĩheana wĩra-inĩ wa Ngai, gũtungatĩra Ngai atarĩ na itherũ. Bwana Yesu asifiwe. Na gũtũruta ũhoro wa wĩtĩkio na kwenda Ngai, na nĩ atĩ ũhoro ũcio nginya thaa ici no tũũrũĩrĩire tondũ nyũmba-inĩ yake nĩ kumĩte mapasta matatũ. Hũra irũhĩ rwega. Sarah ena kanitha kũrĩa Mwĩhoko, niĩ ndĩ na kanitha kũrĩa Gĩthũrai. Joshua atigĩtie hani. Ndamenya mũtungatĩri wa Gacororo akĩrĩ o gũkũ rĩa gũkĩtũrorera maũndũ macio. Nake Yusufu nĩ mũtungatĩri kũrĩa Gathaithi. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Na rĩu nĩkĩo tũkire nĩgetha tũke kwĩra baba congratulations na tũmwĩre thengio nĩ tondũ wa kũruta wĩra wa Ngai na gũtũruta ũhoro wa wĩtĩkio. Na tuoka gũkwĩra atĩ tũkire oro na ithuĩ kũrũgamĩrĩra wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tuone Ngai agĩgũkinyia harĩa twerwo gathũrũ mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Na tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũgwĩka nĩgetha tũrĩkie. Tũkwenda kũinĩra baba rwĩmbo rũmwe tũmwĩre thiĩ Johana Wiri ũrũe mbara na ũhikĩre Jesu nowe mũnene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩra baba no rwĩmbo rũu tũkũina rwĩtagwo thiĩi athigari a Jehova Ngai mũhikĩre wega mũnene wanyu na mũtikanacoke thutha tangĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na nĩ tondũ ũrĩa rĩngĩ watuĩka kibaba tũtakahota gũgwatha mũno. Oro rĩu tũngĩhota gũgwĩtaũka. Ũkoka hora. Atuĩka kitogokaga twĩnyihĩtie ta thanda ya ũgĩmbĩ. No rĩu reke twĩtĩkĩrio nĩ heo ibuku rĩa tũmũ Isaac. Ona baba nĩ anayo microphone.
einire Sara ni waruona 113 karo hau 113 ndimbo cia tumu no twikirirwo haria. Amen. Tukwenda tondu baba nigetha muigue thauti citu kuria ciumite akoye kifungo kia mbere githe tiguo wona akoya kia mbere kuu kungi ni tukumuonia uria guthiaga githe tiguo nigetha riu aruthikiririe wega tukimuinire thie athigari a Jehova Jehova Ngai muikere munene wanyu mutikana coke thutha tamwe no muthiage na mbere muhane take thiathigari murohe mbara ikirai Jesu niwe munene Saitani na andũ ake nĩo thũ citũ mekwenda tũtahwo tũtwarwo gwake mĩnyamaro na thĩna nĩatũhete na nĩekwenda gũtũma tutigane na Ngai yehia thigari emũrũwe mbara ikirai Jesu niwe mũnene mbara ĩno ti yayo na indo tango nĩ mbara ya ngoro na thuti ciacio Jesu Kristo nĩ akuire akĩriũka nĩguo athondeke ngoro ituĩke theru yehia thigari mũrũwe mbara ikirai Jesu niwe Saitani ndehota gũtũtoria tondũ mwene hinya nĩ njamba itũ akaingata Saitani na andũ ake othe tiganu nĩmakahotwo nĩ mũrũ wa Ngai yehia thigari mũrũwe mbara ikirai Jesu niwe munene. Bwana Yesu asifiwe. Uguo na ithuĩ tũkire kwĩra Bishop athiĩ arue mbara na tũmwĩre atĩ twĩ ciana ciake hamwe na arĩa atumia itũ na ciana citũ iria twĩ gũkũ tondũ tũrĩ othe na tũrĩ aingĩ nĩ twĩtĩagĩra wĩra ũrĩa arutaga. Ngai wa muoyo arotũrathima ithuothe hamwe. Asante. Kanitha wa Mwathani nĩ ngũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega inyuothe. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Joshua Kamau wa Wiri. Baba witũ nĩwe assistant bishop wa kanitha ũyũ. Niĩ ndiũĩ kũina. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa protocol ciothe ci observed akibishops arĩa othe me gũkũ, bishops, pastors, reverends na deacons. Thayo wa Mwathani. Ndoka guthoma order. Turameta church history
ya Jesus Priesthood Church nigetha tukimenya haria turi gwiciria andu aria me studio nimekuhota gutwikirira haria nigetha tuhote gutwarana. When you are ready you can signal me. Are you there? Guthoma na Githungu tondu twina andu aingi muno me online. Na nigwiciria ithuothe nitukuigua. Twambirire haria rugongo haretwo statement of faith. Jesus Priesthood Church is an evangelical and a Pentecostal church. We believe in the Bible as the authority of our faith. We believe in God, the Father of all creation, and Jesus Christ, his Son, and the finished work of salvation on the cross at Calvary. And we also believe in the baptism of the Holy Spirit as the seal of all believers in the church. Na ni ihoya riakwa njuge na Gikuyu korwo Roho Mutheru ona riu no aikurukire andu aria othe me thiini wa horo eno matuike atumwo, arutwo, ahunjia, uringi wa ciama uthie na mbere utekurugama na athuri acio akuru me thutha witu. Ngai amurathime. Jesus Priesthood Church started in the year 2000 at Kanuku, Isiri, Nairobi, and the founding father was the late retired Bishop Petro Mwangi wa Karaja. His church council and the clergy comprised of Pastor Jeshuruni Mugabi, the late Peter Wairegi, the late John Dungo, the late Gideon Philip Mwaura, the very Reverend Johanna Wiri Kife, Pastor Johanna Wiri Kamau, Pastor Joseph Gasheru, Pastor Eliud Mwangi, the late Pastor Labani Gogi, among his others, who served as the church council and clergy at that time. The history of our church will not be complete without mentioning Preachers Church of God, PCG, which started in the year 1968, because this is where the majority of our clergy came from then. Kanitha bitu ni uri andu matwikite maundu mega muno makaingira thiini wa horo itu ya ngumo njega, the Hall of Fame. Mr. Kangata housed our new church for a period of 12 months, courtesy of Elder Gideon Philip Mwaura and his wife Mama Julia Rusi wa Mwaura. Maitu Rakeri wa Maitha, Sarah Joki, maitu wa Kamiti, maitu wa Dadora, Tata Joki, maitu wa Hana wa Karikia, all the late na mwathani ya mahuru kiohoro, Tata Mary, amongst others. They worked tirelessly for the new church to get a place of worship. Makiona mugoda through the then councillor, wetagwo Mr. Kangara. Then they brought the church from Isiri to Bahati Annex in the year 2001, where we are settled today. The General Secretary then, the late Pastor Peter Wajohi, together with the church council, worked immensely and tirelessly in acquiring the land legally. The first bishop, Petro Mwangi wa Karaja, presided the church as the spiritual leader and the chairman from the year 2000 to 2010 when he retired. And then the Reverend Johanna Wiri Kife was ordained as the second bishop of our church. Thereafter, the church council appointed Pastor Johnny Dungo as the chairman of the church, where he served faithfully until his demise in the year 2024. The current acting chairman is Reverend Elijah Harrison Mwagi. The General Secretary, Pastor Peter Wajohi, resigned from his office also in the year 2010 to serve his home branch, Yanachu Dasa Koreadeya, as a pastor, allowing his assistant, Pastor Stephen Igige, to assume the office as the new General Secretary from the year 2010 to the year 2014, when he passed on. The church council then appointed Samuel Karaja to be the new General Secretary, who is serving to date. The current bishop, the Archbishop Designate, will forever be remembered for putting his faith into action by procuring an architectural plan for the new building and purchasing reinforcement bars to build columns for a mega church at the headquarters where we are seated today. Thereafter,
God, through his Holy Spirit, convinced Mrs. Rehab Mwehaki to construct the sanctuary where we are seated, together with her family and friends. And the late senior pastor, James Kamaudhuo, together with his Able Development Committee, supervised the construction and the completion of the building in a record of 12 months without hitches. That includes the Bishop's House, area twina yohariaja, and the new ablution block, area turahuthira na haha thutha. Karibuni sana wageni wetu, kia tumashangiria na makofi. Sione mutumia wa the very Archbishop Harrison wa kanitha wa CFF and her delegation. Karibuni sana. There is enough sitting space for you. Feel at home. We were ready for you. Karibuni sana. Don't get stranded. Please sit down. There is enough space for all of you. Enough space for all of you. Thank you. Mock at the right time. Karibuni sana. Leadership. Jesus Priesthood Church has 22 branches, which are led by either a deacon, a pastor, or a reverend. And the church has 2 levels of leadership, namely the administrative and the pastoral. With the ordination of the Archbishop today, the pastoral team, therefore, expands and creates a house of bishops, which automatically introduces dioceses as follows. Number 1, an Eastern diocese. These will have the following branches: Kanwa, Mombasa, Nanyuki, and Nyeri town. Diocese number 2, the Western Diocese, will have Nakuru, Forester, Munyaka, Mai Mahiu, Shamata, na Kiamariga. Diocese number 3 will be the Central Diocese, which will have Kagare Tauni, Kagare, Cairo, Karugia, Kaganda, Mirisho, na Kariaini. The last diocese will be the Nairobi Diocese. Idegokoro hosted the Nairobi headquarter, Gukuturi, Mutomo, Korea Gatudu, Nashudasa, Korea Deya, Juja, and Vika Maguguni. The Archbishop wishes to introduce Assistant Bishop Johanna Wiri Kamau and the Very Reverend Jeshuruni Mugabi as bishops in 2 of those dioceses. Today, February 16, mwaka wa 2025, is a very historic day here when Jesus Priesthood Church is receiving the first Archbishop. Kaide mwere na githungu, ndiramuthunguthia githungu na githweri na ne aramenya. Congratulations, Your Grace Archbishop Johanna Wiri Kife. The church has a vision. This is the year of Silver Jubilee because the church is now 25 years old. And this is a time for all of us to be released from all oppressions. And we are inviting all the brethren, ashirika itu all the akanitha, number 1, aguga na gikuyu, kurekanira mirigo ĩrĩa andũ makuithanĩtie. Miaka 25 nĩ mĩingĩ mũno gũkorwo andũ marakaranĩire. Mũngĩahũrĩra karuheni. Wa kerĩ, andũ arĩa othe matigĩte kanitha magacoka na thutha nĩ ũndũ wa kũhĩngwo, nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ hinya, nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ thabarĩ, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kana kĩrĩa kĩngĩ, nĩ tũramacaria macoke nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tũkwĩmenyeria, nĩkĩo kĩoneki gitũ gũkuanĩra mĩrigo o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, that there be no poor people amongst us.
na wa muico ni tugwikira kio kinene tugitungatira Ngai gukira uria twana mutungatira na hau mbere kinyanie mwene. Wa keri ni turenda kanitha witu wihure andu ni tureta na githungu numerical increase. Na undu wa gwika kindu kia mbere gigwitwo evangelism. Kana ni crusade tugwika kana tuguka gucera ku broti-ini cianyu door to door, wira ucio ni mukuona riu ukiambiriria na ni uguthie na mbere na njira nene. Wa keri ni tukwenda gutwika mo accountable na ciana citu nigetha mwana uria waingira Sunday school agitwika mo youth tukamuona na akihikania akiambia mucii tukamuona mwana ucio tukamuona through the transition. Ni tugutwika mo accountable with our children. Itura riri turi especially Nairobi rina ciana nyingi muno na ni tukwambia ministry ya child evangelism. Tukuhingura hema haria ya kuhunjiria ciana especially cia itheramu iria ciguku na andu mataraigua Gikuyu nigetha tuhote kuma convert matwike arumiriri a Jesu Kristo. Na nitukugia na youth development agenda. Twina ciana nyingi muno thomu na imwe itirona mawira na ti tondu gutirandikanwo no ni tondu matiracamania na the right people na angiona tutiramenya kana ni athomu nigetha tuhote kunyitana na andu mena ngumo njega na mena influence njega magiteithia ciana citu ciambie kwandikwo ona okorwo meguthie murimo. Number 3 ni tugutwika a more family oriented church. Ugo ni kuga mundu wothe woka guku akaiguaga mucii irrespective ya kana ni single mother kana ni single parent, whoever it is, a divorcee, a widow. Kanitha witu ni ugutwika more sensitive and we are going to become more accountable ni undu wa andu acio tondu onayo mioyo yao Jesu ni amefataire. Na wa mwisho ni tukwambia kugia na kindu gitagwo generational planning. Kanitha uyu witu miaka ingi 20 30 ni tukwenda 2030 nigetha twira Ngai amurathime. Chege. Ni uko moko mire. Are you okay? Ujigere guthomaga. Thank you. Ngai amurathime. Rugamai na iguru. Duothe nigetha tuine rwimbo aria meguthambia nguo na thakame ya Mwathani megutongorio ni Roho matwarwo mbere ya Ngai. Aria meguthambia nguo na thakame ya Mwathani megutongorio ni Oh
Karibuni sana mama Mungai. Mundu leo gutulutira igongona tondu muthuri mukuru. Tutikwenda kumunogia. Karibu sana. Haraka iwezekanavyo. Nundu wa kunengera kanitha ni ekuhoya. Alija ni ekuhoya. Nigetha tusome igongona. Ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Rekei tũhoe. Ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Twetana igũrũ kwĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ũtatũ nĩ wa Jehova Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai mwene hinya wothe, kĩhumo gĩa thĩ na gĩa thayũ, twĩ mbere yaku na mbere ya mũrũgwo na mbere ya roho mũtheru, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩarahũko Mwathani, ithuothe tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu ikundi ithathatũ, arĩa we wamũrĩte nĩgetha tũkorwo tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa marĩ nja tũtimahingĩrĩirie, ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ tũnganĩte nĩgetha ndungata yaku akĩrutwo igongona ithuĩ tũtuĩke aira. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Mwathani twahoya gũtongorio nĩ kwenda kwa Jehova. Ĩtĩkĩra baba wa matu-inĩ gũtwarana na ndungata yaku o kuma kĩambĩrĩria o nginyagia kĩrĩkĩro. Rĩu ningĩ tũgĩtonya igongona-inĩ, Mwathani wa muoyo, nĩ twathaitha kũrekerwo mahĩtia na mehia na waganu na ũũru witũ wothe nĩwe, nĩgetha baba wa matu-inĩ watũrekera ũtũthambie na thakame ya mũrũguo Jesu, nĩgetha twagĩrĩre tũrĩ mbere ya ũthiũ waku. Na tondũ nĩ twĩhagia tũtekũmenya, ona kũngĩ nĩ twĩhagia tũkĩmenyaga-rĩ, ĩtĩkĩra gũtũrekera, nĩ tondũ we ndwendaga mehia, nĩgetha wona watũtheria-rĩ, tũrutĩrwo igongona rĩega rĩĩtĩkĩrĩku na rĩngĩendeka nĩ Jehova, oro na rĩrĩ muoyo. O ningĩ tũrutĩrwo igongona rĩa ma, nĩgetha mũthamaki wa muoyo maũndũ mothe makorwo magĩrĩire tũrĩ mbere yaku. Twakĩhoya Ngai wa muoyo, ndungata yaku akĩrũgama, nĩgetha ithuothe tũkorwo tũrĩ thĩinĩ waku baba wa matu-inĩ, onake ũmũtongorie. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai baba tũtongorie. Ngai baba tũtongorie. Ngai baba tũtongorie. Na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Tũtongorio maũndũ-inĩ mothe nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Naguo ũthamaki ũrĩa tũthamakĩrwo nĩ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Macio mangĩigana maiganithio nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Amen. Inyuothe thĩinĩ wa Mwathani gũtoria na nĩgetha akahe muoyo wa tene na tene. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũnganĩte haha ithuothe nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio, igongona rĩrĩa ithuothe tũĩ ũhoro warĩo. Ndigwĩciria kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ ũtaramenya nĩkĩ gĩtũmire tũke. Ithuothe tũkire
nĩ tondũ wa igongona. Na igongona niĩ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna igongona nĩ kũrĩ ciugo nyendaga kwaria hau mbere, na nĩ ngũcigweta na njĩra ya ũkuhĩ kamũira njĩte mũthee nĩgetha ũkĩa tũrutĩre igongona. Igongona hĩndĩ ciothe kĩndũ kĩa mbere rĩrutagwo harĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Ndũngĩta mwanake harĩa na mũirĩtu harĩa ũmere ũkaida handĩ mũhikithanie matambĩte kũrĩkanĩra. Ndũngĩũka na ũke kanitha-inĩ o kĩbatithio kĩrĩa andũ mabatithagio nakuo, ũke ũkinye ũguo wĩre andũ ũkaiha handĩ mũbatithie. No nginya hakorwo hena kĩrĩkanĩro, gĩkaigwo mũthenya, gĩkarĩkanĩrwo tũkabatithia ng'ania na ng'ania, na maũndũ macio mothe magakorwo nĩ matabarĩre. Nĩkĩo tũinaga rwĩmbo atĩ kĩgongona gĩakagwo bũrũri ũrĩa ũrĩ na kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Na tondũ hagĩa kĩrĩkanĩro niho hatũmaga Ngai nake oke akaingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu. Wona oka kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu, igongona rĩu rĩgakorwo rĩrĩ rĩega na rĩrĩ rĩtĩkĩrĩku. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai Johana abatarire nĩ kwamũrwo na akĩigua rĩu nĩ mũkinyu wa kwenda gũtuo Archbishop, oimire oro gũkũ agĩũka agĩkora Archbishop Francis okũrĩa tũkoragwo Kamũkabi, oka magĩkĩaria na ithuĩ tũrĩho tũthikĩrĩirie. Hakĩgĩa kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Hagĩa kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro, nĩkĩo inyuothe mũkĩte mũthenya wa nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩagĩire. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo rwa namba 9 atĩ kĩgongona gĩakagwo bũrũri ũrĩ na kĩrĩkanĩro. Kĩgongona rĩu gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kana igongona rĩa ũmũthĩ rĩthondeketwo nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarirwo nĩ ndungata ya Ngai marĩ erĩ, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũtigwe kwa gũkinyanĩra. Ona nyũmba ĩrĩa yakagwo ta kanitha ndĩngĩakwo handũ oro ũguo, handũ hataharĩrĩirio, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro. Atĩ ũthiĩ harĩa nĩ ũgwĩkora nĩ wamomorerwo. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩaga kanitha handũ hatagĩrĩire no ũkũmomorerwo, tondũ ndũrambĩte kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro. Tondũ handũ hau waka kanitha rĩngĩ ona ti hamũre, kana rĩngĩ nĩ mũgũnda wa mũndũ, kana rĩngĩ ona ndũgũrĩte. Na nĩkĩo mũkoraga hĩndĩ ĩrĩa Daudi abatarire gwakĩra nyũmba ya Ngai, athire kwa Arauna, agĩthiĩ akĩgũra kĩea, agĩthiĩ akĩgũra mũgũnda na akĩruta thogora. Ona Arauna endaga kũmũhe tũhũ, akiuga ĩhĩ no nginya ndute indo ciakwa nĩgetha ngũrĩre Ngai harĩa egwakĩrwo nyũmba. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũngĩ wa igongona hĩndĩ ĩrĩa tuothe tũkũruta magongona thĩ ĩno, kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, magongona makoragwo marĩ merĩ. Ũngĩũria andũ gũkũ magongona nĩ maigana, kũrĩ mũndũ ũngĩkwandĩkĩra ibuku page ng'ima agĩtara magongona ũrĩa maigana, no ũguo tiguo kũrĩ. Magongona thĩ ĩno makoragwo marĩ merĩ, na magongona macio makoragwo marĩ marĩkũ? Na rĩu rĩngĩ rĩtagwo igongona rĩa maheni. Amen. Igongona rĩa maheni rĩrutagĩrwo Saitani na andũ ake na araika ake na andũ ake na mbũgũ na gũthũngũthia na indo ingĩ cia mĩthemba na tũnya tũtune na indo cia mĩthemba na mĩthemba. Ũgakĩrwo Ngai tũgũthũca mbũgũ na maũndũ mau mangĩ. Ũgacoka wakora atĩ igongona rĩu rĩathiĩ nĩ rĩaka kĩndũ gĩtagwo backfiring. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ riuma rĩa maheni. Rĩonanirio nĩ Jesũ hĩndĩ ĩrĩa okire akiuga nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe. Hau akũrinũ nĩ moĩ wega mũno. Akĩrĩ rwĩmbo atĩ igongona rĩa rĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo arehire igongona rĩa ma. Na igongona rĩa ma hĩndĩ ciothe rĩrutagĩrwo Ngai, rĩu rĩrutagĩrwo Saitani. Na igongona rĩa ma ona rĩo nĩ rĩkoragwo rĩrĩ na kĩrĩkanĩro. Na igongona rĩa ma akũrinũ nĩkĩo tũinaga rwĩmbo na nĩruo tũkũina rĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩrĩo njĩra. Tondũ rĩu rĩngĩ tirĩo njĩra nĩ mamatongoririe na magĩkĩhota nginyagia gũkinya gĩturi kana gũkinyanĩra o ũndũ ũrĩa watũmaga igongona o rĩothe rĩkwo. Ũguo igongona rĩa ma nĩrĩo njĩra, na igongona rĩu rĩa ma rĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa okire akiuga nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ. Amen. Na igongona rĩa ma rĩrĩkoragwo ningĩ rĩrĩ ũhoro wa ma, tondũ hatikoragwo na ũhoro wa maheni. Amen. Rĩrĩkoragwo rĩrĩ ũhoro wa ma. Na mũthenya wa ũmũthĩ
nikio tunganite nigetha tuka turutirwo igongona ria ma, igongona riri na kirikaniro, igongona ithondeke, igongona ihariririe, igongona ritane, igongona ria Ngai, igongona riria riagiriire muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Nikio tukite, nikio we umire kwanyu, nikio nie nyumite gwitu, nikio ithuothe tukite atungatiri mari haha nginya atongoria magoka haha nigetha turutirwo igongona ria ma na igongona riri na kindu okaga thiini wa ikanira igongona iniri niyo Ngai okaga thiini wario tene na nyimbo cia igongona iticokagirwo niguo aria matokoragia nyimbo githe muti uyu uguo rwaino ruinagwo rugeka atia na aria matokoragia nyimbo githe muti uyu uguo rwaino ruinagwo rugeka atia na rutiendaga kubukubu rwendaga ningi kahora na mutaratara ki na mutaratara mwega. Mwathani arogocwo uguo ri aria manire ojera Jehova tuire Yesu Yesu ana kena ire tunatokenge inyuothe igongona ria mandire ojera Jehova tuire Yesu Yesuki yamao imandorere ihabiria morire no thigumo ike akenirie Ngai na igongona athina manu na maithori akenirie Ngai na igongona Jehova tuire Yesu Yesuki yamao imandorere ciothe Riu ngwiciria ni twakinya uhoro wa igongona na tukinyite uhoro wa igongona ni tuguthi na mbere nario na nie ni njitagwo Francis Kiari kuma kuria gwitagwo Kamukabi na riu ni ngwenda kwaria hanini hau njuge ati muthuri ucio rarutirwo igongona Johana Wili ni
tukoretwo nake matuko mothe kuma kiambiriria giake kinya ihinda riri tondu ona gika igongona ria ũhiki nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri warĩo ona maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ rĩ kinya kĩhunjio-inĩ rĩ guothe nĩ niĩ ngoretwo ndĩho na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ cokeria Ngai ngatho na ngoiga nĩ wega mũno tondũ ũngĩkorwo wĩna mwana na gũthikĩrĩrie na kũigue nĩ ũcokagia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa mwana ũcio nĩ ũndũ wa ũguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Johana nĩ njoketie ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ arutĩte na kĩo na akaruta agwatĩirie matuko make mothe nĩ tũkoretwo nake na kũu mbere na tũkaruta wĩra wa Ngai mũno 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 tũkĩhunjagia matuko mothe na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ kuma rĩrĩa twahunjagia rĩ ndarĩ atithia kana agĩcoka na thutha na ũrĩa rĩu twamũhunjĩirie noguo atũraga amenyereire na akamenyerera kiugo kĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ wa bata mũno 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 na ndingĩaga gũcokia ngatho na njĩre Ngai nĩ wega rĩu ihinda rĩrĩ tondũ nĩ angorire kũrĩa gwitũ tondũ nĩkuo gwitũ Kamũkabi na nokuo akiumĩte ona agĩcoka gũka gũkũ oimĩte Kamũkabi na nĩkuo oimĩte akĩngora akĩnjĩra nĩ ekwenda amũrwo na nĩgetha makĩruta wĩra ũcio akorwo nĩwe wĩ mbere yao na nĩ kũrĩ angĩ matakĩamũrĩtwo tondũ nĩ harĩ na andũ angĩ arĩa mekwamũrwo thutha ũcio na matigũkĩamũrwo rĩu no nĩ mekwamũrwo thutha na nĩgetha magĩcoka kwamũrwo thutha-inĩ makorwo nĩwe ũkũmamũra na tondũ kũrĩ athuri arĩa makĩrĩ gũkũ na atongoria na andũ a kanitha ũyũ marĩ othe atongoria ndinaria ũhoro wa andũ acio angĩ atongoria nĩo magakorwo me mbere makĩaria ũhoro ũcio na nĩgetha mathiĩ naguo na mbere nĩgetha akĩamũra athuri kũringana na ũrĩa mekũiguithanĩria na ũrĩa megũcira na nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ kĩrĩa tũkwĩka no kũmũigĩrĩra moko nĩgetha anenehe akĩrĩ acio angĩ nĩgetha ahote kũmaiganithia na Mwathani arogocwo rĩu kahinda-inĩ gaka tũtaneka ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwamba kũruta igongona rĩa nguo na nĩgetha nguo iria iho ciambe ihoerwo na nĩgetha njoke njarie hau hangĩ nĩgetha agĩre andũ aku kũrĩa matũrĩte marĩ ngombo nawe
matonyo maya mwathani toria tukuretie witikira gutheria nguo ici na guciamura ni undu ici no woithire citumitherio ndungata yaku Haroni muthinjiri munene nigetha imuhumbage riri na ikamuthakaragia kigongona-ini citherie kuria guothe ciukiire muthamaki wa Israeli tondu wira uyu ukiire moko ma onjoria o aria Ngai ithe witu maigaga Ngai ng'eni mawira-ini mao cigokira moko-ini ma atumia aria matumaga iria cia mwionanio no ici nĩ twaciamũrania na wĩra ũrĩa ũngĩ wothe mwathani twacitua cia wĩra wa ũthĩnjĩri citherie Ngai ithe witũ no ciamũre ndungata yaku ĩngĩhumbwo nguo ici-rĩ rĩrĩa rĩothe agwĩtwo kamũiguaga rĩrĩtwa-inĩ rĩa Ngai na roho na Jesu Kristo arĩwe mwathani witũ amen. Nguo icio ciahoerwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa nguo icio ũguo ciahoerwo nĩ tũgũthoma ibuku nĩgetha ndungata ya Ngai akĩhumbwo nguo na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 28 kamũhari tũkwambĩrĩria 39 tuthome 39 na 40. Ningĩ kanjũ wa Haroni ũkaũtuma wĩ maroro wa gatani ĩrĩa njega na ũmũthondekere kĩremba gĩa gatani ĩrĩa njega mũno ona ũmũthondekithĩrie mwĩhotoro ũthondeketwo nĩ mũndũ ũrĩa mũhĩgĩrĩru wĩra ũcio ona ariũ a Haroni ũkamathondekithĩria makanjũ na mĩhotoro ona ũmathondekithĩrie tũkũbia ona cio nguo icio ituĩke cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia. Mwathani arogocwo. Ituĩke cia kũmũnenehagia na cia kũmũthakaragia. Mwathani arogocwo. Amen. Stefano ukihaha nĩgetha akĩhumbwo nguo na tũkũina rwĩmbo twĩnage rwĩmbo rũhoreire tũikaire thĩ kahora nĩ ehumbĩte nguo ĩ thakame yothe tũinage oro ũguo kahora akĩhumbagwo nguo Archbishop Paul mũteithĩrĩrie Archbishop Stefano kũmwĩkĩra nguo. Mwathani mũnene ina mũiguatha
kĩu nĩ twaima tũingĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Naona muona ngeri atĩ nĩ ndĩraria nũ mũthĩ oraria. Mwathani arogocwo. Tũgũthoma ibuku nĩgetha tũingĩre ũhoro wĩgiĩ kwamũrwo tondũ nĩ ahumbwo nguo. Nake Musa akĩarĩria Jehova akiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa arĩ we maroho ma andũ othe. Ndĩrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 27 kũrutia 15. Nake Musa akĩarĩria Jehova akiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa Ngai wa maroho ma andũ othe nĩ agĩthure mũndũ amũtue mũrori wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, athiage agĩtongoretie gĩkiumagara na gĩkĩinũka, ona agĩtongoragie gĩgĩthiĩ na gĩgĩcoka, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jehova gĩtigatuĩke ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Nake Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, wĩyoere Joshua wa Nuni, mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai, na ũmũigĩrĩre moko mũtwe, ũmũige mbere ya Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai, ona mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe, ũmũtue mũrori wakĩo, andũ othe marĩ ho makĩonaga. Amen. Ti ũtukũ rĩrĩa gũtarĩ andũ, nĩ andũ othe marĩ ho magĩkaga atĩa? Andũ othe marĩ ho magĩkaga atĩa? Rĩu ndungata ya Ngai ekwamũrwo, andũ othe marĩ ho makĩonaga. Wenda tũine rwĩmbo nĩgetha atutĩrwo wĩra. Namba nĩ ngũtongoria na mũndũ wa keyboard, wĩtĩkĩre ndũkahũre keyboard nĩgetha tũgĩthiĩ hau hangĩ. Na mũkĩrorere igongona rĩkĩrutwo nĩguo tũgũthiĩ kahora. Tegai matũ athuri na atumia othe, na anake na airĩtu, ona tũhĩ na tũirĩtu ũkĩrai toro, inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo, na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa wa motarĩ wa maheni, iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩiria andũ, na Paũlũ atuo kĩmũrĩ-inĩ Jesũ ageithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petũrũ na Jakubu na Johana irama, makĩmũgaĩra hinya mũingĩ, ũtheri mũnene aũtwarĩre ndũrĩrĩ ionoke, iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩiria andũ othe. Ndungata yaku Mwathani Johana nĩ ndamwamũra nĩgetha atuĩke wa kũrĩithagia ciana ici ciaku ikundi 3: athuri, atumia, anake na airĩtu, na tũhĩ na tũirĩtu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo na rĩa Jesũ Kristo mũkũũri witũ, rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thiĩ na mbere nĩgetha Archbishop arĩa meho mageithie arĩa meho Archbishops moka mũmũgeithagie tũkĩina kĩbugo gĩkĩ kĩa rwĩmbo. Archbishops mũmũgeithie tũkĩina kĩbugo gĩkĩ kĩa rwĩmbo. Moko-inĩ ma Jesũ akuĩ nake we urũkage araika Jesũ akuĩ nake we nĩho ngwenda gũikaraga ngoro ĩhurũkage.
arogocwo Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Matatũ rĩake Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Nĩ twagatha rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Ndungata yaku Johana nĩ twamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩgetha arutagĩre ndungata ciaku ithathatũ. Nĩgetha arutagĩre ndungata ciaku ithathatũ. Athuri, atumia, anake na airĩtu na tũhĩĩ na tũirĩtu wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Arogocwo Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Amen. Arugamite oro hau. Rora na kuria riu. Urugamite oro hau. Athuri tukuina rwimbo rwa namba 244 nyimbo cia Roho Mũtheru. Uyu ni mutheru mwihokeku, amurwo na itererio maguta, arute andu magongona kuhokeku, murumie mitwa na irikaniro, mucirumagie muiyũirwo nĩ ma. Wĩra ũyũ mwaheo mũrutĩre, ikundi cithathatũ ciĩtagwo athuri na atumia na anake, na airĩtu na tũmwana na tũirĩtu. Wĩhinyagĩrĩrie mahoya-inĩ, mũmathaithanagĩrĩre na ma, mwĩna kĩeha ngoro-inĩ mwamenya Ngai amũthurĩte nĩ ũndũ wao. Tungatanagĩrai na wendo, tigai kwenda mũringĩrĩrio, tungatanĩrai mwĩendeire, ngoro-inĩ mũcũthĩrĩirie Jesu. Othe mũtuage cira wao, mũgĩtigagĩra maya Ngai. Jesu na roho na inyuĩ mũigue, mamwetereire cira-inĩ igũrũ. Arĩa mũtungatagĩrwo inyuĩ, kenai mwĩnyihie mwĩyendeire, nĩ mwaheo kĩheo gĩtagwo mũtungatanĩri ũtarĩ itherũ. Kenai mũno nĩ ũndũ airaya, mathurwo mũthĩ matuĩke aira, awĩra wanyu hatarĩ itherũ, mũthenya na ũtukũ menogagie. Inyuĩ mũtarĩ athuri a kanitha, Paũlũ nĩaigire mũtĩage, athuri a kanitha no makĩria, nĩ arĩa menogagia nĩ ũndũ wanyu. Rĩu athuri no mũikare thĩ othe maikare thĩ, nĩgetha rĩu na gĩtĩ kĩrĩa tũgũikarĩria Johana nĩ kĩrĩkũ? Nĩgetha ikarĩrio gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ kĩrĩkũ? Mehere. Okay. Nĩwikarĩra haha. Hamwezi shangilia.
Nginya hau rĩu twakinya tondũ nĩ twamũikarĩria gĩtĩ kĩu na kĩu nĩ kĩrĩa ataraikaragĩra na nĩgetha atungatĩre ndungata ici na nĩ twamũinĩra rwĩmbo nĩ ikundi 6 cia athuri na atumia na arutage wĩra ũcio na ngoro yendeire na ndakae kũringĩrĩrio tarĩ gũthaithwo arathaithwo nĩ ũndũ wa ũguo arutage wĩra ũcio na ngoro theru. Rĩu kuma hau rĩu ningĩ nĩ tũgũcoka tũkĩmũtare na ciugo ingĩ iria tũgũthoma thĩinĩ wa maandĩko-inĩ marĩa tũthomaga na nĩgetha twarĩkia gũkĩmũtara na tũmũhe ciugo icio nĩgetha tũmwĩre arutage wĩra ũcio ũtukũ na mũthenya na rĩu nĩgetha arutĩre athuri na atumia anake na airĩtu na tũhĩĩ na tũirĩtu na kĩrĩa gĩtũmaga tũrute wĩra ũcio nĩ ũndũ nĩ tũkarĩhwo wĩra ũcio mũthenya wa kinya na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ inyuĩ na inyuĩ atungatĩrwo nĩ ngũmũthaitha mũno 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 nĩgetha mũhote gwathĩkĩra atungati anyu na aruti a wĩra na nĩgetha mũkahota gũtonya ũthamaki-inĩ tondũ mũngĩaga gwathĩka ona inyuĩ mũtingĩkorwo mwĩna thayũ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ona inyuĩ mũtungatagĩrwo ona inyuĩ ikaragai mũgĩathĩkanagĩra ta ũrĩa maandĩko moigĩte na mwĩnyihanagĩrie na nĩgetha nake Ngai akamũkĩra mahoya manyu na Mwathani amũrathime. Rĩu rekei tũthomerwo icunjĩ cigana ũna cia ibuku nĩgetha tũkĩhote gũthikĩrĩria twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 3 kamuhari ka 8 na ga 10. Tũtigũthoma mabuku maingĩ, tũkwamba gũthoma rĩu. Atungati a kanitha nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtuĩka andũ matarĩ na itherũ na matarĩ a mĩnua ĩĩrĩ na makorwo matarĩ andũ a gũkorokera ndibei, ningĩ arĩa matarĩ ahahamĩri indo na njĩra ĩtagĩrĩire, no makorwo marĩ andũ marũmĩte wega, marũmĩtie ũrutani wa wĩtĩkio ũrĩa ũtũire hitho-inĩ, mena thamiri itarĩ na mĩcuko, nao no kinya mambe magerio na thutha ũcio manyite wĩra wa atungati a kanitha mangĩkorwo matarĩ na ũcuke. Ibuku rĩu rĩngĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito 1 mũhari wa 7. Hekuga atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ no mũhaka mũrori wa maũndũ ma kanitha atuĩke mũndũ ũtarĩ ũcuke, nĩ ũndũ nĩwe mũrori wa indo cia Ngai, na ndakanatuĩke mwĩyathi kana mũrakari narua kana wa ngũĩ iria ciumanaga na ũrĩu kana mũhũri andũ kana mũhahamĩri indo na njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩ kaba atuĩke mwendi gũtugana na mwendi gwĩkana wega, mũndũ wĩna ũgĩ wa ngoro na wĩ mũthingu na mũtheru na ũrĩa wĩrigagĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Ningĩ nĩ atũre arũmagia ũhoro ũrĩa wa kwĩhokeka, o ũrĩa ũringane na ũrutani ũrĩa ũrutanagwo, nĩgetha ahote kũhatanĩrĩria na ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru, ona ahotage andũ arĩa maũkararagia. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu hau kĩrĩa ingĩenda gũcokia hau hanini, kĩrĩa ingĩenda kũgweta nĩ hau nĩ ciugo icio ciario kana mwĩyathi kana mũrakari narua. Icio nĩcio ngwenda o kũgweta. Gĩtũmi nĩ ũndũ kĩrĩa gĩgũtũma njuge ũguo rĩ, nĩ ũndũ andũ amwe arĩa tũkoragwo nao nĩ mahiũkagĩrwo na makarakara na ihenya, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngũhoya
njĩre mũndũ gwĩtwo Johana ndagatuĩke mũrakari na ihenya, nĩ athikagĩrĩrie mũndũ o wothe, tondũ rĩu nĩ ikundi icio ithathatũ, o mũndũ kũringana na ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana, akamũthikĩrĩria na akamũigua ũrĩa ekwenda, na akamũhingĩria ũrĩa wothe ekwenda, no ndakae kũrakara kana age gũcokeria mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa amũrĩtie, tondũ niwe watuĩka mũrori andũ. Rĩu ningĩ ndagatuĩke mũndũ wa gũkĩrakara tondũ kana mũhũri andũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe mũthemba ũcio na magacokeria mũndũ o ũrĩa mekwenda. No rĩrĩ Johana kũringana na ũrĩa atariĩ na ũrĩa ndĩmũĩ, tondũ tũgĩkoretwo nake kuma mahinda macio mothe, nĩ akoretwo mũndũ tahana ũguo, tondũ nĩ tũkoretwo twĩ nake matukũ marĩa mothe tũkoretwo hamwe nake, na tũkamũrĩithia tũkona ngoro yake ũrĩa ĩhana, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, niĩ ingiuga Ngai amũmenyerere na mũikarie, na nĩgetha ahote kũrũgamia andũ aya. Rĩu harĩa hangĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ, tondũ maandĩko marĩa tũthomaga nĩ matuonagia na magatuonereria njĩra, na magatuonia atĩrĩrĩ, mũndũ akinyia mĩaka ta ĩyo rĩu twĩ nayo ithuĩ, tũgacaria teithia. Na nĩkĩo rĩu niĩ ona ndingĩhota gũthoma, na nĩ ũraigua ndirathoma, tondũ ona maitho makwa matirona ma gũthoma ibuku. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ngagĩcaria mũthuri ũyũ nĩgetha tũthiage nake, na nĩgetha athomagĩre na kũrĩa guothe itekũhota. Rĩu ningĩ rĩ, kũrĩa kũngĩ ingĩmũtũma rĩ, ngakĩmũtũma, tondũ niĩ ndihota gũthiĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nake Johana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũndũ ũrĩa marĩteithanagia nake, ahotage kũmũtũma na ahotage mahotage kwara gũtongoria andũ acio, tondũ ndangĩhota gũtongoria wiki, no mũhaka mateithanie. Na tondũ na kũu mbere tũtionete mathĩna, nĩ ũndũ wĩra ũrĩa arutĩte nĩ ũroneka, wĩra ũrĩa arutĩte nĩ ũroneka, na andũ othe nĩ marawona, na nĩ ũndũ wa ũguo ndangĩrwo atĩ ndarutĩte wĩra. Nĩ arutĩte wĩra na Ngai amũteithie, rĩu agĩgĩcoka kũhurũka, akorwo rĩu nĩ acarĩtie andũ arĩa mekũmũteithia wĩra nĩgetha ahurũke. Tondũ ona niĩ rĩ, nĩ ndandĩkĩire kanitha marũa na ngĩmera rĩu niĩ nĩ ngũhurũka wĩra wa kanitha, na ngĩkĩheo rũtha, nĩ ũndũ matukũ nĩmo moigaga, na matukũ mangĩgĩkinya rĩ, no meke atĩ rĩu rĩ, kiugo gĩa rĩu nake angĩciara ciana ta ici rĩ, nĩcio cia kũmũteithagia kĩ? Rĩu ningĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twainaga twĩ nake na tũkaringa tũgeka atĩa maũndũ mothe na tũkahunjia rĩ, hĩndĩ ĩyo twarĩ na hinya. No ona twageria kũina tũtingĩka atĩa, tũtihotaga. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩkũragwo mbũĩ nĩ gũciara. Rĩu nake ahe acio wĩra nĩgetha nao mamũteithie nĩgetha ahote kũruta wĩra. Na rĩu tondũ nĩ twathoma ciugo icio, rĩu nĩ tũkũmwĩtĩkĩria hanini nĩgetha akĩarie
na akimwarĩrie na nigetha amwarĩria nigetha tugi harĩa tũtigarĩtie tondũ nĩ tũtigarĩtie na nĩ tũgũgĩrĩkia tondũ twĩna maũndũ merĩ tũtigarĩtie na maũndũ macio mo merĩ nĩ tũgwĩka na rĩu kĩrĩa gĩatũma ehererwo tondũ ndiamwĩra rĩngĩ nĩ tũragĩrwo rĩu nĩ kũrĩrwo ngũrĩirwo na ngũrĩirwo atĩrĩrĩ nĩ tũtigarĩtie makĩrĩti maya matĩna merĩ na rĩu matĩna macio merĩ nĩmo tũkwamba gwĩka nigetha tũcoke tũmwĩtĩkĩrie nigetha eke atĩa haya Mwathani arogocwo nikio twĩho amen Bwana asifiwe rĩu obere nĩ atĩ twĩna archbishop ithe tiguo no ndarĩ rĩrĩa tũronire mũndũ ũgwĩtwo Ruto akĩhĩtithio rĩ ahĩtithirio akĩhĩtithio agĩcoka he indo aheirwo ĩtiguo nigetha arume wĩra-inĩ ũrĩkũ icio tũtakĩmũhete nĩcio ndu arenda kũheo secretary general wa kanitha ũyũ nĩkwenda gũke haha ndĩ na certificate tondũ nigetha ĩgĩkwo maũndũ marĩa makĩagĩrĩire nigetha wona yekwo maũndũ marĩa magĩrĩire nigetha akĩheo certificate ya kuonania atĩ nĩ archbishop mũrũmu ithe tiguo bas mũngĩrora haha ĩno nĩ siru ya kanitha na ndigwĩciria nĩ yumaga ofici oro ũguo tondũ igongona rĩho nĩ rĩrĩa inene ena siru ya kanitha ũyũ wa JPC ĩkũhũrwo seal certificate na acoke secretary general assign secretary nĩ akoragwo na karamu ĩni rĩu twenda kuona secretary general agĩsign na nĩwe ũcio nĩ andũ a kamera kamũthire kũraihu atĩa sawa sawa ni wakati secretary general ana sign certificate ona sign archbishop nake ni ego sign ona korwo ni uguo bas akakwaria ũrĩa kũrĩ atĩ archbishop ni ego signite tondũ amaũndũ matiga ũguo tũkũmũsainithĩtie na hau kabere rĩu nĩ hĩndĩ ĩrahũrwo kĩndũ gĩtagwo seal na seal ndĩkĩonekaga mũno no nĩ atĩ ĩyo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno bas yakĩhũrwo seal rĩu gĩthiĩ ũmĩkĩre harĩa yagĩrĩire secretary wa kanitha nĩwe ũthomaga ĩtiguo nigetha agĩtũre ũrĩa yugĩte Mwathani agocwo thengiũ mũno na ngĩheanaga certificate ĩno nĩkwenda ngwete kiugo kĩmwe gĩtarĩ kĩnene tondũ andũ mahota kũrigwo karũgendo gaka gagakinya haha mũndũ ũgwĩtwo Njũru ngĩgagwĩta kana tũgĩgaka kwanyu nĩ wega andũ makĩmenye gathabarĩ gaka ũrĩa gokĩte na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na wa kwĩhokeka nĩ ũndũ wa ciugo cia gwetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami Samueli twahunjagia nake tũrĩ anake tuona nyũmba handũ ĩtarĩkĩte harĩa mwene akinyia hau igũrũ nĩho twathondeka kanitha na hau na noho kanitha ũcio no atũteithirie tondũ nginya noho twarutire atumia ona we nĩ ũyũ ũguo o kanitha-inĩ ũcio wa nyũmba igũrũ na niĩ tondũ nĩ ndambĩrĩire gũkĩgĩa mũtumia nĩ ndagĩire mbere yake anjĩire ndageria na nĩ ndirikanaga na twaria ũhoro wa mĩaka 30 rĩu ĩrorete na nĩ ndirikanaga ciugo icio nake athiĩ kwa Abu tondũ we nĩ anjĩrĩte ndageria na nĩ anjũririe ũkuona atĩa ngĩmwĩra onawe nĩ wageria na nĩ ũhoro wa ma nĩ twageririe tondũ matũraga nginya ũmũthĩ nĩ marũgame tondũ anjĩrĩte ndageria ona inyuĩ muone ndageririe
nake nĩ anyonirie na nĩkĩo ndĩrenda kũhũthĩra ciugo iria ekũnyina Njeri katarĩ kota kuwa mũtumia na nĩguo ndauga wageririe kaĩ ndauga atĩa no ageririe no rĩu nona rĩu rwambĩrĩria gwĩka atĩ kana akũra rĩu nĩguo gũthiaga no agũtigagwo sawa thengio mũno gĩikare thĩ no na akũra tia gũtiga waigua tondũ tũtingĩkũhe ũngĩ tiga ũrathaka bas nĩ auga ciugo njega mũno aria ũhoro wa Petro na Jakubu na Johana na nĩkĩo ndauga nĩ nguga ciugo ihana ũũ ndaririkana rĩrĩa mũthee etire marefarad na marĩ kenda akĩmera arenda kũmanengera kanitha nĩ ũndũ ũrĩa akoretwo arutĩte wĩra nĩ ekũigua rĩu harĩa kanitha ũkinyĩte nĩ ekwenda kũneana moko-inĩ ma marefarad na agĩcoka akĩongerera ũndũ ndarĩ ho akiuga na thĩinĩ wa marefarad maya amwe nĩ ngũmatua mabishofu ũhoro ũcio rĩrĩa aũgwetirie ũguo ũhoro ũcio nĩ ndacokire tũkĩwĩciria thutha-inĩ tũkĩona ciugo icio nĩ njega itiagĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio no nĩ harĩ handũ hekwenda kũrũngwo tondũ ndangĩamũra mabishofu nawe no bishofu na rĩrĩa meciria mokire mahana ũguo mũndũ ũrĩa ndahũrire thimũ nĩ assistant bishop na arĩ haha ithe tiguo ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndĩmũhe kahinda ona akecirie na rĩrĩa eciririe onake akĩona tũtingĩgĩa na mabishofu kana tũgĩe bishofu na mũtongoria witũ nĩ bishofu ciugo icio cia njũka kana ũndũ ũcio wa njũka nĩ ũndũ wa ciugo iria twathererio wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami Samueli nĩ Sami Samueli atwĩra kwarĩ Petro na Jakubu na Johana no hau nĩ honekeire Aki bishop na atwĩra Aki nĩ kamũthũrũ mũndũ igũrũ ona ithuĩ tũkĩona kanitha ũndũ ũngĩgĩa mabishofu na bishofu witũ mũnene onake no bishofu ndeto icio nĩcio ciaciarire ũhoro ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu nĩ kwagĩa na kamweke nĩ twacenjire structure ya kanitha rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩ nĩguo twamake history kanitha-inĩ ũyũ tondũ nĩguo thutha wa mĩaka 25 tondũ nĩguo twagĩa archbishop wa mbere na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩngĩ gĩtũmi kĩu rĩu hena kamweke gwa kũgĩa na bishofu marefarad makĩrĩ roho mũndũ gwĩtwo Sami Samueli onako matinoneka Biblia-inĩ nĩ makoretwo makĩgĩte na rĩu no twĩrie kũrĩa megũtwarwo tondũ matirĩ Biblia-inĩ na akorwo matirĩ Biblia-inĩ ndota kuga ũhoro ũcio ti bibirĩko no nĩ atĩrĩrĩ tũkĩrĩ na kĩ nĩ ngenaga ndona Archbishop Harrison tondũ mũthuri ũyũ nĩ ahakĩte nduka yakwa maguta na ndoĩ amĩhakĩte tondũ rĩu nĩ ekwambĩrĩria kũmenya building ya mũndũ wĩtagwo Thuo ĩrĩa ĩtagwo Africa na rĩu ĩtagwo Kenya Mall no okire hĩndĩ ĩmwe kũmĩrathima na nĩ watũhakĩire nduka maguta na twakire yakwa maguta na nĩ tũraga na ndũrĩgĩte gũka kũmĩhaka no rĩu rĩ bas ĩkĩrĩ oroho na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu thengiũ mũno nĩ ũndũ nĩ twagĩa na archbishop ũrĩa wĩtagwo Johana Wilson Kibe na has been duly ordained as archbishop and therefore licensed. He therefore has all the rights, privileges, powers and authority to perform all the duties that pertain to that office. Presented on this date, 16th month of February, the year of the Lord 2025. Hau hage haga kuotwo Biblia
Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Teach them to obey all the commands I have given you. And be sure of this, I am with you always. Ndio wagĩtũmi kĩu Archbishop mwerũ nĩ oke haha na bishop Archbishop moke haha nĩgetha nĩtũkũmahe askora tuĩke korwo ĩ frame-inĩ tondũ ona ndio mũndũ wa mafuremu ũguo atĩ kĩndũ kĩnyita haha tũmĩkĩre frame na tondũ ĩragĩtuĩka nĩ thaka ndĩkũhithwo yani ĩkagĩrwo na thutha no kuo yonagwo na mbere ndagĩka ĩmwe microphone no mwanake wakwa na niĩ no ngĩciarĩte no ndĩgĩtigĩra wĩra hihi na ndĩ na wĩra wa gũtiga bas Archbishop na mabishop moke no nginya tũhũrwo mbica nĩ ũndũ wa kũririkana mũthenya wa ũmũthĩ ũkai na aya angĩ makĩrũgame arĩa nĩgetha nĩ oke haha gatagatĩ ũkahaha ũguo nĩ ũingĩrie renda rĩrĩ aneo nĩ mũthuri ũyũ aya na ithuĩ tũrũgamĩirie ũhoro ũcio Samueli munabii rĩu nĩ mũtũme na rũya rwĩna maguta magũitandĩria itĩrĩria rwĩna indo icio heo nĩ cia wabici na kanitha rĩu nĩ akeneo indo ingĩ cia gũtũtwara matu-inĩ aheo certificate no nginya akĩheo indo cia wĩra cia kũmũteithagia kũruta wĩra nacio nĩ ibuku rĩa Ngai, nyĩmbo cia Roho Mũtheru na nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Ĩtimo mabuku matatũ ma Korino nĩ nĩmo macio araheo nĩ Archbishop ya wamũhe wĩra. Na paper bag itarukagire njira kwaura mbura nito nginya akĩmũhe briefcase ya gwĩkagia kanjo ya gwĩkagia mabuku andũ-inĩ DJ kindly kamũgambo karĩ thĩ hanini nĩgetha akĩoneka gwĩkagia indo icio hĩndĩ ĩrĩa arakiumagara kana hĩndĩ ĩrĩa aragĩthiĩ ũtungata githĩ tiguo mwathani arogocwo rĩu ahetwo indo icio rĩ na nĩ mũiguire nĩ twĩrirwo atĩ aira marũngie githĩ mũtiakĩmona mwathani arogocwo rĩu tũkinyĩtie hau nĩ hega mũnyitĩre anyite briefcase bas rĩu nĩ atũmwo wĩra aratwĩraga nĩ njohwo mathaita bas rĩu atungatĩri ikarai thĩ rĩu ikarai thĩ neno mũnyitĩre onenoke Paul
Riu tigukinyia hau igongona turathi turekereirie na riu ni ati nigukorwo na mundu etagwo muira wa igongona na muira wa igongona niwe tukuhe kahinda gaka nigetha arie agwete ciugo nini ugwetwo Archbishop Stefano Ngigi nigetha akigweta kiugo kinini ya kumiriria Archbishop mwenzake nigetha turekereirie Archbishop Stefano. Rekei ndĩmũgeithie mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Mũtingeithie ũkamũte na gĩkeno. Nĩngũcokeria Ngai witũ ngatho na njokerie mũrũwe ngatho ona ningĩ Roho Mũtheru o ũcio watũma igongona rĩrĩke na kĩ na thayũ. He kiugo kĩario ndũgatuĩke mũrakari na kĩ ndũgatuĩke mũrakari na rua tondũ ũngĩrakara nĩ ũgũtigara rũrĩa nengeretwo tondũ nĩ ũrakarire ũkaregere gwaku mũciĩ tondũ nĩ wĩkire atĩa tondũ nĩ ũrakarire. Rĩu ningĩ gũtuĩka mwĩyathi tondũ mũgũtuo no ũguo tũtirĩ eyathi. Nĩ tũnengeretwo atungatĩri arĩa tũnengeretwo na ndingĩtuĩka atĩ nĩ niĩ njogoo atĩ nĩ niĩ kĩ no mũhaka ngĩaria ũndũ tũgakorwo tũiguithanĩirie na atungati arĩa twĩ nao nĩgetha ũndũ ũcio tũgeka atĩa. No mũndũ mwĩyathi ona ndendaga kũigua ona mũciĩ gwaku kũngĩgĩa na mũtumia atuĩke mwĩyathi mũciĩ ũcio nĩ ũkũrũgama. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ũhoro wa mutha mutha-rĩ erirwo mũrigo ndangĩhota wiki agĩcarĩrio andũ 700. Roho wa mutha ũkĩgaywo ũkĩnengerwo andũ arĩkũ? Nĩ ũkuona mutha atatigirwo atarĩ na roho nĩ kũgaywo ekire atĩa? Rĩu Johana Wili nĩ wagaĩrwo roho wa Archbishop Francis Kĩarie na rĩu reke ngwĩre ũngĩamũrwo nĩ mũndũ wa mbara we ũgũtũra mbara. Niĩ nĩ nyonaga andũ arĩa mamũrwo nĩ andũ a mbara matũraga kĩ ona kũrĩa athiĩ nĩ kĩ no mbara. No ũngĩamũrwo nĩ mũndũ wĩna roho wa ũhoreri mũndũ ũcio ona kũrĩa athiĩ anengerwo kanitha ndangĩatũrania tondũ nĩeka atĩa. Rĩu ndaria ciugo icio tondũ niĩ nĩ nyonete okorwo inyuĩ mũtionete niĩ nĩ njĩkĩte atĩa nĩ nyonete. Rĩu kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ Archbishop Harrison nĩ ndakena mũno nĩ gũka igongona rĩrĩ na Ngai akũrathime. Rĩu Johana Wili tũkĩrĩ hamwe na tũkũiga mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũnyinyi wake. Igongona nĩ gũtĩra rĩngĩ atĩrire nyonete ti kuga nĩ ũndũ itonete kwoguo tiga gũikara atĩ ũrĩ o wiki atĩ nowe mũnene. We mũhunjia nĩ weka wega mũno tondũ he andũ tũtũrĩte tũgiĩtwo mũno. Rĩu nĩ ndagĩkena mũhunjia na Ngai ekũrathime. Rĩu inyuothe ndakiuga mũrathimwo na Ngai amũrathime. Niĩ njĩtagwo Stefano Ngigi na ndirĩ guoya akwaria ũhoro wa ma kana mũndũ akwaria ũhoro wa ma kana mũndũ akũnjohera thimbũ anjũrie njĩra
oro wa mawario nĩ thengio na Ngai akĩmũrathime nĩgetha ndige kũmũnogia. Karĩrarĩka ona no tarĩrĩ irĩku rĩu nĩgetha tũhinge session ĩyo yothe akorino nĩ moĩ kwĩ nyĩmbo iria twĩnaga cia magongona nĩ twĩinĩte imwe ciacio tũtigĩtie ta igĩrĩ no tũkũina rũmwe rwa namba 14 twaina rũu njĩtĩkĩrie Paul ahoe nĩgetha ahinge session ĩyo no atanahinga rĩ Bishop Mweru Bishop Mweru rĩ twambe tũtige hau sawa twambe tũhinge igongona nĩ arĩa na hau thutha mwathani arogocwo nyĩmbo namba 14 nyĩmbo cia roho mũtheru tũtikire Bishop Paul nĩgetha aine nĩgetha atũhoere tũhinge hau hothe tũingĩre tũcoke rĩu harĩa tuma kirai na ithuothe na mũgandire namba 14 na tũine tũkenete rĩu twĩna Archbishop Mweru Jehova rekia kũmbathĩ ona indo ciothe nĩ ũmbire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie na roho matũraga mendanĩte maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcamba Adamu na wa erĩ magĩka kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩirie na roho matũraga mendanĩte maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcamba athuri othe a kanitha mahĩtanĩra Ngai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na roho matũraga mendanĩte maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio tumia mwĩtanĩra Ngai Ngai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua matũraga mendanĩte maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ nake na irĩtu ona tũkenga mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na roho matũraga mendanĩte maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo airwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie matũraga mendanĩte maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jesũ ahetwo watho ũcio matũrire mekoremwe tondũ nĩndĩmenirĩire ũthĩ ũrĩa wamũciarĩre matũraga mendanĩte maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩa maregaga Ngai makaiya maathani make matongorio nĩ mwĩrĩ metagwo kũrĩ Jehova Ngai na Jesũ na roho matũraga mendanĩte maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare thao Ngai na Jesũ na roho matũraga mendanĩte maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Gwĩciria rĩu nĩ tũkinyĩte mũthia wa maũndũ mothe na ngwenda kũmũtangathĩra ũhoro wa mũico naguo ũhoro wa mũico nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mweri 10 na kĩ
Umuthi ni mweri 16 na ni muthenya munene muno, na kiri muthenya munene wa kanitha uyu ndatangatha atiriri ati uyu niwe Archbishop wake. Muthenya wa umuthi mweri 16 na 6 niwe mutongoria kana niwe Archbishop wa kanitha mwitaga atia JBC. Thank you. Tugiakiria declaration iyo etagikitwo giriti wega uguo. Archbishop Paul. Asanti. Riu nitukuhoya na itanahoya nigetha tuhakanie igongona na wira uri ungi gucoka kurutwo hari undu umwe itangiriganirwo kwira aroti aitu ati wira uyu ni umwe. Mwathani arogocwo. Kana ni twende kana tutiende twi ciana cia muthirimo uyu. Ni ndakena riria Archbishop Francis retired Kiarie arutira our very new Archbishop Johana Wili wira, na ni turamuonire kuria gicagi-ini akirutira muthuri uria twinake wa kanitha wa Holy Ghost wira ugwitwo Apollo aramuhe wira wa Archbishop. Na niĩ ndũgamĩte haha nĩ tondũ andũ aingĩ matiũĩ ona kanitha wa CWC. Niĩ ndĩ wa mũthuri ũgwĩtwo the late Stefano Mwangi na andũ aingĩ mamwĩtaga Gĩtatĩ, na kĩhumo gĩake rĩ no kũndũ kũrĩkũ. Koguo wĩra ũyũ nĩ na ndũngĩgayana, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũgayania. Mwathani arogocwo. Twĩrekererie wĩra-inĩ wa Ngai, twĩnyihanĩrie, na ndikũriganĩrwo kuuga ũũ, kwĩnyihia gutigatuma wage kuneneha. Any chance you have, be a humble man or a humble woman. Tondu kwinyihia na gutungatira andu na ngoro njega ni cigeka atia tuigongona-ini ta riri ona wina ritwa inene na wage hihi kwaga mweke ta uyu ti kuga ni weka atia. Na ni kuri muthuri ndirutaga nake wi haria rugama Filipo Bishop Philip kana ni uimire ni muthuri ucio muriganitie the other man, the other bishop rugama ni ritwa riaku Joseph wa Godward, isn't it? Atongoria mangihana muthuri uria atongoragia andu ingi kuri ariku na nona kuma riria okiriakirete yo hau tuige huo mfano na wazazi wetu ti ati parapara nyingi niyo ingituma utike. Twinyihie twathikanire wira uyu wa Ngai tondu ndamwira ni umwe tukaumira twi kindu giki ritwa ria Ngai rirogocwo. Keni tuhoe Ngai uria wi iguru muno. Ritwa ria Ngai rirogocwo na roho nake Jesu Kristo arwe mwathani witu. Ngai ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru owe uturaga mindi na mindi. Tukurungia haha mahinda ma rucini hindi ria tukwambagiriria igongona riri mwathani. Twaneana muruti wa igongona riri moko-ini maku, twaneana muruterwo wa igongona moko-ini maku, twaneana aira a kigongona moko-ini maku, na tondu ni matonyire othe ona aria mategukinyite na riu wira uria uratanyitwo ni ucokete na thutha. Ndahoya uhe ndungata yaku muthe Johana Wili wira tondu amwita muthuri mukuru no mugambo uria waiguirwo ni Samueli hindi iria ari wa miaka 12 noguo waiguire ni ndungata yaku Musa hindi iria ari muthuri wa miaka 80. Reke atutware na atutongorie akihitukagira kuigua mugambo waku nake atwirage uria ukwenda tuiguage na tumwathikagire mwathani nigetha tugae kirathimo tugakinya meka ta iria enayo tuture turoraga wira uyu turutage twina ngoro njega tukinyihanagiria tugiathikanagira ni tondu kiheo ni muoyo. Ndarathimithia kanitha uyu wothe wa aroti ni tondu Ngai niwe wawitire na tondu nowe ucokaniriirie wike maundu mega mwathani.
ndahoya na macio njoe twariria Ngai uria mutura muoyo ndaruta igongona riri ria ngatho ni undu wa wira uria wothe waruteka na hothe haria hatigarĩrĩire tutware nginya turirikiriria ritwa-ini ria Ngai roho nake Jesu Kristo arwe mwathani witu twahoya. Amen. Asante Reverend Sami. Nĩ ciugo cia gũtũthambia tuonirio nĩ Mwathani, gwĩthamba na ciugo cia Mwathani, gũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani, o wanyuaga mahoya moimĩte igũrũ, nĩngĩarĩaga maathani tondũ nĩmo me muoyo, nĩngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Mukurino wothe nĩ amenya harĩa tweka atĩa rĩu rũngĩinwo Archbishop Harrison andũ nĩ mamenyaga nĩ kiugo gĩake kĩa Ngai na tũinaga mbere nĩgetha andũ mũndũ anjie kwĩharĩrĩria harĩa kiugo gĩa Ngai gĩkũgwa. Amen. Okorwo nĩ thimũ, okorwo nĩ Biblia, okorwo nĩ karamu, okorwo nĩ notebook ũkaciga hakuhĩ nĩgetha uigue ciugo cia Ngai. It is my singular honor ariũ na arĩ ithe witũ introduce mũhunjia witũ ũrĩa ũgũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhunjia witũ ũrĩa ũgũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthuri tũtĩĩte mũno na rĩtwa rĩake etagwo Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Introduction nĩ njega nĩgetha mũndũ ũrarũgama mũkamenya no. Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a niwe mũtongoria wa makanitha marĩa metagwo Christian Fellowship Churches thĩinĩ wa Kenya. Nĩ mũthuri Ngai arathimĩte mũno akamũhe makanitha makĩria ya 600 ma twendi. Mũthuri ũrĩa ũgũtũhunjĩria ti mũkora nĩ ndungata ya Ngai, nĩ mũndũ ũhikanĩtie na akahikia mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Ruse. Nĩ ndĩramenya nĩ akũheo nĩ mũtungatĩri atũgeithie hĩndĩ ĩyo ya kinya, na Ngai akamarathima na ciana 4. Bwana asifiwe. Na nĩ ũhoro wa ma, ndũngĩtuĩka mũtungatĩri mwega ũtarĩ na mũndũ ũrĩa wĩkaga atĩa ũkũnyitagĩrĩra. Mũtungatĩri Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a nĩ icon ya makanitha ma kĩroho na marĩa twĩtaga evangelical thĩinĩ wa Kenya, na nĩ wega mũmenye nginya bũrũri wa Kenya o kĩũndũ oro ũguo na ti gwĩthura wakorire ithuothe twĩ thutha wa mũthuri ũrĩkũ ũyũ. Nĩ mũronire tũrarĩ na mũthuri ũrokĩte gũkũ wĩtagwo Ben Hinn. Hĩndĩ ĩrĩa gweciririo no ũngĩnyita mũthuri ũcio na tũiguĩke ta he mũndũ wa mũnyita, thirikari na makanitha ma kĩroho twacagũrire Archbishop Dr. Harrison. Nĩ arutire wĩra mwega. Mwathani Jesũ arogocwo. Mũthuri ũyũ nĩ wa magegania. Mwaka wa 2020 nĩ ndaheirwo wĩra niĩ nĩ mũthuri ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũcio hĩndĩ ĩyo etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ngĩtuo member wa Interfaith Council thĩinĩ wa Kenya tũrĩ athuri 12. Ko mwaririkana nĩgetha mũmenye maguta nĩ maragia inegene rĩihũrire bũrũri wothe harĩa andũ arĩa metagwo a kĩroho makiugaga atĩrĩ tagũrwo hatirĩ mũndũ wa kĩroho. Mũthuri ũyũ arũgamire mũthenya ũmwe TV-inĩ
Ndio kana Archbishop walirikana. Kire. Todo inywe weyo hena mukurino we hau. Na ni inegene ritiakirire ha. Riakinyire hau na rigikinya. Na wetikie gutire mundu ungiahotie ko reciugo icio tiga muthiri ureko. Inegene yakirite todo ndekite atia. Ndaritie. Ritwa ria Jehova rirogoco. Archbishop ni ithuĩ ta kanitha wa Korinto tũgũtĩĩte mũno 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 na ithuĩ nĩ tũĩ nĩgetha ũtuĩke ndungata ya Ngai. Ni history yaku ndĩ nayo. He Mũkorinto warathire akiuga haha he mũndũ ũgatuĩka ndungata yake ya Ngai nĩ Mũkorinto. Ũguo maguta maitũ na Makorinto, maguta ma Archbishop na Makorinto nĩ maya, tondũ ũrĩa warathire nĩgetha atuĩke mũtungatĩri no otiga ati no mogo tutakuigiriire mugambo aumite na nao na Mũkorinto ritwa na Jehova rogoco na ndugathange na Mũkorinto uguo gwatuikire no guo kuri umuthi. Haleluya. Muthurio ahunjagia Nyahururu kundu gicagi-ini na Archbishop Harrison witikire njugio na gitio kinene. We ona ndu amenyaga ati wagire ugakuhunjia Nairobi ni mundu wahuthirirwo ni Ngai agithikiriria uria muthuri ucio araria gukiguika horo ucio araria ti wa Nyahururu. Bwana asifiwe. Ni wa Kenya ki yothe ni uritwira kana hihi ni ugutwira ni kugirwa agirirwa kirwo ume guku Nyahururu. We nduri wa Nyahururu, horo ucio araria ti wa Nyahururu, ni wa Kenya. Ni kuhingite ahunjagia TV ni etagwo guthikiria kihunjio giake. Uhingurire Faith TV ni ugukora ihunjio ciake. Ona gwonjekaga rĩrĩa ndĩraigua nĩ ngwenda kũigua ũhoro mũhoreru ũtarĩ wa tonda gũthũkaga ũyũ ndahana ta ithuĩ aragia horeire. Rĩrĩa ngũigua nĩ ngwenda kũigua ũhoro mũhoreru ta wa mũndũ ũrahererwo njĩraga nyina wa Njeri hingũrĩra Faith TV. Archbishop Harrison Ng'ang'a to hunjagia ni mwarimu wa kiugo. Uguo korwo wina karamu riu uige handu hega na notebook to ndauma haha ataritie uhoro utari weka atia utari waigua. Ritwa ria Jehova rirogoco. He is a great teacher. Na Archbishop Harrison guteire urutani wa kiugo. You are leader teacher, a teacher of the word. No ngigua mundu uthomathomete tani akimenya we mwarimu umuthi rĩrĩa amenya nĩ tũkũigua ũhoro mũnene. Mwathani Jesũ arogocwo. Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a aoparĩtaga iheo-inĩ nyingĩ no iheo igĩrĩ nĩ cionekaga mũno. 1 kũrutana kiugo kĩa Ngai, and number 2 nĩ aoparĩtaga thĩinĩ wa ministry of healing. Niĩ nĩ nyonete andũ makĩhona mũcemanio-inĩ wake, maoka marĩ arwaru aria kiugo mageka atĩa makahona. Na ũmũthĩ onoko tutinoka na cionje cia miti ndina ma wonje wana thiini ukuinuka wikite atia uthirite. Amen. Oko he mundu urakuite mundu uri ongi. Amen. Kengo hariririo tene akihunjia no kuigua kiundu kaingire thiini waku uigwe wahucuka na riu wahucuka menya maraka ni meka atia. Ladies and gentlemen, na gitio kinene ni ngumuria mwitikire murugame na iguru nigetha tukaribishe Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a oke atuhe kiugo kia Ngai. Thank you. Nituikare thi mwathani agocwo. Ndaganwo muno ni mundu wa Ngai Samina ndakena na ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria mwathani muriega. Bwana Yesu asifiwe. Archbishop Francis, Archbishop Mweru, Johana Wiri murata wakwa, Johana Wiri ni murata wakwa na andu a Ngai aria othe tukoretwo nao ma Archbishop maria mothe mokite athuri na atumia na ciana andu atandatu aria twerwo. Ni ndamugeithia ringi muriega. Agocwo Jesu. Haleluya. Twiragwo tutigacunokere mwathani ithe tiguo. Na ni ndimuconokagira ndimumburaga ni Jesu ni mwathani na mutumia wakwa ni njukire nake haha Lucy ndahoya amugeithie guo
maikaranetie na nyina wa Mongai uria wakire kanitha ino, nyina wa Mongai magaithie. Nyina Bui ne makuya andu aya magaithie guo. Na twina andu angi tukire nao haha, Pastor Grace na Janet na dada witu hau, na tukire turi ahonoku ni twendete Jesu. Na tukaa kuria Akulino tondu Akulino ni twamenyire ni mahonokaga. Tene tweragwo ni gwitikia metikagia, no twa nikio tukaga gatagati-ini kanyu ona tutari na kiremba tugakena ni undu wa kuheo kamweke kau. Na kujitikirio na ngiarie hindi iria Johana Wiri aratuika Archbishop ni gitio kinene muno, na muthuri uyu ndimwendete. Na rekei ndimwire undu umwe ucio ndukigi mahunjio no samine twathire nake Israeli tukone haria Jesu ambeirwo na tugiikia guoko irima ria mutharaba, tugithia haria Jesu athikirwo tukiona na maitho, twathire noyo kundu kuu guothe tutekumenya muici na kuria mbere ni tukaruta wira hamwe. Ngai akurathime muno. Riu gwenda kuga atiriri, ni muranyonire kuria TV-ini na atongoria bururi ngimera mauge ni meheria bill irari Senate. Ni mwanyonire? Ndathiire tondu wa riri ndina kugweta no ni tukena ni undu waku mwathani akurathime. Ndirathire tondu wa riri handu hamwe handikitwo atiriri, Bishop ahunjia miaka 10 akaritaya ndakahunjia ringi. Riu tugutwara Johana Wiriku, tugutwara Archbishop Francis ku ngimera atiriri mugatana na Kimani Ichung'wa murenda kunina kanitha wa kiroho niki? Makinjira ihi turonire Shakahorari yathirire tondu wa muhunjia guikara muno ari muhunjia. Riu tugikiaria nginya tugikiona tikio giatumire ni shaitani watumire na magitikira na horo ucio tureheria. Na riu ni hindi turaikara thi guthondeka watho mweru utekuhinyiriria andu a kiroho guku bururi wa Kenya. Na kiumia kiu kingi tugathie handu kwihitha tuthondeke watho ucio, na nengera sami uria tureka nigetha agoka akamwira mwathani witu agocwo. Ndire kamwana kanini ka form tathire kanitha wa Akulino wa kuria Kanyagia wale wa nyeki hindi rino akinjira okuri ru mariaga mundu makaumwo na nguo ciaku tugigithie tukiingira kanitha wa Kanyagia wa Akulino. Hindi wa Akulino makinyagia nderu haha, nderu nene Akulino anabii magabaga mari hau uguo. Riu ria twaingirie murango twaikore makigamba uguo, tukiingira tukirwo haria tuguikara ngikora hatiri giti, tukirwo tuingira hau nyeki-ini tukiingira ucio agamba akio we mwanake murata wa ngwirire ni tukurio nona no wetu mundu wina hinya ndokire akinyita ngithirira nguo-ini ciake. Kamwana karia kandehete ri no kodoni kauma ihenya gakimenya rucio na kirio na ni riu ndagikire muthuri ucio anyitirio nguo akinyita ngikara hau thiini wa nguo ciake, nderu ciake ndarora mbere no cio ndonaga tondu cia cio kite mbere yakwa. Akiuga ni mwona kamundu gakanyitite, andu makiuga gaka niko gagatuma andu aingi muno thiini wa thi mahonoke niguo augire. Na ngikimenya Ngai arenda nduike Mukulino. Riu ndakirikia cukuru ni ndakihoire Ngai muno ngimwira riu mwathani ndenda guthi kwa Akulino nduike Mukulino. Akinjira watuika Mukulino hari andu tegukinyira, no thutha-ini ni ngatuma ukinyire Akulino no maririe na makuigue. Na riu ni ndiramaririo muthi na ni ngiariria ngikahinda kangi na kangi mwathani witu agocwo. Koguo ngirugama haha kumwariria ndiramwariria nie ndirona brothers na sisters, na gutiri andu matacambagio na nyone mucambagio na ithu ni tucambagio, no twikiraga hinya tondu Ngai ndatucambitie. Riu ngwari uhoro wa riri ndeka nini na ndeto ici ngwari haha cia kiugo kia Ngai ndiraria tondu ni tukuruta iheo citu tuhe mutungatiri tuhe ndungata ino ya Ngai. Archbishop nie ndatukire Archbishop miaka igana na mithiru na ndamureirwo kuria Kasarani tutingiahotire kuiganira kanitha ta guku, na ni njui uria maguta macio mekite kuma hindi iyo.
na Ngai nĩ atũteithĩtie kuma hĩndĩ ĩyo tũkahota kũhingũra makanitha mabũrũri mangĩ, tũkahota kũhingũra kanitha Amerika, tũkahota kũhingũra kanitha South Africa, na tũkagũra nyũmba ta ĩno kũu. Maũndũ macio mothe mekĩkĩte nĩ tondũ wa maguta ta macio. Rĩu tũtiũĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ kuma ũmũthĩ tondũ nĩ atuĩka Archbishop. Rĩu rĩ, thĩna ũkoragwo rĩrĩ, nĩ tũkũmenya gũikarania na Archbishop. Icio nĩcio kwaria ũhoro wacio, kũmenya gũikarania na ndungata cia Ngai. Kũrĩ andũ maheagwo ndungata ĩna maguta, ndungata nene, makamenya rira onayo ĩgatuĩka mũcirika. Na rĩu nĩ ngũmwarĩria ũhoro wa ndungata ya Ngai ũrĩa mũndũ aikaraga nayo, na ndĩmuonie andũ arĩa manaikara na ndungata gũkĩhĩtana, na andũ arĩa makuhagĩrĩria ndungata cia Ngai nĩ aingĩ mũno maremagwo nĩ gũkinya matu-inĩ. Ona andũ arĩa maciarĩtwo kũrĩa Jesu aciarĩirwo, ithe mũtikũrika amerire wĩtĩkio mũtirĩ. Ndungata ndĩendaga kũmenyerwo, ndungata ndĩendaga gũthakwo nayo, na ndungata yendaga gwĩtwo na rĩtwa rĩa ũtungata. Ndũkamũbatithie tondũ nĩ ndathikĩrĩria Archbishop Francis ndanamũbatithia atĩ tũmwĩtage dadi. Dadi baba etwo Archbishop na nĩguo tũrĩmwĩtaga. Rĩu rĩ, ngũkĩenda kũmũthomera Samueli wa mbere 10. Samueli wa mbere 10, thome mũhari wa 20. Na mũkũrĩno wanyu gwĩtwo Sami athomete, na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake. Nĩ amenyete maũndũ maingĩ mũno, na nĩ aratũteithia makanitha-inĩ nĩgetha matigo tũcambia. Kĩamũro ta gĩkĩ gĩgekwo nginya ithuĩ tũtarĩ na kĩremba twĩho. Gũtirĩ mũndũ ũngĩaria, ndarĩ ho, nĩ ndonire gũkĩamũranwo. No tene tondũ nĩ kwahingagwo nyũmba na tũkerwo wakorwo ndũrĩ mũkũrĩno out. Rĩu twathiĩ na hau nĩ twakĩaragia mũno. Harĩ mũndũ mekwendaga kũrĩa ĩ, nĩkĩo matũruta nja tũtikone magĩka atĩa makĩmũrĩa. No rĩu gũtirĩ ũguo. Rĩu ta niĩ ndacambĩtio mũno haha, ndacambirio haha bara ya Ronald Ngara. Ngĩona andũ mathiũrũkĩirie kamũndũ hau bara-inĩ rĩrĩa bara ĩyo yakagwo ndĩarĩ na ngari. Ngiuga reke thikĩrĩrie kamũndũ gaka, nĩ atĩa karera andũ aingĩ ũũ. Gakĩmera gũkũ Nairobi-rĩ, andũ marathĩnjwo na makarutwo thakame na ĩkanyuo mũthenya. Ngĩgĩkwĩrĩria njigue kũrĩa ranyuĩrwo. Gakiuga nĩ ũrona kanitha ĩno ĩ haha, gakĩora ta itũ. Ndĩrarĩ kuo Jumabiri. Atumia erĩ nĩo marathĩnjirwo. No nĩ atĩa ndekĩte, ndahoeire andũ mbere ya kũrĩa metha ya Mwathani. Atumia erĩ makĩhotwo nĩ hinya wa Ngai magĩkoma haha, na ndigĩkĩmokĩria, ngĩheana metha ya Mwathani makomete. Andũ ageni makĩrora makiuga nona thakame ĩno maranyua, tondũ nĩ makĩonire kanyamũ nĩ gatune. Nona thakame ĩyo maranyua, ta rora andũ arĩa mathĩnjwo harĩa makomete erĩ hau nĩo mathĩnjwo. Rĩu nĩcio ciaheanagwo bara. Rĩrĩa ndaiguire ũguo rĩ, ndakumĩrĩire ngĩcoka na thutha, matikehũgũre magwe, na nĩ ũyũ ũrathĩnjĩtie andũ ĩngĩona thĩna. Ndagĩcokire na thutha, ngĩthiĩ kanitha-inĩ ngĩũria gwĩka atĩa, tondũ rĩu nĩ ndacambio. Ngathĩti ĩkĩandĩkwo na ĩgĩũka ĩkĩendio hau haitũ hothe. Kanitha ũyũ ũkoragwo wĩ wa ngoma kana wa Ngai. Gũkũ nĩkuo andũ moragagĩrwo kana nĩkĩ, nginya thigari ingĩ ona nĩ ciambĩrĩria gũka kũrora kanitha. Tũwĩihũrĩte wĩna andũ 2,000, tũtirĩ nginya gwa kũhuhĩria, na andũ nĩ marahoerwo magakoma kũu thĩ. Ndathire o kũrĩa South Africa tondũ nĩkuo kũrĩ arata akwa. Ngĩmera ndĩgũcambio, gwatuĩka nĩ njũragaga andũ na ndiũragaga na Kenya, no njage mũndũ wa kũnjarĩrĩria. Mũkuona njĩke atĩa? Professor wetagwo something Kakene anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ thomeire maũndũ ma makanitha. Kanitha wanyu rĩ, wĩna andũ aigana? Ngĩmwĩra. Ũthomagĩra kũ? Ngĩmwĩra. Akĩnjĩra ũgwĩka ũũ, ona wakorwo ndĩ na mbeca ũthiĩ kũrĩ andũ aya metagwo television, mambĩrĩria kũmũrĩka ibada ciaku ũkĩhunjia Sunday, makona ũrĩa wahoera mũndũ agwa, Kenya yothe ĩkona, andũ othe niĩ ndendire kũmũgeithia ngĩmwĩra, na ndĩragĩte gwĩciria ũguo ndĩkanya nĩkĩ. Ndacokire ihenya gũthiĩ kũria andũ a mohoro makĩnjĩra TV ĩ goro mũno ndũngĩhota, nĩ ngiri 90 ndagĩka 30. Ngĩkĩhoya Ngai ngĩmwĩra rĩu Ngai rĩ, nĩ kwenda gũthiĩ TV-inĩ tondũ kanitha rĩu nĩ ũrenda kũingĩrĩrwo nginya nĩ thirikari. Ona thigari nĩciokaga cigaturia kuna vitu mnafanyanga hapa, tondũ nĩmakĩonete gakathĩti tũkamera ũkai muone. No rĩu acio ti aiganu, raia ĩrĩa nene rĩ yahota gũikara nge tũcinĩre kũu. Rĩu rĩ
ndahoya Ngai anjirire uthie kwi mutungatiri uria wakwamurire na ikurekereria uthie wambiririe dini yaku umutwarire 30,000 nigetha njire TV ciambiririe guka gwaku ngikira Ngai 30,000 ri ni mbeca nyingi muno tondu ndarihaga nyumba 6,000 na mara mataro koguo riu ni nyumba yakwa maita ngimwira niki gigutuma ndimutwarire ko tangi ndathima ngamutwarira rita akinjira atiriri to hari hindi waritie undu tari mwega wake ukiuga hari itua tanatua riega uthii ukarikaje umutwarire sadaka nie neho ndamenyire atiri ithe no wihingiririe ni kwaria ndeto cia Johana ati ukauga ni muthuri mukuru ithe Musa ndambiriirie kuhunjia na ite ithe ti kwambiriirie wira haha arona nyokari ari na miaka igana 80 riu o mundu na ni kwenda kwamba ukinyia hau njuria akurinu othe aria me haha ai kuro nduri waria ndeto njuru ona imwe ya mutungatiri ona umwe guku Kenya oya guku na iguru nyona muri igana nduri waria Ngai ni muira we guku kanitha-ini aya tuona moko no akiona Johana 2 ona mwana we wetu tutinoya moko na nuona leu riria andu maria ndeto cia mutungatiri maria ndeto cia mutongoria wa dini neo meikagirira ihingo nderirwo nigetha hingure kihingo kiu ndware 30 ngikira ngari maguta ngithio kiruguya niku akoragwo ngithi wabici yake akirwo ni ndoka na tondu anga nieritwo ni ndari ugu ndauga ndanatua wega ri ndanyonire ndaikarire hau kuma thaa 3 cia kiroko anyonaga thinacara agikaga uguo gaga niki urenda gaga niki gikukurehete ngaigua ngundie kihiu hai no riu ngakiuga atiri ngukirwa na ni akinyonio na wakorwo anyonera nja ndetekeririe nyone wabici thainie ni ate hana ngikimwira riu Ngai ri ari kunyumirira utuku anjira kurehere 30,000 akinjira na nicio ngwetereire ageta mwiritu hau kimwira tugwitagio mbeca cigana hana wabici 30 ndamanaira hau makiriha riu aikije to ni gwatuka ndigucokia wabici no ni sore ni gwikuiga haha no ithe ndiakuona ngimwira hari undu tungikiaria hani akije ni ndikuona hindi ingi ndacoka ri ndacokire Juma Sunday morning ri ngiuka gukinya kanitha nderirwo we abotige kuingira andu a KBC me guku andu a NTV me guku na KTN me guku ngimwira ni twagithira kwa me ku othe ri ni twathi maikejera atiriri hi andu acio marauga niwe marenda kuona matiri no undu ungi gikiuga wagiko ni hindi tuguthira reke tugithira kuingira wabici no re wari munene wa KBC anjirire atiriri andu ni mambiriirie gwetia mahunjio to tutirekira mahunjio kiroko na andu othe marauga mekirwo mahunjio maku nikio tuoka nigetha tuwe we nie ndaikenire riu ona ni kanitha makibangurithirio uria igitwo kanitha itu no ya atumia ni waingi riu ithu athuri tuikaraga kuu uguo maikinjira kanitha eno andu mekuo urari mucemanio wa atumia ndugiathe athuri na kuria maikarite moke na guku mbere maikare tugikibangwo na ni ngirwo njuke na thuti igiri ndigakioneke na thuti imwe ngihunjia KBC iri nie kai ona ndacokire kwa muthuri ucio kumutwarira mbeca ingi ngikemenya atiriri thina uria urite ahunjia ni kwaria iguru ria ahunjia nene kumakira thina uria urite ashirika ni kwaria ndeto cia ndungata cia Ngai makeikirira ihingo na ihingo icio nginya Ngai ndangieheria Ngai aregire gutwara 30 niki tondu no ninge hingura tondu ni ndari riu na inyuĩ nĩ inyuĩ mwaritie ta kĩnjĩrai mũreterera biũ Ngai oke amũhingũrĩre hingũrai hingo ciothe na Johana kĩrĩa mũkũhe Johana ũmũthĩ ndahoya Ngai anjĩtĩkĩre kĩrĩa gĩkũheo ndungata ĩno yatuĩka archbishop ũmũthĩ Ngai etĩkĩre mĩario yothe twarĩtie kũmĩeheria na waigua andũ makĩenda kwaria ũhoro wa ndungata ũkarega niĩ ndikwaria tondu ndungata ici ciarĩtwo nĩ atumia na ndungata yothe nĩ ĩrĩ kasoro tariu korwo Musa nĩwe ũhunjagia kanitha ĩno rĩ Musa ũcio twathomera ũhoro wake rĩ oke haha arute wĩira rĩ twacoka Sunday auge mwathani agocwo niĩ ndetwo harĩ mũndũ wĩna haha Mũmisiri gataragĩthire gũthakĩra ndiramũgũthire o hanini aroka wagĩkua na ndiramũthikire ndĩ nyiki na tondũ mũkĩrĩ tũrĩ kĩrĩ ona mwĩrĩrĩ harĩ mũtumia Mũethiopia erega gũkai ana nĩ ahĩngĩcire mũno na rĩu egũkũ kambe no igũrũ rĩa yothe Jesu nĩ mwathani
no ucoke Sadi. Na niki na Musa niwe wandikite kiambiriria gucokerithia Mwathani ndari ki icio ciothe niwe wandikite uthomaga niki na mundu uria wandikire ambire kuragana aigua mwito handu ha aigue mwito ahoe aiguire mwito akiuraga mundu na agithika wiki na ni mwe mathiko uria mari maritu na undu wa yarutire andu meroreire na akimera icio mutikae kwaria. Haya, reke tukiuge Daudi niwe pastor wanyu uria wandikire thaburi na mabuku mangĩ mothe oke arute boira Mwathani agocwo. Nie njĩtagwo Daudi. Atumia nimekwenda gukanio gucoka gwithambira nja tondu ari mutumia uria thambire na haha riu egwakwa no iguru ria wothe Jesu ni Mwathani no ucoke acoke akwire na ndirone ta tukugiana na muthuri we ndiraorganize ahurukio riu nirahurukio ni athikirwo last week no iguru ria mothe ni ndiraigua Ngai akinjariria nyandike thaburi wa mithoma thaburi iyo ndeikare no riu ri Ngai ndahana uria tuhana. Daudi niwe twandikire thaburi hakwi ciothe na itucithomaga ingikigweta Samson. Samson yoka kuhunjia ta gukwe kuhunjia kiroraga atumia aria thaka akauma na kamwe ingikigweta Hosea ekuigua wega ari kanitha ta guku akaigua ni ekwenda kuhikania. Hosea handu ha athie kuri ethe mutumia umwe guku Muisiraeli ri onire mutumia wamba mutumia urauma kirabu ni munyu akitugugaga uguo. Hosea amwirire riu we nderone Ngai nguhiki mutumia akenire faster uhikie ni wega ahikire ihenya. Riu thina wa mutumia ucio Hosea athie kuhunjia agacoka ku kirabu na maandiko maugite Hosea oka oragia ciana eha mami wanyu makamwira mami ri ni aracokire kuria wamurutite athiaga kuo akerwo ndungimuoya utarihite sadaka iria yothe kuhetwo kuria kuhunjagia akanagera mirefie kanywa njohi akainuka na mutumia agitugugaga uguo akimwiraga ni wacoka kuma kuhunjia nginya agithi kwi Ngai akimwira Ngai ari atumia othe aguku bururi uyu ri wonire mutumia wa kirabu uhe Ngai akimwira ona nie ri mutumia undahikirie betagwo Israeli ri ingithie hanini ri ngoraga thiete ngiona nduranyita wega uria anjikaga nikio ndatumire nawe riu turi arumeri mahainaini atumia twikirana hinya Hosea twende mbere we ni uramenya sabi niguo Hosea thire riu ri Hosea ni ataire mutumia kogo mukori no gute mutumia tigana nake aumite kwa Ngai agathi kurane. Hosea ndatai we wi mukori no ngiuma kurathari kuratha kuga ati Ngai arauga ugiuka mucio kana mutumia ari kirabu ri wamugira neko mwira riu tondu ni ukumuria wanyua ri urararaga ku akwira ku haya urararaga ku ndainukaga hindi ngiota kuinuka tugutie thitima ona ni ndi Hosea igiarire Ngai kiundu ni kierehe ya kuranio ti mutumia wakwa no Hosea rago ni Ngai mugire ni ukuneo alefi nao makauga guthi ni bitu kwanja we ithe tutirae na baira niki makiu kirehe Hosea kiruta sadaka lemuku ate muri na hujia Johana wiri ali ekoguo uyu ungi yacioke mwina hujiega mwaragia niki reke twari horo wa Isaia hanini. Isaia ekuigua Ngai akimwariria akamwita utuga akamwira Isaia rugama haha muru wa mundu akarugama Ngai akamwira riu rucio ri weta na mucemanio andu matiroka tondu Hosea netanangite micemanio andu Ngai ruruganai ndimwire uria Ngai arauga matiokire. Ngai erire mundu cio wa Ngai urute nguo ciothe nginya ya thiini uthiururuke tauni rita rimwe ucoke haha Israeli othe gukorwo haha na Isaia ndamwirire riu icio ni ngoma no nguo aikire atia ahurire round town agicoka haha athuri othe Israeli mari hau munabii kai waruta nguo ciothe nikinde o riu ni ekirire aikimera o niguo Jehova kuga oguo thiururukire itare nguo niguo mokuoyo ni Nebukadneza mutwarwo mutare nguo. Ere mungigwa Harrison ni arathiururukire na Nairobi atari nguo ri ndetwo gukuhunjia andu Ngai tigai kwaria ndeto cia ndungata ici aya tigana inao
Samueli aroneka atiriri muhari wa 20 niguo ukiamba guthoma Samueli wa mbere na ndaika nini ndigũikara gwaria ndaika nini tondu already ni ndakiaria nuthu yacio 10 muhari wa 20 rauga atiriri ati mundu witagwo Saulu ni okire akiamurwo ni Samueli. Ithe mutigithomete uhoro ucio wega. Muhari wa 20 urauga atiri tondu niguo ngwenda kwambia ndi ukienda kuthoma story yothe. Irauga muhari wa 20 riria Samueli arehire mihirega yothe ya Israeli hakuhi muhirega wa Benjamin niguo wathurirwo. Ungiona mundu athuritwo line iyo yao yothe kuina na matitho ni wira wao. No hari mundu line yao no nginya mathurwo maitiririo maguta matongoria andu. Mundu twira gwatiriri ni andu science atongoria taya makuari ni mekagwo postmortem ya kiongo kia mutongoria ni gikoragwo na raini nyingi cia hakiri gukira kiongo kia andu aya angi. Tutikoragwo tumbitwo ndu umwe. Kiongo kia mundu wothe wanatongoria na nikio haria mathikwo harangagirwo tondu mombitwo undu ungi na hari indo menacio ciekiritwo guku citekiritwo andu ere angi. No riu na ithuire tukakumenya twamakuhiriria tugeka mahitia maria mekirwo ni andu angi atene na nikio ndenda kwaria mutigeke mahitia macio. Riu riria Samueli akionire Saulu akimuitiririe maguta na akimwira family yanyu yothe ni yacenjio ni maguta toria riu family yothe ya Johana yacenjio ni maguta macio yacenjio biu ni kiamuro kiu. Riu mundu hari wa 21 ukiuga atiriri ningi akirehithia muhirega wa Benjamin hau mbere bari na bari kogo rira twa rutira Ngai wira tukauga ati andu aitu ni ndikwenda uhoro wao ndatiga ni mahitia tukoragwo tugika tondu mundu amurwo hinya ucio uthiaga line yao yothe ya family na maandiko magakiuga atiriri verse 22 ni undu ucio athurite gutire mundu hana take hari andu ayothe ni mwaigua mundu uria wothe urathurwo ni Ngai ndakoragwo hana andu aya angi kuma guciarwo na nikio kuretwo muhiriga wao tondu hari muhiriga urutaga atongoria na hari muhiriga utarutaga atongoria. Andu aria matari atongoria tungi maigo atongoria-ini ni twarira tondu acio hakiri ciao ciana ta andu agutongorio na twamaiga utongoria-ini no nginya turire. Riu mutongoria ri akoragwo athondeketwo ari tofauti na andu aya angi othe na nikio tumaheaga gitio na nikio tutenda kwaria ndeto ciao. Hari muhunjia wokire kunjira uhoro wa mutungatiri akinjira ngwenda ukwira uhoro wa tungatiri atatu atungatiri acio ni nyona ta matariete ndamwirire oka munyita guoko ndoyo nake ni mutungatiri ngimunyita guoko tugithi nake nginya bara-ini ya rami ngimwira uthie biu na ndukanacoke kuria gwakwa tene na tene acokire thutha miaka 3 ngimwira kae wacoka ithe ndiakwirete ndugacoke akinjira ni uria wandutire ndatuire njaragia uhoro wa ndungata ciothe ona we ndaritie ciaku riria wandwarire haria ri ndaririe wiki ngima ngiraga indikaria ringi ngikimwira gicoke urie no nyue tondu ndamenyire arenda kungwatia mucari nyume TV-ini na ndathire TV-ini ndariha na ndarihire 30 arenda ndihe milioni ningi handu urihite ni mega kuriha ringi tero ucio muriganitie ni ukuriha umuthi tondu noya guoko na hari undu itananyita wega toria mundu ucio muriganitie atiri waririe uhoro wao tondu mundu ndananyita wega waririe uhoro tondu noya guoko waririe ndeto ciao i waririe cia mukuri nungi reke ndigana nawe no mundu wothe utungatagira Ngai ombitwo tofauti ndahana andu aria angi na andu makiarira makiuga atiriri muthamaki arotura ihinda iraya muoyo uheanagwo ni andu makauga mundu ucio ni twetikira atongorie arugame ihinda iraya. Samueli agitariria andu mawatho ma uthamaki o toria twaririo mawatho ma Archbishop na akimandika gikunjo-ini akimaiga mbere ya Jehova. Ningi Samueli akira andu mathie o mundu gwake mucii. Saulu ona agithii gwake mucii ku Gibea oimagaritio ni andu njamba aria mari ngoro ciao ciahutitio aria ngoro ciao ciahutitio ni Ngai. Riria mundu toyo amurwo
andu aria mahutio ni Ngai Biblia rauga mangikorwo me njamba mundu ucio neguthii kunene. Riu aria mari njamba ri magigithi nae no hari andu magayukania maita meri makihutio mo ni Ngai magithie na mundu uyu mucii. No andu amwe ri verse 27 irauga andu amwe a thogothogo handu hothe haramurano hatiagaga andu a thogothogo. Ai kweli ni hathi wega. Ai andu a thogothogo mwathani egocwo andu a thogothogo eto ithe matiekiragwo thĩ mwathani egocwo mari hamwe andu a thogothogo ri makiuga atiri mundu uyu ahota atia gutuhonokia uyu gututaithia atia huwa atafanya kazi gani makimunyarara na matiga na kumurehera iheo. Koguo andu aria othe mahutirio ni Ngai mamureheire iheo na makimuinukia na iheo aria a thogothogo matiarutire kindu. Na ningwenda kumwira ungienda kumenya mundu wa thogothogo kanitha augaga ni marutite mbeca nyingi wamuria arutite cigana ugakorwo ni ciringi 20 aheanire. Andu aya mbeca nyingi matinegenaga kanitha. Mundu arutire milioni 1 ndaragia tondu ni aramenya ni kura. No kamundu ga ciringi 20 mbeca cito 20. Ewa andu acio thogothogo ri mandiko mekumeta ciana cia Beliali. Beliali ni shaitani ingi itindaga kanitha-ini kirehe thogothogo handu he mundu wina maguta. Matiarehire iheo makiuga kamundu gaka ge gututaithia atia. Saũlũ agikirira ki tondu ni amenyire utongoria ndwagatu mundu twa thogothogo. Mundu amenyaga tariu inyu aingi mumete na guku gicagi-ini kurarĩithio umenyaga ng'ondu ni iriku na mbũri ni iriku ni manyoya tondu mbũri nĩ manyoya ma kwenja. Ũngĩenja mbũri tha kaingĩ nĩ mbũri citingĩruta kĩndũ na mbũri nĩ negeni na cikaica igũrũ. Andũ aya matũheaga thogothogo kanitha-inĩ rĩ nĩo meragwo atĩrĩrĩ nĩ mbũri. Ng'ondu ĩkiraga ki na nĩ yenjagwo maguoya. Ũngĩkorwo kanitha yanyu ndĩkwenjaga nĩ tondũ wĩ mbũri ndũngĩenjeka ndũrĩ kĩndũ. Na gũkwenja nĩ kuga harĩ ũndũ wĩkĩte kanitha-inĩ ũkoneka haia ũrĩa nĩekĩte. Angĩkorwo andu aya nĩ manegenire to matingĩhota kũheana inegena rĩa mbũri. Na maandĩko maugĩte rĩrĩa Jesu agoka akaiga mbũri mwena wake wa ũmotho na ng'ondu mwena wake na saini ya ng'ondu nĩ gwĩtĩkĩra mũrĩithi mũna amĩenje. Na ng'ondu yenjwo ĩtuĩkaga ya white ĩkahũtha ĩkahana o ũtuhana. No ng'ondu ĩtarĩ nyenje nĩ yagaga nginya maitho ona yonaga tene ĩgakwĩra ndĩrona kĩndũ. Ndarora wega rĩ niĩ ndĩrona mbeca nĩ maguoya. Ĩrona maguoya nĩmo mbeca. Nyona ndakoma ũtukũ kaingĩ ndotaga na mbeca ĩyo nĩ ng'ondu ĩtenjagwo. Rĩu maguoya mokĩte magathiĩ kamaitho ĩrona mbeca. Atirĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrona. Rĩu ũkĩũrie mũndũ ũngĩ ũmũrie kĩũrio mũndũ no kwenjaga. Aya niĩ ndĩ archbishop na aya nĩ archbishop. Mũndũ atuĩka archbishop rĩ akoragwo arĩ ng'ombe ya Jesu kana akoragwo arĩ ng'ondu ya Jesu. Koguo archbishop nĩ agĩrĩirwo nĩ kwenjwo tiguo. One ndĩrenda tũnyite ũguo. Ũngĩona ũtekwenjwo nĩ watigire gũtuĩka ng'ondu. Ng'ondu ndĩagaga guoya wa kũruta na yaruta no wĩhumbaga nguo. Nĩ ng'ondu ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũrĩithi. Indo ici tũrehagĩra andũ aya a Ngai tukaruta nigetha marugame wega, tukaruta nigetha maikare wega. Icio cietagwo maguoya. Tare ng'ondu ĩno ĩ haha nene haha ĩtagwo nyina wa Mũngai. Guoya ũrĩa yaumire nĩ guoya mũrona. Ũcio nĩ guoya wa mũndũ ũmwe. Rĩu we tondũ ugaga wĩ ng'ondu ya Mwathani na ugaga wĩ ng'ondu nene rĩ ta tuonie guoya waku nĩ atĩa wĩkĩte. Nginya waruta ngiri ĩmwe gũtinda cira. Mwathani ngiri ĩyo ndĩrarutire. Ona bishop ndanaria wega ũhoro wa Mwathani ndĩrahoya mũhingũre maitho amenye ngiri ti itherũ we wĩ mbũri. Nĩ mũndũ ũrakũnengerete kaguoya ũkue ũrehe. Reke ndĩmwĩre ũhoro wa Dathani na Kora.
ndathani na kora matiamenyire guikara na ndungata ya Ngai. Mbere kumenya guikara na ndungata ya Ngai ni kumenya kuruta guoya. Na niĩ rĩrĩa ndakorire Archbishop nĩ twaikarire thĩ ngĩmũria rĩu nĩkĩ ũtarĩ tondũ nyina wa Mũngai ndona guoya wake no waigana indo ciothe. Agĩkĩnjĩra kĩrĩa atarĩ. Niĩ ndahanyũkire ihenya ngĩka. Na ngĩmwĩra o hĩndĩ mwaka ũkahũragĩra thimũ ngarehe indo ingĩ. Na noguo njĩkaga. Na nĩ njĩkaga ũguo o mwaka ndehaga indo ya. Tondũ rĩu niĩ ndĩ Archbishop rĩ na nĩ ndaga maguoya rĩ ithe ndiagĩtuĩka kĩbũri kĩnene gĩa gũthumbũraga iria ingĩ. Na nĩwe mbũri ũrĩa ĩinege. Mbũri kwanja nĩwe tũmaga ici mamenye harĩa cirĩ. Nĩ ũtukũ kaigwe kĩamba. Na nĩ ũtukũ. Ici ingĩ cikirĩte ki. Na mĩtugo ya mbũri nĩ mũkĩoĩ ũrĩa ciconoraga andũ mbere ya andũ cigeka mĩtugo mĩũru hau. Na akũri no maihũire hau. Nginya andũ magwe mũtieri nyamũ ici rĩu nĩ atecireka mbere itu. Ithe mũtikĩona ũrĩa ciĩkaga. Nacio mbũri iria ci kanitha nĩcio ciratũthũkĩria atumia aya anini. Moka kanitha tukona mũkũrino nĩ agĩa nda na ndarĩ na mũthuri. Ũgakĩmenya nĩ ngoma ya mwĩkĩranja. Nĩ mbũri ĩngĩ ĩinithagia gũkũ. Nĩyo yeka ũguo. Tũmũtumia twega tũrĩa twĩ kwaya tũkagũithio. Na mbũri cia Nairobi nĩmuonaga nginya cirĩaga maratathi ma naironi. Hata ũcikora harĩa cinyuĩte njohi. Ndonire mbũri cigĩka ũguo ngĩũria we kaĩ mũtaratwara mbũri ciuka makĩnjĩra nĩ canga ĩrahithĩtwo haha ĩ cienjera tũtekũmenya ĩ cianyua. Ng'ondu kanitha-inĩ ndĩngĩnyua njohi no mbũri no mũmĩrorire ĩkwenjera na ĩrute na ĩnyue na yũke service. Na wewe mũtumia ũngĩmenya mũthuri waku nĩ mbũri. Mbũri yendaga kũrĩithio seriously. Athi town na weka isha matatu ĩkũrũmĩrĩra. To waga kũrĩithia. Ũrĩthi kwĩra kairĩtu ka wĩra we mũirĩtu. Karĩ kĩ ũtarĩ ũrongania ici. Ũiguaga kwĩra ona no ũnganie. Ĩkoraria atĩa. Ona ndĩ wa gũkũ o tawe. Mbũri ĩrĩa yaku ĩhikirie mũirĩtu wa wĩra mũrĩ mũrĩ erĩ. Na maandĩko maugaga atĩ gũkũ thĩ harĩ kĩndũ thĩ na igũrũ citomagĩrĩria. Bosi ahikĩtie mũirĩtu wa wĩra thĩ ndĩmagĩrĩria. Thĩ tiguo proverb yugĩte. Tondũ bosi ahikĩtie mũirĩtu wa wĩra. Kĩu ti kĩhikanio kĩega. To kau kairĩtu gatingĩhota kũmũria kĩũria. Nĩ slave trade ĩrakwo hau. Na nĩ mwakira mũno ndiramenya mwakira nĩkĩ. Mwathani witũ agocwo. Nĩ wega kweli mũirĩtu wakwa ndĩmũtũme kanitha ikare gũkũ. Anjokerere ena nda ya mbũri ĩngĩ koragwo kanitha. Na nĩguo ndĩreĩtĩte ngiuga ũngĩthi kanitha ĩyo ya kũrino hau mbere nĩ ũkuona my daughter. Andũ makauga woi kawe Ngai nĩ akwendete. Airĩtu aitũ marorũra gũkũ. Na acio marorũra. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga acio marorũra matinyitaga nda. Arĩa me kanitha nĩo manyitaga nda. Mwĩciragia nĩkĩ ndanyita biũ nĩkĩ gĩtũmaga. Tũirĩtu a kanitha tũnyitaga nda. Na tũrĩa twĩ kũrĩa tũtinyitaga nĩ atĩa gũthiaga. To nĩ tũũgĩ nĩ twathi. Tũrĩ mwegu. Rĩu gatũkũrehe nginya rĩu waiguĩka nĩ wathiĩ kanitha ũkeroreke wathiĩ kanitha ĩyo ũkatũhoe hamwe. Mwathani twenda kũhoya athi kũu shaitani citikamuone. Na twagĩrĩirwo nĩ kũhoya andũ makiuma nja ti magĩũka kanitha. Rekei tũcenjie mĩtugo nyũmba ya Ngai. Tũkorwo na mĩtugo ya ng'ondu tondũ ng'ondu citiĩkaga maũndũ mamwe mekagwo nĩ mbũri. Ndathani na Kora matiakĩheirwo chance ya gũikara na Musa. Mũndũ ũramũrĩka kĩremba kaĩ kĩaumire kũ? Kĩremba rĩ andũ mambĩrĩirie gwĩkĩra kĩremba tondũ ũrĩa ndungata ya Ngai Musa ahenirie akĩambĩrĩria kũmũrĩka andũ mũthenya. No tukũ no ehumbĩrire tondũ aramũrĩka akĩrwo atĩrĩrĩ ekĩre kĩremba ahumbĩre riri. Na hĩkĩo twĩna kũrino rĩu. Rĩu rĩ mũndũ ta ũcio ũrahumbĩra haha nĩgetha atige kũmũrĩka ta toci rĩ nĩ mũndũ wa gũthakĩra. No Ndathani na Kora agĩkĩheo chance akĩrwo ikara na ndungata ĩno handũ aikare nayo. Agaire andũ 250 akĩmera kũrĩa ndungata ĩno yaturutire tũcoke nakuo. Kũrĩa andũ makoragwo kanitha mendaga kũgaya andũ. Makauga pastor nĩ ateithĩkire mũno. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ateithĩkire mũno. Bishop rĩ to gũtunguha aratunguha. Ithuĩ no gũthĩna. Rĩu ng'ondu cingĩrega kwenjwo rĩ nĩ cikũhota kũhĩtũkĩra mahuti-inĩ. Ta rĩu ndathire ngĩetha ng'ondu citũ igĩrĩ
ngĩinũka itarĩ nacio mũthee ahũrire ta arenda kũnjũraga akĩnjĩra wacoka gũkũ ũtarĩ nacio ng'ondu igĩrĩ ndũkũrara muoyo ngũgũtinia kĩongo ngĩcoka o rũru-inĩ ngĩkora cihatĩte mathĩgĩ-inĩ to ti nyenje cingĩrire manyita cihatĩte kũu no kũgamba ciragamba ngĩcihatũra ngĩteithio nĩ mwanake ũngĩ tũgĩtinangia tũgĩcitwara mũciĩ rĩrĩa mũthee acionire anjĩrire nĩ core nĩ gũkũgũthai ici cikwenda cienjwo rĩu ciagera hau citirĩ nyitagwo cigĩkĩenjwo na ng'ondu ĩkĩenjwo ndĩenjagwo ĩgĩthiaga yendaga gũkomerwo nĩgetha ĩtinio kana nĩyenjagwo ĩgĩthiaga ũkamera nĩkĩo ũrona mahunjio ma kwĩrutĩra nĩ mahunjio ma gũkomera andũ wega wenjwo hatarĩ ihenya na nĩkĩo ngĩkora andũ makĩrwo ũmũthĩ nĩ kwĩrutĩra matithekaga tondũ nĩ gũkomerwo rĩu no gũkomera Archbishop Johana enjwo guoya ũcio wake kĩu nĩkĩo kĩũria na nĩkĩo nani rĩrĩa ndokire ngĩkora Johana ndamwĩrire anyenjaga o mwaka rĩu akenyenjaga o mwaka akanjĩra mũndũ oya gathimũ gakwa ngamenya maguoya nĩ marendwo ngatũma ona ndatindaga gĩũka no gũtũma akanjĩra nĩona ũhoro nĩ wathira rĩu we nĩ ũkwenjaga kwanja waheo nene ndũcokaga kwenjeka rĩngĩ ũtuĩkaga mbũri na ũrarĩ ng'ondu njega ona kwanja tũrakwĩrire ũke haha nĩ maguoya kũingĩha haya maguoya maingĩhĩte ũguo harĩa nĩ oke haha mũndũ ũyũ nĩ akwĩrĩria oka haha nĩ ekũruta rĩngĩ auga nĩ ithuĩ tũretia sadaka tũrendia na Archbishop sadaka ona nĩ ithuĩ tũkũmũtarĩra ng'ondu ĩrĩa ũrecirĩtie nĩ ng'ondu ũgakora nĩ atuĩka mbũri na nĩwe wĩ ng'ondu no nginya ithe ng'ondu ndĩgĩrimagwo ĩgatinio kanyamũ kena haha wĩ ng'ondu ya mwathani no nginya rĩmwe tũkarĩa nyama na gũtikuĩte mbũri na ng'ondu guothe gũkanunga nyama nginya andũ makauga kaĩ mũthĩnjire nĩ kũgĩri kanyamũ kau karĩ kega tũkeo nĩ mũthee nginya ũkoria katanathĩnja mbũri ng'ima nĩ ũrĩa gakĩrĩ cama kanyamũ na nĩ kanini twatinagĩrio kaigana ũũ we oya kĩna cama tukamwĩra rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgatinia rĩrĩ we tigai ũhoro na ndikanakorwo mũtinĩtie mbũri gũkũ rĩu nawe wĩ ng'ondu ya mwathani ũkwenda ũkaruta kĩndũ kĩmwe kanitha ta ũyũ andũ othe maugage ũyũ nĩ wĩra wa ng'ania ĩno nĩyo gĩrima yake haha nĩho atinirio tũkĩrĩa nyama na gũtiakwĩte ng'ondu na ndiona ta mũrandora wega nĩngũkĩyũmĩrĩria Miriam rĩ nĩ aheirwo kamweke ga ũkwĩrĩria ndungata ya Ngai ithe ndaheirwo aheirwo kamweke ga gũikara hakuhĩ na Musa na arĩ kono ithuĩ twaheirwo Musa akiuga Ngai auga atĩrĩrĩ ũkauga yes Miriam agĩkĩheo na ĩkĩrwo ainithie rwĩmbo akarathaga na kanitha ĩyo yarĩ njega mũndũ akaheana ũrĩa Ngai arauga sister yake akaratha brother yake agataura tena niĩ rĩrĩa ndathiaga gwa Kũrinũ ndathiaga kanitha cia Kũrinũ mũno tondũ ndeciragia nĩkuo ngũrĩkĩria ndaigua mũkũri mũno ũmwe aratha haha ũrĩa wĩ harĩa agataũra ũrĩa wĩ harĩa akauga ngona ehia mainainĩte we wĩna nguo ndune nĩguo kwerwo ũkaha mbere ũraire kũ niĩ ndaire kwene na ndingĩhitha mũnjiguĩra tha rĩu ũmũthĩ maũndũ macio nĩ motigĩkire tarĩ wana matiĩkagwo na maũndũ macio nĩ mothĩire tha ũmenye ũrĩa ndĩrekire na tũtiraĩ nawe no nginya ngũrũmĩrĩre mũtumia arũmĩrĩire Jesu na taũni yothe ya Samaria nĩ kũmenywo kũrĩa araire na Jesu nĩ gũthiaga thabarĩ na inyuĩ ambĩrĩriai kũmenya Miriam rĩu nĩ akĩmenyaga rĩu Miriam rĩ ndakĩmenyire njukũ cia Musa agĩta mũrũ wa nyina ũka rĩu mũndũ ũyũ auga nowe wiko iguaga Ngai ta rĩu rora mũtumia nĩ arehe ũngĩ reke ndĩmwĩre ũrĩa mũtumia Mũethiopia okire na gwĩciria Sami no athomire cukuru mũtumia Mũethiopia wa Musa rĩ Musa ti kwaganaganaga no hatiandĩkĩtwo details Musa arĩ mwanake nĩ okĩte nginya gũkũ Kenya kũrĩa rũgongo tondũ nĩ augire twaikũrũkire kĩanda tumĩte Misiri nginya tũgĩkinya handũ tuonire kĩrĩma kĩa Ngai kĩna barafu igũrũ na nĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩa Kenya hatirĩ kĩrĩma kĩngĩ kĩna barafu igũrũ akiuga kĩrĩma kĩrĩa rĩ nderirwo nĩkĩo kĩa Ngai no magĩcoka atũire kũrĩa Ethiopia nĩ kuaroraga maũndũ ma mũthamaki
ni undu wa rũĩ rwĩtagwo River Nile rutikahingĩrĩrio nĩ andũ arĩa matigakue. Rĩu nĩyo jeshi ĩyo yaikaraga makĩiguana na mũthamaki mũno. Mũthamaki akĩmwĩra Musa, nĩ ndakũhe mũirĩtu ũyũ wa kũhikia. Musa akĩmwĩra ĩhĩ ndingĩhikania tondũ Ngai nĩ augire nĩ agatũruta Misiri atũtware Kanani. Rĩu ingĩhikania rĩ nĩ nguoheka nĩ family. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai mũthiĩ Kanani rĩ nĩ ũkamũhikia. Akiuga Ngai atũrutĩte rĩ tukauma Misiri tukathi nĩ ngamũhikia. Akĩrwo ĩkĩra saini haha akĩhũra mũhũri. Rĩu magĩtigana mĩaka ĩgĩthire 20 ĩna Musa nĩ aragĩtindanĩra no mĩaka bata nĩ mĩingĩ magĩkiuma Misiri. Riboti ĩgĩgĩthiĩ nginya Ethiopia. Andũ iria rĩragayũkanĩria iria itune marathiĩ. Mũthamaki akiuga we ũkamwarĩ ndakwĩrire mũndũ no akauma. Akĩmũhe ndungata ciake na andũ ake akĩmwĩra rĩu rĩ kwa heri thiĩ kwĩ mũthuri guo. Rĩu hwaĩ-inĩ ũmwe Musa arĩ o hau akĩinamĩrĩra Ngai rĩ akĩrwo harĩ andũ moka. Akĩrora rĩ nĩ kairĩtu oĩ gakĩmwĩra my dear nĩ ndoka. Rĩu nawe wĩ Musa ũngĩka atĩ nĩkĩo Ngai atoririe ahũrire andũ acio othe manegenire makĩaria ndeto njũru. Matiendire kũmenya ũguo. Musa ageririe kũmera nĩ ũndũ ndaiguanĩte na mũithio. Akiuga wahikia mũtumia ũngĩ nĩkĩna ti Mũisiraeli. Hau nĩho mũirĩtu arehirwo na gũgĩkĩgĩa na mbara nene nginya Sipora akĩingatwo akĩrwo acoke kwao. Ithe mũtionaga acokirio nĩ baba wao. Nĩguo gwagĩthire. Miriam rĩ agĩkĩona gĩthĩi gĩtagwo kĩa rĩrĩ kĩa mũcene na mũhahi na indo ingĩ. Agĩgĩta andũ akĩmera nĩtwarega. Ngai aragĩria andũ aingĩ gũkũ ndaragĩria mũndũ ũmwe. Miriam akĩrwara wiki ĩmwe. Ona rĩu andũ amwe kanitha-inĩ marwaraga nĩ kwarĩrĩra mũtungatĩri wao. Ũkona mũndũ arwara ndwari atekũhona no ũngĩbuata nĩ atakĩte mũnene wao mũno na akauga ũcio mũndũ ithe ndũona ndanyitaga wega roho. Ta rĩu roho rĩrĩa araria niĩ nyonaga ta taranyita ndawa yo kũrwara ta Miriam. Harĩ mũndũ ũngĩ rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia wetagwo Gehazi. Ithe mũtikĩmoĩ Gehazi kaĩ atakĩheirwo kanya ga gũikara hakuhĩ na ndungata ya Ngai teno ta ndungata ĩyo gũthomaga kĩrĩkanĩro. Nĩho Gehazi arĩ. Sadaka ĩgĩũka. Sadaka nayo nĩ njũru. Kaĩ sadaka ĩtagĩũkire ĩkuĩtwo na karori. Ithe maandĩko matiugĩte yakuĩtwo nĩ ngari ya mbarathi. Nguo ciaihũrĩte nginya igũrũ. Mbeca kĩ ndungata ya rori ũguo kiuga Ngai witũ ithe nĩ ũgatũririkana. Ici nĩ nguo na ndũire na ĩno hũragwo tukũ ngĩkĩraga mũthenya. Ndungata yaku Elisha atũire na nguo ĩmwe ya white. Nĩcioka nguo. Elisha nake agĩkĩra Elisha ũrĩa gwathiĩ. Elisha akĩmwĩra ndũkoe kĩndũ. Ti hĩndĩ ya kuoya sadaka tondũ Elisha nĩ ahotire kũrora na ritho akĩona nguo icio ciina mangũ tondũ sadaka ici tũrutaga imwe nĩ cikoragwo na malaria. Mũndũ mũroge aruta sadaka arehaga na ũrogi wake no mũndũ mwamũre ũngĩrĩa. Na wathiĩ kwa Johana ndũgetĩkĩre kũrĩa ume ũguo tondũ harĩ indo ũyũ angĩrĩa na ndarware we ũngĩrĩa nĩ warwara. Mũndũ endaga wathiĩ kwa mũtungatĩri akũhe irio ũgatara nĩ irio cigana atĩa ũkamwĩra rĩu na nĩngũthiĩ rĩu nĩngũtiga kanyamũ ũkaneana ngiri tondũ nawe nĩ wakĩmenya ũrĩa wombũra cabaci ciene. No warega gwĩka ũguo mũndũ athiaga nda yake gakiete ya pastor na gũkũ taũni ũgathiĩ ũmũrĩkĩte ngoma cikauga ũyũ pastor ũngĩ ũyũ pastor rock na ti pastor nĩ ndanda kwanja ũtaikarĩte wega nĩ ndugu ũtarĩ ũratiga njohi biũ na agathiĩ amũrĩkĩte gũkũ taũni ta toci ũkagũthwo pastor ndauma gwaku ona ndinakinya ndũngĩkinya nĩ ũrakũrire ũrĩa sadaka ĩrĩagwo nĩ andũ etĩkĩrie no ngĩrĩa ũrute kĩndũ. Ta rĩu gũkũ ingĩũka ndĩe kĩndũ niĩ ndingĩtiga itarutĩte kĩndũ. Gwa pastor nĩ barracks ti gwa gũthiĩ gũkomera gĩtĩ sofa set ũguo wĩroragĩre TV ya pastor ũcenjagia ũguo ũkamwĩra hĩ na nyina wa maina arĩ hau andugire tũcabaci tũngĩarugaga we mũndũ ndathiaga kũrĩa barracks tondũ bomu no ĩgwe kuo anytime. Mũndũ endaga gũthiĩ nĩ bata wake waingio gacai na kĩ ũgaicoka na wamenya ndũrĩ kĩndũ. Kũrega kũrĩa kĩndũ ti mahĩtia kuga ndungata ya Ngai ndinarega na ũru
no muthi ndikuria kindu tondu wamenya ukuria uthii umurikite na nduri kindu gia gutiga mundu athiaga uguo one Archbishop sindirauga wega kogo riu uguo wona uyu akikone Archbishop ni aheo rutha rwa kuria sadaka ina malaria na ndagie malaria sadaka ya mundu mwaganu na ndagane ona hari handu Biblia yugite atiriri muiretu waku angehikio ni mundu wa nduriri acoke oke gwaku ndukamuhe irio ciumite kigongona-ini tondu ni wa nduriri wa muhe ni egukua acoka na kuria ndegu survive tondu ni ari indo theru na ni ahikire kwa nduriri na riu ni ukioya iretu aitu niguo mekete aingi mahikaga kuu kuri andu athi makona kihonokio tari kiki na urimu fulani magathi hari andu aria maroneka ni acanuku andu acio metagwo mburi athi Gehazi ndahotire kuiga sadaka ndahotire gwitikia munene wake ni arutire munene wake mahi batuoka guteithika munene arega nie ni ngucha ye akae ndikio nguo icio ni mwakiigua ndungata citihanaine na andu aya angi na mundu ndenda gwagacotha ndungata gutinda akimira kasoro cia andu aya othe gutiri utari na kasoro ndungata teno nene ni mahitia muno kumikinyiria mucene wothe wa atumia aria mataraiguana wa mundu uraingatirwo gwake maina ni aranyuire hanini ndeto icio citikinyagio haria tondu mundu angiruga mauge na andu ama maranyua guku ni megukua ni mwambiriria mathiko tondu niwe mwene kigongona tie ndaika 10 ya hujie ndioka ule watu na sami ka kuna no hutie hanini uhoro wa atumia ni maritie muno tumudu turu gaga guthukiria kihunjio riu kageria nguingiriria uhoro hatondu ningi ndurenda gukahitiria na ririo riuga na atumia mwemenyerere ukaigua kagwa amen tondu point yake Judas yeire sadaka ya Jesu ahetwo chance ya gutinda he muhonokia ona sadaka uria roka atarari akarora kibasha kiria kinene agaikia wa thutha ona riu ni kuri andu makuhagiriria ndungata ya Ngai yo ya sadaka kamera oya akabaga ndagiria wiki gisadaka kiurona kwanja ungiona gigitungu mbeca icio ti njega muno ciukire kundu kuingi iyo ri wanungira mbeca ukaigua ti njega muno na honoki hari kabeca ndakirire haha ai pastor akijuria atiriri kai wako kinunga thigara ngimwira ye nginywa thigara akinjira mundu wa Ngai niki gikiro ngo ngiuria Ngai kai nginunga thigara ngika uguo ri ngigua ndakumbwo ni muruke ngimwira ni gaka ona niwe wakoire kanoti ga 10 akinjira niko ngimwira tinie ni kanoti riu guku hari mbeca mwena cio muhuko no ho aicira ina mumaraya riu ngikate na nicio ararihirwo hwai niketuga thi guku tikuo gwitu ni matuine gwitu kwega tondu guku ukunyita mbeca ona ngiuga ndurira mahitia shaitani yakwena na icio bena cio muko ni ciau thi citiraheanirwo hwai na mutumia ungi araheo na riu ugikate na wathi nduka-ini nicio cokeirio ciiji woka nacio kanitha na ni wandehera ndakorwo itari mwamure kiroho kiu ikanyita warikia kuhunjia ukaigua hari undu urenda utangira andu hari undu ndirenda na ni mbeca riu nake Gehazi tondu ndari mwamure ni ndi aharagirio akamurwo atigirwo gicuka arire sadaka ya muthe Judas nake arire sadaka ya Jesu sadaka yo gwiciria hari mundu warutite kwao kwiuragagwo Judas nake kiambiriria kuona kamukwa kari kega ndiraria uhoro wa andu aria mutaraga sadaka ithe mwatitaraga sadaka please ucio ni murimo wa mundu utete mutumia wona akiruta sadaka ukamenya kiundu kiu gia gute mutumia nigioka kiondo-ini mundu umeta nja ya kihiko tari thiko ici andu marugite muno ngiri cia kihiko na ningwenda kwira athuri aria me guku atumia mwambetwo andu mwe ni ndathomire topic itagwo anatomy form 2 tugicorerwo mutumia na thiini uria ahana tuonire mahana-ini othe athungu airu atungu araihu na aceke no athuri hari kindu kimeraga atiriri mutumia uria ndahana wa gwakwa na mahana-ini fiu
athuri ndi wihane ho maingihire atumia acio mahanaine fiu mahano waku na nikio mariko maugite atiriri ndukanerirĩrie mũkawene tondu ahana wa gwaku ta menya ũrerirĩria wake nake akerirĩria waku mũgacemania hau gatagati rĩu ũrĩa ndakenaga nake akauga rĩu ũrĩa ndakenaga shaitani acindu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu thĩna nĩ atirĩrĩ andũ aya amwe meka mehia macio rĩ nĩ marĩ thakame ya kwendwo kuo nĩo tũrehaga ha mũndũ agatũringithĩria rwĩmbo na araire kwene ona oragio nĩ mũndanda harĩa Ngai nĩguo wĩinithagia ma nĩ mamenyaga ũrĩa ũnjĩkaga hwaĩ-inĩ nawe ũkamwĩra to ũkĩmeria na njuge wĩ mũgũrũki ndakwĩra kũrĩa igũrũ toro cira njiguaga ũgekwo mũthenya ithe mũtiguaga ũgekwo mũthenya gwatua gũtuka gũcoke kĩroko korwo no gũtuke kũrĩ andũ mangĩũria mwathani ndakũria na gĩtĩo niĩ njire ũtukũ na mweri ndũĩ ndũkuona kawega no rĩu nĩ riũa rĩgakorwo igũrũ ũkerwo Harrison ũka tũtumia rĩ tũkambĩrĩria kwĩbanga raini atumia nao magetwo ũka maũndũ marĩa wekaga nĩ marĩkũ tũthuri nginya wocimani makabanga raini karĩa nako kahana mũthũngũ nĩ gako nĩ rĩrĩa ndathiĩte Dubai ngĩcoka mũrenda njarie kandikarie mũtumia wa Roti ndakeheirwo nafasi ya gũkwĩrĩria Roti akĩhũgũra na kũrĩ andũ aingĩ kwa Biblia-inĩ twĩrĩtwo ũhoro wao ndamwĩra andũ a Ngai agĩkorwo nĩ mwetĩkĩra maguta marĩa moka igũrũ rĩa mũthuri ũyũ nĩ ihinda ritũ rĩa kũmwĩra rĩu nĩ tũkũruta sadaka itũ tũmwĩre ithuĩ nĩ twetĩkĩra ũguo Ngai eka na tũtirĩ na kĩũria na arĩa angĩ sadaka ĩyo yao Ngai etĩkĩre mĩario yothe marĩtia marekere matiamenyaga ũrĩa mareka ngũmũhe ka example ngĩrĩkia rĩa mũico ndekire atĩrĩrĩ mũtumia ũngĩ nĩ erire andũ matikarute gĩcunjĩ gĩa 10 na nowe nĩ ũru mũno ngũruta na wega gĩcunjĩ gĩa 10 agathiĩ akamera gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ niĩ ona ndĩmũria atĩrĩ kũrĩa nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kana nĩ kĩerũ kũnyua kũhikania njĩrai nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ kana nĩ gĩkũrũ ndũgĩtige kũhikania wewe wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ngĩmwĩra rĩu mũtumia ũyũ rĩ ũngĩhota kwĩra andũ matika akenjera we ugaga mũndũ arute kĩrĩa arenda gĩkĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩkĩmwĩra no wega no andũ a Ngai nĩ mekũnjigua andũ a Ngai no makĩnjiguire na tũgĩkĩrĩkia tũgĩtigana nake mĩaka 20 yathira rĩ mũtumia ũyũ gwakwa wabici ngĩmũria nĩkĩ akenjera akibishop ndauga njuke ũhoere ndio kana nĩ mwanake ũrĩa warĩ mũnini nĩ mũririkanaga ũrĩa warĩ wa Sunday school rĩu nĩ apostle gĩkĩmwĩra nĩ wega ona ndingĩakĩmenyereka gatuĩka ka apostle no nĩ koneka akendete ũhoro wa Ngai aikĩnjĩra nĩ apostle mũgima na arĩ na kanitha no rĩu rĩ nĩ mararagĩra ngĩmũria mararagĩra nĩkĩ akĩnjĩra aciriki acio rĩ o matirutaga icunjĩ gĩa 10 gũtirĩ kĩndũ marutaga ngĩkĩririkana ngĩkĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ maũndũ mathiaga magathiũrũrũkai magoka akĩnjĩra niĩ njĩra ũrĩa wothe ũkũnjĩra nĩ ngwĩtĩkĩra ngĩmwĩra nĩ ũraririkana ũrĩa wanjĩkire akĩnjĩra ndirĩ ũndũ ndagwĩkire niĩ angĩkorwo he mũndũ hete gĩtĩo nĩwe ngĩmwĩra twaririe nawe wabici mĩaka 20 mĩthiru ngĩkwĩra ũtige kwĩra andũ matige kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nani gwakwa nĩ kwararagĩrwo nĩ rĩaririkania akĩnjĩra woi kaĩ mwathani atakĩrekanagĩra ngĩmwĩra kĩrĩa wahanda rĩ ona ũngĩhoya ũrekerwo ta rĩu nĩ wahanda mboco uge Ngai nĩ ndahera biũ na ndikahanda mboco rĩngĩ cikamera ciĩ mbembe ithe to mboco cikamera rĩu koguo no ngĩhera ũkamenya kĩrĩa wahanda no ũkage rĩu no wamenya ndathire gũteithia mwanake ũcio ndakĩria mũtumia ũcio ũrĩa aherire na akĩrĩra anjĩrire nĩ ndekunya githĩ nĩ mwana wakwa ndahũraga ngĩmwĩra wahũraga mwana waku na arĩ o mũndũ ũngĩ ningĩ wanjĩkĩte maũndũ mangĩ kanitha-inĩ kũnyitaga kundi magataũra mahunjio makwa akĩhunjio gwekũminaga atĩrĩrĩ na nĩ ndorire mũtumia wake akĩhunjia ndinona agĩtheka kuoguo nĩ tũkũhenagi tũkwenjagwo handũ akĩra andũ niĩ mũthuri ũcio ndagĩthire gwake ngĩmwĩra mũthuri ko tangĩgĩtiga gũka kanitha handũ ha gũgĩthũkĩria akĩnjĩra ithuĩ tũtirĩ ciana wahunjia no nginya tũgathima kĩrĩa ũkũhunjagia kauma roho-inĩ kana uma nja mĩaka 15 rĩ no referend newe referend yagũka akanjĩra atĩrĩrĩ
Ũngĩhoera andũ makue rĩ, no makue. Ngĩmwĩra ko arenda kũraga andũ a Ngai. Akĩnjĩra cio rĩ, nĩ Dathani na Kora mekwenda mahoerwo kũu tũkoragwo gwatũke maingĩre na horo thire. Ngĩmwĩra ĩhĩ, tondũ rĩrĩa twatũire na endia kũhoya irio ũguo. Akĩnjĩra ũngĩmenya ũrĩa manjikĩte, hunjagia sandi magathi kũnjarĩrĩra ũrĩa ngũhunjagia. Ona harĩ hĩndĩ maraugire kiugo kĩu ngũhunjagia ndataũra ofio ta kabiri. Ngĩmwĩra ndungata ya Ngai, andũ acio mekwenda mathiĩ na mbere. Akĩnjĩra no ũhoere ũguo. Bishop, thiĩ na mbere na gũtecwo nĩ atumia acio, na nguga gũkũnjĩra ũrĩa tũkũmahoera mahurũke. Ngĩmũririkania ũrĩa wothe ekaga. Mwakoragwo na mũtumia waku, mwakoragwo na Mwangi na mũtumia wake, mwakoragwo na Ng'ania na mũtumia wake, na Ndĩritũ na mũtumia wake. Ndaririkana ũrĩa mwekaga. Akĩrire ũguo akĩnjĩra hia, nĩguo waiguaga. Ngĩmera ona atumia acio ndiona ta mathiĩte wega ũrĩa mwathiĩte, tondũ nĩ mwathiĩte mũno. Ona nĩ mwaugaga nĩ mwakinyagire Biblia mũkĩhoera ngoma cia ũrimũ ciume kĩongo gĩakwa hunjie wega. Niĩ kaĩ kĩrĩa mũndũ ahanda. Nĩ wona ũmũthĩ twamũra Johana, rũciũ nĩ mwana waku ũkamũrwo harĩa, kana mũndũ wanyu amũrwo harĩa, kana we wĩkoreha. Rĩrĩa Ngai akũhe kanya ga gũteithia wĩra wa Ngai, teithagia na ngoro ĩmwe, tondũ wĩra ũcio gũgathiĩ atĩa. Mami witũ ronire agĩtwara indo nyingĩ kanitha. Ngĩmwĩra kaĩ watwara mbembe nyingĩ ate kanitha irebe igima. Akĩnjĩra mwana wakwa angĩgatuĩka pastor reke ndware. Ona nĩ ndamũteithirie tũgĩtwara, no nĩ ndarigagwo nĩ mwana ũrĩkũ gũtuĩka pastor, kũu tũtiaikaraga ta pastor. Tuoneka ta tũgatuĩka rĩngĩ mĩkoro ũguo na andũ angĩ matarĩ ega. Rĩu rĩ pastor no. Ona reke ndatwarire. Thamiri yakwa nĩ njega. Rĩu rĩ ithe tondũ mũhoere rĩu mwĩrutire. Johana wona kĩrĩa mwarehe atwarĩrie atũrathime. Nĩguo. Na mũndũ wothe ũtekũruta nĩ tũkũmenya ting'o. Na o ũrĩa onanehete nĩguo manyoya magĩrĩirwo nĩ kũingĩ. Ũngĩhota atĩ gũkorwo ũtungũhĩte, gũtungũhatie physical nĩ kũgĩa indo, wĩna wĩra, wĩna biacara, arabu tũkĩrehe 50 haha ũkarehe 50. Nĩ ndakũgeithia. Manyoya ũkaruta ma 50 na niĩ ndĩraruta ma 50 na ndĩ mũthĩni. Hihi o ũrĩa mũndũ arĩ na indo arute manyoya maingĩ. Rĩu arĩrĩ ũcio mũriganĩtio mwĩrĩ, rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra kwenjwo mũthĩ na magathĩ mena Johana. Bishop witũ mwerũ. Bishop nĩ tũgwĩtĩkĩra kwenjwo na magathĩ macio. Bishop nĩ tũgwĩtĩkĩra. No aigua ũrĩa nyina wa Mũngai yugaga, guoya ũyũ nĩ mũingĩ. Nginya ndakũhoeire hatarĩ ni waka kanitha yakwa, ndarĩrie maithori ngiuga Ngai ũcio mũtumia angĩkorwo ta kĩndũ gũkũ thĩ ũmũhei na ndakarĩrio. Nĩguo twahoyaga. Na twahoyaga ũguo tondũ mũndũ angĩaka kanitha teno ahamagĩra gũkũ akauga nĩwe ũrĩtangatha. Harĩ mũthuri mwe augire rĩu nĩ ndĩtangathaga. Rĩu kari gũkũ mũgiria atĩa na mahiga maya mothe nginya harĩa Rwembea-inĩ nĩ gwake. Pastor anjĩrire niĩ ndingĩenda wana ta ũyũ. Amwĩrire mũthee leo tondũ atinda akiuga aikirwo ikare thĩ. Arĩkia akiugire rĩu rĩ niĩ ndikwenda gũtwara andũ a Ngai igoti-inĩ, ngwenda mũnjokerie mahiga marĩa ndakire namo kanitha ĩno. Agĩkĩũria atĩrĩrĩ, agĩkĩrwo mahiga warehire rori 10 na nĩcio ici cikinyĩte haha. Rũciũ Ngai enda augire niĩ ndĩrenda marĩa ndarehire, ndirenda mangĩ mũndehere, ndĩrenda ndutĩrwo maya tondũ nĩmo ndarehire, niĩ macio marauga ndiarehire. Nĩ wamenya Sunday wengĩ nĩwe watangathire. Rĩu ũngĩgĩka atĩa ndatangathe? Tũngĩagĩkire atĩa? Agĩtangatha. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩngũmũhoera na ngũkĩmũhoera gĩ gwitũ, ndiĩhota kũhoya gĩkũrinũ. Ndĩmũhoere Ngai amũrathime, ũtige kũregana guoya, tondũ o ũguo ũraregana guo noguo rangi yaku ĩracenjia ũkahana tĩri. Ng'ondu ĩngĩaga kwenjwo, mũtumia akora ndeheire mbica ya ng'ondu yagĩte kwenjwo mĩaka 6, ndĩramwĩra ndona ũrĩa ahonoki mahanaga marega kũruta sadaka. Nginya ndĩrona ĩrekagwo ũguo nĩgetha yone, ĩgacoka ĩkahana ũguo, ona no wĩcire nĩ nguo na nĩ kabũri gaceke. Nĩ kwaga kwenjwo thikũ nyingĩ. Tũkũ ndwenjetwo thikũ nyingĩ we. No gwĩcirĩria
no ngikorwo ndwenjetwo thikũ nyingĩ no wambĩrĩrie kũrũmĩrĩrwo nĩ tũki tũrĩa tũrũmagĩrĩra ng'ondu yaikara na guoya mũno ithe hatirĩ tũki tũmĩrũmagĩrĩra yarũgama handũ kona tũki tũingĩ na tũki tũingĩ nĩ tũcaitani haha tũbahati mbaya tũmĩkosi tũmĩrimũ tũtarĩ na explanation karoko kĩroko gagathira nĩ tũki na tuothe tũroka tondũ rĩrĩ ndwĩrĩga kwenjwo nĩ mwĩrĩga kwenjwo tarĩ mũndũ ũraruta wĩra wa wakiri-rĩ no oke haha gũtũhe tũmaguoya haha twakori tũtingĩkiuga no nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ karĩ kori karuta mbeca icio no nginya mũndũ arute mbeca cigana ũrĩa igana. Amen. Mwathani agocwo. Reke tũhoe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Ciugo icio ndaria Mwathani nĩcio ingĩenda ona ni ciario kũrĩa ndĩ na nĩcio ndaria kũrĩa ndungata ici ciaku cirĩ. Ciugo icio matikanariganĩrwo. Ũrĩa ndungata cia Ngai ciaheirwo nafasi ya gũkuhĩrĩria mũtungatĩri magĩthũkia maũndũ mao na mambĩrĩirio hĩndĩ ya Saũlũ makiuga angĩteithia atĩa kamũndũ kau kangĩteithia atĩa. Rĩu Mwathani-rĩ nĩ twakĩona Miriam nĩ tuona andũ aingĩ na angĩ itanagwĩta tũiguĩra tha Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete ihinda rĩa gũkuhĩrĩria Archbishop maingĩ mũtũrĩre witũ twĩrore na ndahoya andũ arĩa marathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoya. Amen. Ndĩna namba ya Archbishop mwerũ Johana namba ĩyo nĩ ngũmũthomera na rĩu kanitha-inĩ nĩ tũcenjetie nyina wa Mũngai mũndũ auga aruta mbeca na thimũ-rĩ nĩ tũramwĩra oke ahutithie thimũ ha tondũ tũtinakĩmĩhutia yagĩtũmĩrwo rĩera-inĩ tondũ andũ angĩ mararega kũruta sadaka makauga nĩ maruta na thimũ. Rĩu tũthondekete ahenania kanitha-inĩ no akũrinwo matingĩhenania. Rĩu Archbishop Johana nĩ tũkũruta indo citũ tũkũnengere twarĩkia-rĩ nĩ ngũgwĩta ũcirathime ũrĩa heirwo nĩ Sami ngwĩte ũtũrathime na ũtwarĩrie rĩu tũrĩkĩrie gĩthomo gĩkĩ gĩthire. Rĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ na mũtumia wakwa rĩrĩa ndaiguire ũyũ nĩ aratuĩka Archbishop nĩ ndamenyire nĩ kĩũndũ kĩnene mũno kĩrenda gũtuĩka tũgĩkĩrana tũrehere Johana ciringi 100 na nĩcio ici na ũkĩhe mũtungatĩri ũrĩa ũkuoya on his behalf reke ikare hau ndakanoge mũno oke gũcirathima hau hena 100 na nĩ ngwenda mbere ya njĩrĩte andũ othe marute na ndĩmere na mbere megwĩkĩra-rĩ nĩ ngwenda kwamba ũngĩhe handũ ha gũciĩkĩra-rĩ nĩguo wega nĩ ngwenda kwamba gwĩta andũ arĩa mena kanyamũ kanenanene 10,000 50,000 rĩu mũndũ ta ũyũ atuĩkĩte Archbishop ũcoke mũkore nduthi-inĩ-rĩ ũngiuga nĩkĩ ũreka tamenya atuĩkĩte Archbishop ũcoke mũkore haha kĩhoya Ngai nĩ ndahoya ũringe kĩama kĩa irio nĩ wega. Rĩu kuoguo andũ arĩa mena tũbeca ta tũu-rĩ ta nĩ moke mambe mangore haha na nyambĩrĩre ma Archbishop maitũ Archbishop nĩ ndamũria na gĩtĩo niĩ ndĩ Archbishop ta inyuĩ na ndambĩrĩria mũke twambĩrĩrie tũgĩcoka kuoya mbeca cia andũ anini tuoye cia andũ arĩa nĩ thengiũ mũno ndungata ya Ngai na nĩ wainire karwĩmbo ndatindaga ngĩkĩra ngari-inĩ o hĩndĩ kwa Jehova ainire ka cassette twatindaga tũkĩinia o mũthenya nĩ ũrĩa ainire wega. Archbishop nĩ marenda kũruta kĩndũ rutai nĩ inyuĩ twetereire nĩgetha tũthiĩ harĩa andũ arĩa me harĩa na andũ arĩa makĩrĩ mwena ũyũ nao nĩ ndamũhe rũtha moke mwĩkĩre kĩndũ kĩanyu haha na wakorwo sadaka yaku ndĩngĩhota kwaria ithe mũtiũĩ kũrĩ sadaka ĩtaragia mwĩkĩre bahasha-inĩ tũmĩikie haha no ĩrĩa ĩkwaria mũnengere njuge nĩkĩ mwahe Johana tiguo we nĩ waruta ciaku ndũkĩnjĩre nĩ cigana Sami nĩ ciaku ndingĩkira ngũhe namba ĩno amba ũhe nĩ cigana ndaheana nĩ megwĩkĩra nane aya ũyũ Sami auga 20 nĩcio cikũingĩra thimũ-inĩ yaku. Archbishop kĩrai heana bahasha rĩu kũrĩ andũ othe nyambĩrĩria atumia nyina Mũngai tondũ acio nĩ ndungata nĩ hĩndĩ cirebanga we Archbishop mwerũ Johana
Archbishop nyina wa Ngai arehe 100,000 hua auga Ngai akurathime nyina wa Mbui ni arehe 5,000 onyina wa Moi ni uria mweru haya atumia mungiona cianyu ni ciauma na ihenya rimundehere ndathire ndetirwo kanitha taihuragio roho mutheru makenjera manjita nigetha maihurio roho mutheru athuri makenjera na maya nimo masharti ma kuihurio roho mutheru tutikwenda roho mutheru wa korogoya tutikwenda roho mutheru uria tutaramenya tutikwenda roho mutheru wa gutugoithia thi magithomera maundu matandatu atumia makenjera atiri to mari mwena uyu makenjera ithuĩ tũhe ũrĩa wĩna cuoi mũtigwo na athuri mũkĩarĩrĩria atumia acio nĩ maihũririo roho mutheru othe athuri ndamaigĩrĩire moko nginya ngĩnoga mũtumia ũmwe waihũririo roho mutheru mũno akiuga baki nĩ baki ndĩrona ngĩmera athuri baki nĩ onwo rutai baki marutire baki nĩ watongoria kanitha rĩu ithe nĩkĩo mataihũragio haya Archbishop wako ni mũrĩkĩtie rĩ ĩkĩrai mbere ya twĩtĩte andũ aya moke mekĩre haha na besa mini ũrahanyũka mũno Archbishop matirutĩte reke mambe marute namba ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ nĩ mũrona namba ĩ harĩa igũrũ 0724435 tũmĩkĩre nginya ihũre na ĩtũgũkena mũno mekĩrai nginya ihũre na mũndũ ekĩra akarũgama akanyonia thimũ yake ngamũhoera arĩa mena cash rehei haha sadaka ndĩraria yaku nĩ kwa 5,000 ndĩrakwĩra ũguo Archbishop nĩgetha nake etanarĩ ũkamenya ũrĩa ũgũthiĩ gwake Eshigada. Ado. Thank you. Iria citararia cigekirwo. Aya girigire no akena muthuri uyu. We munini. Igere kamwana na kongiri negekira hau karibu 5,000 ni ramomenya we rora Johana ni aenda gukuona nigetha riria wetana akamenya uria guka gwaku ukai karibuni iria kwaria ngane yo iria twekwaria gekirwo hau atumia aya mutindehere wako ni murenda ngwete kiria mwaheana asante we Archbishop Johana ramomenya 5,000 ishigada ni rara na baha iguru ocio 10,000 tuhurire andũ aya ruhi ni maruta riu mundu gwitwo Samio kaundeithio ria riu andũ aya mekuruta ishigada we igere si haha ndeithio ria tukuruta cigana 5,000 haha 2,000 haha nĩ twamahũrĩra hũĩ andũ acio yeni tuhe kaũndũ gaka tũigĩre haha magekĩra hau andũ a cash we no 1,000 Ngai akũrathime 10 we rora mũndũ ũyũ uririkana Danieli angĩgakwĩra harĩ kaũndũ we andũ arĩa mateithagia mũtungatĩri mũno na arĩa matamũteithagia no wonagwo mbere nĩ ũrĩ tikĩpendereo ona we mwathani rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ mũtumia ũrĩa wamũitĩrĩirie maguta nĩ arathimirwo gũkĩra Simon ũrĩa warugĩte irio 10,000 Isaac Mihigo asante leo ni dakika muno Pastor Grace ni kiki 2,000 girigere oyo
mutumia we haha igere Lola Johana wako girisho aya twirutire atumia nĩ mũkwenda kũruta ũkai mũrute nderutĩra eheria kanyamũ kau mahĩtũke we ũrĩa nĩ arakũmenya Akibishon mũtumia ũyũ rĩ aheana 10,000 auga maica maku magĩre Ngai akũrathiwe mũno we angĩ nĩ moke ona arĩa moke maigire mwena ũyũ maige haha mekĩre haha gaka extra kadinĩkĩrie na hau ũkĩrai haha na wakwa ciaku nĩ ũkwenda njarie ũnjĩre njarie nake Archbishop twarĩkia oke atũrathime Thank you muno. Namba ya thimũ ĩ haha 0722 0724 ĩ ha igũrũ kĩrore ĩ hau igũrũ ithe wa Njoroge wĩ gũkũ indo ciaku haha mũndũ ũkwenda ciake citangathwo nĩ arehe tũtangathe ithe wa Cikũ Thank you. Okay, tu maitu. Thank you muno maitu. Athuri karai oro uguo ne ngumwita. Ecigana. Jogu wake iro ciringi 2,000. Jeremia we guku. Tu ne tunini muno tubeca waruta we. Jeremia ciringi 5,000. Gwĩciragia orenda ongerere mũtumia ũyũ nĩ wamuona maitũ ciringi 5,000 asante sana harĩ harĩka wa mũtungatĩri nĩ harĩka haha hothe tũtikwenda mũndũ gũtigĩrĩrwo bas haha nĩ harĩkire nĩ harĩku haya harĩa rĩu ũkai mwena ũrĩa ũkai rĩu atumia mũrũgame oro ũguo ũkai mutiũke 2,000 be done 2,000 na ihenya 2,000 ũkai na ihenya please ũkĩrai na igũrũ mũrehe kĩu Ngai akũrathimĩte ũrehe rĩu lete mũrũguo Johana Wili Archbishop 5,000 mũrũguo nĩ aruta ũwĩtagwo Chege thank you muno asante sana kai tũhũre athuri acio roho magĩũka thank you very much Gideon asante sana arũma mũtirehe indo atumia rũgama yo ũguo bas rĩu nĩ atumia aya Sera ambĩrĩria ũkĩrai na inyuĩ rĩu mũke atumia ũkĩrai na ihenya please nĩ inyuĩ njetereire nĩ mũiki arĩa mataikĩtie nĩ marehe nyina njaga nĩ ũkire arĩa maikia na thimũ nĩ moe guoko na igũrũ ũguo thank you muno asante sana arĩa matarehete nĩ marehe asante athuri tũhũrĩre atumia a rũhĩ rwega nĩ moka no nginya tũnyitithanie na maguta ma Archbishop no nginya tũnyitithanie asante sana good atumia ũkai rĩu ĩni
Mugwethaga mundu wa kumwambiriria ukai ukai. Athuri tuhurire atumia aruhiru wega Ngai arao marathima. Namba ya thimu iha iguru niguo nderwo. Please itikira kurehe indo ciaku. Akibishop Harrison ketweterera marute marija kuruta gwite nigetha utwitire mutongoria. Tuhuthirite kuina hindi ria kurarutwo no umuthi tuuga tuhuthire na njira iriku etiguo. Amen. Uguo nyimbo cia muhothi umuthi ni cikare o uguo turuti uguo. Atumia ni mwangenia. Haurei atumia aruhiru wega matirathira. Haya. Onaria marija ni hinda ria kuruta ni moke. Onaria marija ukai. Lakai turikie session ino wega, tumirikie wega. Tutingikihanyuka tukiina na tuhanyuke tukiheo indo. Katiguo. Ha ni mathaa matangithirira. Ha no mathire. Aya, laini igire haha. Emwe haha. Kanitha wa Shamata Archbishop ngiri 3. Kanitha wa Shamata. Thank you muno, thank you muno. Aya, haya. Aya. He mundu ke mutigaru. Mwana wa rume he mundu mutigaru. Onaria marija. Mwathani Jesu arogoshwo. Mwathani Jesu arogoshwo. Ugai ameni. Bas. Riu gwenda indo ici itukanirwo cieri. Akibishop ningugwita 1 minute. Itukanirwo cieri. Gakabu kamwe gatigwo haha. Wika uguo ndirauga. Gakabu kamwe gatukanirwo haha. Rehe tu. Asanteni sana. Asanteni. Haha. Oko he mundu nioke. Thank you. Asante. Amen. Bas. Amen. Ukirai na iguru riu ndimwira tugwika. Ukirai na iguru. Andu othe marugame na iguru. Ni mwarugama. Bwana asifiwe. Rehe. Ndugikinya ha iguru. Murugo kirithano wa jagi. Asanteni. Isaac Gathuku ututongorie rwimbo nigetha turehe mihothi ya muthenya wa kiumia. Mihothi ya muthenya wa kiumia tukuhuthira namba icio ciri ruthingo-ini 247 na account number ni weri hau 0 na ndigwikirwo haha utwikirira haha nigetha tuhothe muhothi uria witagwo wa kiumia ithaka 239. Muhonokia arogoshwo nĩ ithuĩ andũ ake kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na nĩ tũmũhe mĩrĩ itũ na indo ciothe citũ tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega nĩrĩo rĩtũkenagia nĩwe ũtũhotithagia tũikare athagania macaitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũkia
ningĩmwenda hinya wothe wa shaitani ona wara wake wothe gĩtigithania Jesũ ndarĩ endete Mwathani no tũteithie tũmwĩhokaga wiki hinya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo na tũkahana ta Jesũ mũkũrithi rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega na nĩtũkenagia nĩwe ũtũhotithagia tũikare we mathangania mashaitani na njiri igũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhoke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũrũmĩrĩri ningĩmwenda hinya wothe wa shaitani ona wake wothe tũgĩtigithania Jesũ ndarĩ endete Mwathani no ũtũteithie tũmwĩhokaga wiki athiĩ nawe gwaku igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario tũkahana ta Jesũ mũkũrithi tũmwĩhoke nginya tene andũ ake tondũ nĩ mũrũmĩrĩri ningĩmwenda hinya wothe wa shaitani ona wara wake wothe tũgĩtigithania Jesũ ndarĩ endete Mwathani no ũtũteithie nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya na tũkahana ta Jesũ mũkũrithi Jesũ ni mugambi Jesũ ni mugambi no kĩhiũhe Bishop hoera mũhothi ũyũ mũhothi Rekei tũhoe. Jehova Ngai wa muona wonokio Baba ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩtwagũcokeria ngatho mũthamaki witũ na Ngai witũ nĩ ũndũ wa mothi ũyũ twaruta na ũndũ wa kwĩyendera tĩkĩra kũrathima arĩa othe maruta Ngai no rathime kanitha ũyũ mũthamaki mwega kũrĩa indo ici ciumĩte Jesũ witũ na Mwathani witũ maitho maku nĩ marona ĩtĩkĩra kũrathima mawĩra maya Mwathani na mĩciĩ ĩno na indo ici ikĩũthũra Baba nĩ ndungata ciaku itiganatarĩrwo thirĩ tũrathimwo na imenyererwo nĩ ũtatũ wa Ngai na Roho na Yesu mũkũri witũ. Ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩakwa gwĩta Archbishop Harrison nigetha oke atwĩtĩre the newest ordained Archbishop kuma hau nĩ akũmwĩra ũrĩa gwĩka kei tũrũgame na igũrũ tũhe ũndũ ũcio gĩtĩo. Asante sana. Ici nĩ cioywo GS nĩ GS icio cia nĩ ndĩragĩciria gũtirĩ mũndũ watigara aterutĩire harĩ Archbishop mwerũ na tũmwĩtaga na gĩthũngũ His Eminence the Archbishop of Priesthood Church here in Nairobi na in Kenya na ndĩragwĩta marĩtwa macio ma gĩthũngũ tondũ no tũrĩkĩaria gĩthũngũ handũ tũgwĩte na gĩkũyũ tũgĩrakiuga Archbishop witũ Johana nĩtwakũnyita ũgeni ũke ũtwarĩrie na ũrathime thithino ĩno ya andũ a Ngai nĩgetha gwĩcihũthĩra marathimo. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo muno. Ngeithia iũguo. Amen.
Ngai amũrathime inyuothe. O toguo gwathiĩ nĩguo kwagĩrĩire tondũ nĩguo Ngai ekwendete. Rĩu kaĩ mwakĩmenya rĩtwa rĩrĩa mwakĩhe pass na nĩ ndĩramũkĩrĩte na ngatho mũno nyingĩ tondũ nĩ ndĩmwendete. Mwathani arogocwo tondũ nĩ ndĩmwendete. Mũthuri ũrĩa moima na mũruti wa igongona Elijah Njũru, ta thomera ibuku rĩa Ndari 6:22 rĩa kũrathima andũ aya. Ndari 6:22. Ĩni thomera ibuku rĩu tondũ nĩ ciugo ciaririo nĩ ndungata ya Ngai mutha matukũ-inĩ ma tene, akĩrwo nĩ Ngai, makĩaranĩria na Ngai. Ngai akĩmwĩra rĩrĩa mũrĩkoragwo mũcokanĩrĩire to mũcokanĩrĩire ũmũthĩ, mũgacokanĩra na Isiraeli handũ hamwe rĩ, ciugo iria ũrĩaragia cia kũrathima ciana cia Isiraeli rĩ, ta thoma. Rekei tũthome. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ngũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli rĩ, nĩ ici. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ingĩenda kwĩhoya ndathoma ũkacokera nĩgetha makauga amen. Atĩ oiga atĩa? Aya tathoma jigue. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwaragĩre inyuothe. Na agũkinyagĩrie wega wake. Na mũkinyagĩrie wega wake inyuothe. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Jehova arogũtiragĩrĩra gĩthithi gĩake. Aromũtiragĩrĩra gĩthithi gĩake inyuothe. Na atũme mũgĩage na thayũ. Na atũme mũikarage mũrĩ na thayũ mũno nginya mĩciĩ-inĩ yanyu, nginya mawĩra-inĩ manyu, atũmage mũgĩage na thayũ. Ũguo nĩguo mũrĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli rĩtwa rĩakwa, na niĩ nĩ ndĩcirathimaga. Ũguo nĩguo Ngai erire Musa, nĩguo marĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli, nake Ngai nĩ arĩmarathimaga. Ngai nĩ akũmũrathima ũmũthĩ na amenyagĩrĩre mawĩra manyu. Nĩ ndamũrathima ona niĩ. Nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega mwandutĩra. Nĩ mwandutĩra wĩra mwega mũno. Nĩ mwanjĩka ũhoro mũnene mũno nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo kĩu kĩngĩ kĩonene nĩgetha tũikaranie hamwe na inyuĩ. Nĩ ũndũ ũcio na indo cianyu ciothe nĩ ndamũrathima inyuothe. Na Ngai amũmenyagĩrĩre na mũikaragie mũkiumagara mũgĩcoka mĩciĩ-inĩ yanyu. Ngai amũmenyagĩrĩre na mũikaragie mũno. Amen. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo na roho na Jesũ mwathani witũ. Ciugo ici Ngai nĩ iria werire ndungata yaku Musa anagĩrĩre ciana cia Isiraeli, toguo twacianĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Indo ici irutĩtwo nĩ ciana ici mwathani, na nĩ ũramona mokĩte Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wakwa mwathani, ngĩheo rĩtwa rĩu rĩngĩ mwathani. Nĩ mwaruta indo ciao mwathani, metĩkĩra kũnengera. Ngai rathima ciana ici baba, nĩ ndagũthaitha no mahe matukũ maingĩ Ngai wa Ibrahimu, maiganie ũkũrũ-inĩ wao Jesũ mwana wa Ngai. Marathime tũgĩtigana nao rĩ, marogĩa na kĩrathimo gĩaku nĩ ũndũ wa ũguo manjĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nyũmba-inĩ yaku baba. Rĩtwa-inĩ rĩa ithe witũ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ.
marathimwo nĩ Jehova Ngai witũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Thamaki wothe igũrũ na thĩ tuthamakĩrwo nĩ Ithe witũ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ. Amen. ndukiragia ndwarikia mutikihurire Archbishop Rũĩ Archbishop wena miaka teo na ndagitondoira mwaigua tatondoira na aranjira atiriri ni arikia ikarathi Archbishop. Asante sana mwathani Jesu arogoshwo. Nĩngwenda kumuhoya rutha tondu Archbishop Dr. Harrison ni akuma ndahuthirite gwika uguo no ni arathi kuhunjia kameme koguo muona uma ti matharau ni hinda riake rieka atia riakinya. Mwathani arogochwo. Ni wega, thank you ni kundirikania kaundu na no mwaka ngikarie atiriri ni ndahuguka na guku kuria atungati atukoragwo nao tugitungata wira wa Ngai. Ndenda kumumenyithia atiriri giti kiria ngoikarĩire ukira Johana kamũira ngĩgakũigĩrĩra moko ngũrathimĩre gĩtĩ kĩu kĩoikarĩre gĩtĩ kĩrĩa kĩ harĩa he bishop. No mũhaka kũhane ũguo. Ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ngwenda mareburendi mothe me gũkũ mothe rũgamai na igũrũ mareburendi mothe marĩa nengerete wĩra wa gĩikaro gĩkĩ rĩrĩa tũragomanĩte na inyuĩ ndĩramwĩrire mũnjarĩrie chairman tondũ chairman witũ ndarĩ ho. Nĩ mũranjarĩirie nĩ ũrĩkũ bas Julius reke aikarĩre oro hau. Okay, mũcarĩrie handũ angĩikara mũcokie hau bas. Nĩ ũndũ ũcio o nawe igongona rĩaku rĩ thutha hamwe na rĩa mũndũ gwĩtwo Johana. Mũndũ ũcio ũngĩ ucio ndikwenda kwaria rĩu ngwenda ngaria hĩndĩ ĩyo ngĩruta igongona. Ngai amũrathime inyuothe. Bas ũka rĩu ũka hũrĩrai Archbishop Rũĩ rwega. We na mũrauga mũthenya nĩ aratondoira bacio nĩ maũndũ ma mũndũ ũratondoira. Nĩ aramenya gĩtĩ gĩtigĩtigwo gĩkĩ kĩ gĩtheri ona ndigũkĩũĩ atĩ ũguo nĩguo bangĩte. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Rĩu mwĩtĩkĩre njoe ihinda rĩrĩ ngaribishe mũthuri ũgwĩtwo Reverend Prince nĩgetha oke haha. Nĩ aramenya ũrĩa agwĩka na ihinda rĩu twĩtĩkĩrie Archbishop Dr. Harrison aumagare. Ihinda rĩake rĩakinya ko tikinyu nĩ sawa, rĩakinya nĩ tũgũgwĩtĩkĩria na ũguo nĩ wega. Mũtikĩhũrĩre mwathani witũ Rũĩ rwega. Reverend, karibu. Thank you Reverend. Bwana asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Ngeithiai ũguo. Nĩ wega nĩ tondũ wa Jesu nĩ njũĩ akorwo he mũndũ ũngĩnogia andũ rĩu nginya hau tũkinyĩte nĩ niĩ, na nĩgetha tondũ igongona rĩgũthira na Archbishop ekũrathima na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩcoka gwĩka atĩa kuongerera igongona-inĩ rĩu. No nĩ ngwenda kwĩhoya tondũ twĩna ageni aingĩ mũno, mwĩtĩkĩre tu tũ acknowledge presence ya ageni arĩa twĩnao. Mũthuri mũgathe
niguo etagwo na Gikuyu His Eminence Muthuri Mugathe, the newly ordained Archbishop, niguo turi mwitaga Muthuri Mugathe. Aria matekwenda kwaria Githungu turi mwitaga Muthuri Mugathe, na Muthuri Mugathe His Eminence Archbishop Francis na Archbishops are the two now, bishops, reverends, and all protocol observed. Mwathani Jesu akumio ngwendaga tumwitikire tondu ageni aria twi nao na ni aingi muno tutige na ni tuiganirite ngeithia twikite atia tugeithio ni andu eri tu marugamirire ki acio angi othe, na tondu ni mwakiona nginya nyina wa Mungai eguku no akirute wira munene o ni athie ndeciria ni kumagaria mutumia wa Archbishop no riu mwitikire tu tondu wa githio kiu mwena ucio atumia tugeithio ni maitu witu nyina wa Mbui ni murata witu muno wa kanitha uyu wa miaka mingi arugamirire atumia nginya atumia atungatiri mwena wa athuri deacons na athuri othe mwitikire tugeithio na ni ngeithi tondu githi tutiarikia igongona mwitikire tugeithio ni deacon witu witagwo Daniel Nyaga arugamirire athuri na deacons na atongoria a mithembe wengi yothe. Archbishops ni njui ni megucemanio na ngatho nigetha kuma hau twitikirie Deacon Isaac atutware hau hangi uguo ngwenda gwitikiria tu nyina wa Mbui ngeithi tu na tondu ni njui ni uretete ciana ciaku iria citarakinyirio ni message riu gwitwitire ha. Mwathani agocwo. Ni nie ndiretwo nyina wa Mbui, ndi murata wa Kurino, ndi murata wanyu. Gutire handu njitagwo ngaga guka hena Akurino to ni Julia Wade, the late Julia Lucy Mwaura wandehire kuri Akurino. Muthenya wa mothe ni ndakena muno ni kumenya Archbishop ithe wa Prince mwanake uyu ni wakwa no ndari andehe kuri we no ni anjiraga ni ekundehe. Ni ndakena muno riri anyonirio we ni nyina wa Shiru na ndaiga ni ngumuhura riu ari ndehe. Thank you so much ni undu wa gutuika arata akwa ona nie riria ndagia na kaundu mukanyitirira juga ndi umwe wanyu. Ngai amurathime. Bwana Yesu asifiwe. Ito moko maitu na iguru gutugeithanie. Amen. Niĩ njĩtagwo Daniel Dirago wa Nyaga. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nyambĩrĩrie na kwĩra our Archbishop Ngai nĩ mwega nĩ atũrathima ũmũthĩ na nĩ twaheo kĩheo kĩnene thĩinĩ wa kanitha witũ wa Kurino ona makanitha macio mangĩ tondũ twagĩa na Archbishop mwerũ. Ngai tũmũ-appreciate rĩngĩ. Kwa niaba ya atungatĩri othe na athuri othe twĩ gũkũ o ta ũrĩa ndakĩrwo nĩ ngwenda kuga atĩ ũmũthĩ nĩ twaheo kĩheo kĩega nĩ tondũ twagĩa na Archbishop na nĩ mũthuri ũmwe witũ. Nĩ mũthuri watuĩka kĩ Archbishop, ũguo tũkĩmũrorage wega tũmũrigicĩrie wega tũkamũhe security na tũkarora maũndũ make nĩgetha ahote gũtungata na tuge ati Ngai nĩ atwĩka wega na twĩna ngatho nyingĩ na wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere na ũgacĩre na wagĩrĩre mũno. Ngai arotũrathima. Amen. Thank you very much Deacon. Riu tondu itanauma mwena uyu nani hari o handu ndakigeretie ta GS wendaga ona o handu hau ri mukimenya handu hariku hau riu ni wega mutumia akwa arugame mukione ona ni no ndakigeretie tagwo Alice wa Prince ukienda kumufuata TikTok uthiurore Alice wa Prince ni ainaga. Bwana asifiwe. Thank you muno. Ndenda gucoka mwena uyu wa reverence na twitikire tu ithi tutiganira na ngeithi muno utukugeithio ni Reverend John wa kuma Ruthigiti na tugeithio ni baba witu wa kuma Roitoktok Reverend Philip. Marugamirire ki marugamirire mwena uyu. Thank you. Mwathani agocwo. Njika yugo. Bwana asifiwe.
Ngai akimurathime njĩtagwo Reverend John Mbũgua kuma kũrĩa itũra rĩa Rũthigĩtĩ na ndĩmũkenu mũno ũmũthĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩa Archbishop na kĩunjũ kĩrĩa twahunjĩrio ũmũthĩ. Mwainũka mũthiĩ mũthome thĩinĩ wa Thaburi 105 ndĩreciria nĩ mũreni wa 15 hoigaga atĩrĩrĩ andũ aya akwa njitĩrĩirie magutarĩ menyai kũmahutia. Mũitĩrĩria maguta wa Jehova nĩ wa kũheo gĩtĩo ta ũrĩa twaririo nĩ ndungata ya Ngai. Maguta marĩa ũtangĩtĩĩa matingĩkũrathima. Maguta maya nĩ matĩo. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Archbishop Johana Wiri nĩtũkenete nĩ ũndũ wa Ngai gũkũhe kamweke gaka ũkorwo wĩ wa mbere kanitha-inĩ ũyũ na Ngai nĩ atuĩkĩte wega. Andũ a kanitha ona andũ arĩa othe othe arata Johana nĩtũkenete nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ okinyĩtie ihinda rĩrĩ. Ngai amũrathime. Thank you very much. Rĩu niĩ na niĩ on behalf ya atungatĩri arĩa ethĩ ona niĩ githĩ mũtikĩnjũĩ. Rĩu andũ arĩa marigagwo atĩ no macirire mũthuri ũyũ nĩ guka kĩroho na kĩmwĩrĩ. Ũyũ nĩ guka witũ wa biũ. Mũthuri ũyũ nĩwe wanyamũrire ndakĩrĩkia ngĩkĩgeithio na guoko kwa ũrĩo nĩ guka na mũthuri mũtigaire wĩtagwo Archbishop Magondu magĩkĩndua Reverend Macharia no magĩkĩnjĩra twakwamũra ũtungatagĩre atungatĩri a gĩthĩnjĩro. Ũguo nĩ tũkahĩtania mũno tũngĩgakora ũkĩruta magongona hau. Nĩkĩo muonaga rĩrĩa ndoka haha nyendaga o gwĩkirĩra kwerwo kũhoywo ngakumĩra kwerwo kũinwo ndikũina mwana erwo aiyũkio ngera ithaka eke atĩa ndikana gĩkĩrũke watho ũrĩa ndaheirwo nĩ athuri aya nĩgetha ndĩmatungatĩre. Ngwĩciragia tondũ haha nĩ haruta wĩra na harĩkia. Ithuĩ ti kũrĩkia tũrarĩkia. Thiĩ mwena ũyũ na ngwenda tũgeithio nĩ Archbishop aya me haha na bishops. Bishop John na arĩa tuambe tũgeithia Archbishop. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani amũrathime mũno na amũike wega. Ona niĩ nĩngwenda kuga nĩndakena mũno tondũ wa Archbishop Johana Wiri. Hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa ndatwagwo Archbishop nĩndokire o gũkũ na ngĩhoya he mũthee oke na nĩwekire wĩra wa bata tondũ watũmire Archbishop arũgamĩrĩre igongona rĩakwa. Koguo ndingĩagire gũka tondũ wa gĩtĩo kĩu ndonire he mũthuri ũrĩa tũtirĩ mĩaka ĩmwe nake na nĩ ahũthĩrire ũndũ ũcio. Koguo no kĩo njũkire na ũndũ wa gũgũtĩa mũthee. Thengiũ mũno. Ngai agũteithia gũtungatĩra wĩra ũcio. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa nĩ Bishop Johana Irũngũ wa Karũrũ. Ndungataga na kanitha wĩ haha wĩtagwo PCG na maũndũ mothe marĩa mekagwo twĩkaga ũndũ ũmwe na JPC. Nĩ ngũtĩĩa mũtungatĩri Archbishop Johana na ngagoca Ngai tondũ wa gĩkĩro kĩu akorwo nĩ akinyĩte. Nĩ njũĩ kanitha nĩ ũgũthiĩ wega na kanitha nĩ tũkũhunjia tondũ kĩoneki gitũ nĩ gĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai nginya tũgakinyia rũru rwa Mwathani kũrĩ ithe witũ na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre rĩgocetwo. Ngai aromũrathima mũno na amwende na amũtũrĩrie kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe. Mwathani Jesũ arogocwo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Overseer Ang'ang'a kuma kũrĩa Kamango kanitha wa Exodus na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũhetwo Archbishop. Nĩ ihoya tũkoretwo tũhoete mũno na nĩ he handũ akinyĩte akona ta gũtangĩthiĩ ũguo. Ona Reverends magĩgacoka kumĩra tũkoretwo tũihoya-inĩ nao. Na niĩ igongona-inĩ rĩakwa rĩrĩa ndatuagwo Overseer nĩwe wahoire nguo ĩno. Ũguo nĩ baba nyendete na nĩ tũikaraga tũkĩaranagĩria nao na Reverend Harrison na tũkĩmenyana na Archbishop mwerũ twamenyithanio nĩ Reverend John ũcio wa Rũthigĩtĩ na njugage Ngai amũrathimage mũno
na mwikage wega. Mutumia akwa rugama wiki andu guo. Amen. Ngai amurathime. Meheanire hau tondu twina tungati citu ona korwo tinatinda tukigweta umwe guo tutaririe itikira kumenya ni turatambura ati ni wikite kaundu na ni tugucokeirie ngatho muno. Ngai wa muoyo amurathime. Mwathani Jesu arogocwo. Riu no kuhoerwo tukuhoerwo tutahoeirwo twitikirie Bwana asifiwe. Twitikirie riu brother Isaac Deacon nigetha tutaririe. Asante. Mwathani Jesu arogocwo. Ndamugeithia ona ni ritwa-ini ria Jesu. Muriega. Thank you muno ona ni ndakena muno ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi. Ni wega ni tondu wa gwitikia gutwitika hindi ria twamwitire. Ndoya kamweke gaka nigetha ndimutaririe maundu merikana matatu. Na undu wa mbere ni ngwenda kumutariria ati twaima haha ni tukuma nja nigetha tukarie. No mwena uyu wa atungatiri bishops and archbishops mukugera murango uyu na inyuothe muguthi mucemanio guku nyumba-ini ino ya bishop ya archbishop witu mweru kuu ni kuo muguthi nigetha muheo ranjia nyikuo. Reverends and pastors na inyuĩ ndetarĩrio nderwo atĩ na inyuĩ tũkumĩra mũrango ũyũ nigetha tuoya irio tũgũka hema-inĩ ĩno ĩ haha hau nĩho tũgũikara nigetha tũrĩre irio. Atumia ona inyuĩ nĩ mũkuoya irio tondũ twĩna irio cia bangĩtwo maita merĩ kana matatũ na inyuĩ nĩ mũgũthiĩ harĩa mbere nĩho irio cianyu cikũgaĩrwo na inyuĩ nĩ mũgũtonya hema ĩrĩa ĩ harĩa kĩanda hau nĩho mũgũikara. Haha twĩna hema cigana ta ithatũ kana inya. Oguo atungatĩri mangĩikara ĩno ya mbere atumia no tũmwĩtĩkĩrie nigetha mũikare icio ingĩ na nĩ tondũ na inyuĩ mũkĩrĩ o aingĩ. Hamwe noguo ndikuona ũndũ ũngĩ mũnene ngwenda gũtangatha. Nĩ ngwendaga chairman wa youth oke nigetha atangathe kaũndũ kamwe nderwo nako na ihenya mũno nigetha tũrĩkie ũhoro ũcio tũine rwĩmbo rwa kũhoya na nigetha tũhoerwo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. New Archbishop, the clergy na washirika wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So mimi nitaongea kwa Kiswahili na nitaongea haraka sana. As the youth tuko na program yenye tunataka kuanza, we want to launch, ni ya kuvisit a children's home ambayo ni ya Wakorino na iko na huko Kanwa, Tharaka Nithi County. Na hiyo children's home iko na watoto ambao ni Wakorino na wenye si Wakorino. Bwana Yesu asifiwe. So I'm appealing to your compassionate hands to come and help us. Tukijituma ndo tuweze kusaidia wale watoto. Wacha tukue a reason a child smiles. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watatusupport? Watu wainue mkono wenye watatusupport. Aya. Asante sana. Mungu awabariki. Nikikaa chini pia acha ni announce that Mount Kenya Blessed Family tuko na event on a coming Saturday. Please join us. Thank you very much. Amen. Thank you. Thank you. Nĩndaririkanio atĩ nĩ kwĩna gĩthomo gĩa atumia na nyina wa Nyaga tondũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa andũ acio kana nĩgetha tũtarĩrie ũndũ ũcio nigetha tũtikae kũrũgĩrĩra tondũ gĩthomo gĩkĩrĩ ho. Okorwo haha nigetha ũkĩonwo kamera-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ndeto njĩtagwo Ruth wa Timothy witũ nĩ Naikuru na Jesu nĩ Mwathani. Nderwo nyanĩrĩre gĩthomo kĩrĩa kĩ mbere itũ kĩ mweri wa 3 na nĩ tarĩki 15 kũrĩa Nyĩrĩ County handũ hetagwo Kĩrwara handũ Kĩawara handũ andũ magũraga itũngũrũ mũno. Cukuru hakuhĩ ĩtagwo St. George's Secondary School Kataragwa. Ũguo Mwathani arogocwo na inyuothe tondũ tigi atumia ĩtĩkĩrai gũkorwo hamwe na ithuĩ. Na Archbishop nĩ ndacokia ngatho mũno mũno. Archbishop ndamumenyire ndĩ kairĩtu na nĩ tũkĩrehanĩte wega na nĩ wa gĩthomo kĩu. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩangenia tondũ maguta ma gĩthomo kĩu no marongerereka. Mwathani arogocwo. Thank you muno. No tũrĩ na andũ angĩ tũgũtanyĩte makinye ageni aitũ.
Archbishop ndahuriro thimu ni mutungatiri wetwo Ben uria bishop wa kuria JCM ajira ejerokite uguo haria tukorera niho tukwera nituguthi na mbere haria nja twina anake na airitu aria metitwo ni tondu wa rwimbo uguo tutigukorwo tuboekete kuria nja nitukona aini a nyimbo ni tondu kuria nja nigubangitwo wega kwina sound ingi ikuo na koguo twarikia guku thiini tukiheo irio tutigukorwo tuhurukite oroguo nitugukorwo tukiinirwo nyimbo ni anake na airitu koguo akorwo hatiri undu ungi ni gwenda turugame na iguru nigetha tuine rwimbo rwa mahoya na tukuhingirwo ni Archbishop Karuru ni wenderwo ati no gutuhingira na mahoya na Ngai ni ekugocwo. Nginya tukonana ringi muikare kiugo-ini yake nginya tukonana ringi nginya tukonana ringi maũndũ-inĩ ma Jesũ nginya tukonana ringi mwathani aromũmenyerera mwathani aromũmenyerera ũruathi mathabatũ amũkumbatĩrie wega nginya tukonana ringi nginya tukonana ringi maũndũ-inĩ ma Jesũ nginya tukonana ringi mwathani aromũmenyerera mwathani aromũmenyerera rungu rwa mathagu make amũhagĩrio cia mana nginya tukonana ringi nginya tukonana ringi maũndũ-inĩ ma Jesũ nginya tukonana ringi mwathani aromũmenyerera mwathani aromũmenyerera ibendera wendo wake ĩrũgage igũrũ rĩaku nginya tukonana ringi nginya tukonana ringi maũndũ-inĩ ma Jesũ nginya tukonana ringi mwathani aromũmenyerera. Mutumia wakwa rugama wiki oguo. Thengio. Kei tuhoya. Ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo na roho na Jesu Kristo mwathani witu. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo Ngai wa Ibrahimu, Isaka ona Jakubu o ithe wa mwathani witu Jesu. Turi ha mbere-ini yaku muthamaki wa thamaki mahinda maya ma hwaini tugigucokeria ngatho. We niwe mukinyaniria wa mahinda tukoretwo tugikuhoya na undu wa muthenya uyu na nitukuonete ona tukona wega waku ona tha ciaku igatukinyira ritwa riaku rirogocwo. Ni wega tondu wi Ngai muthamaki uhingagia o uria muthamaki ngoro citu ciendaga tondu na ithui turi ciana ciaku ni ututuite ciana ciaku na undu wa guthambio ni thakame ya muruguo Jesu. Twage gukenera mahinda maya muthamaki wa thamaki tondu ni tuonete uhoti wa ritwa riaku na tukona wi hamwe na ithui na riu muthamaki wa thamaki ni makinya o mahinda ma muthia ni twagucokeria ngatho tondu Ngai mwega ni twakwira ni wega tondu muthamaki wa thamaki no uguthii utukinyukinyitie kinya gwa ikinya o nginya tugakinya thamaki-ini waku. Gitikire guthii muthamaki wa thamaki ugituthambagia na ugitutheragia tondu Ngai witu wi mutheru. Itikira muthamaki wa thamaki ithe witu ciiraniro iria weranire hamwe na ithui o mahinda ma tene uthii ugicikenyagia kuri ithui ona kuri ciana citu tondu muthamaki wa thamaki uthamaki uyu ni witu hamwe na ciana citu. Giturathime na irathimo ciaku iria itarumagirwo ni maithori. Ni twagucokeria ngatho ni undu wa maundu macio mothe makinyanire. Riu undu uria tugukuhoya muthamaki wa thamaki tondu muthamaki wa thamaki ni tukuma nja na riu ningi no tugucoka tutigane mundu na uria ungi
twaguthaitha ututongorie no tumenyerere no tugitire kuma kwi mauru mothe na ithuĩ tũtũre tũkuonete maũndũ-inĩ maitũ mothe tondũ nĩwe twĩhokaga. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki wa thamaki o mũndũ acoka gĩikaro kĩrĩa aikaraga, reke ithe witũ agũcokerie ngatho na akwĩre nĩ wega tondũ nĩwe mũkinyĩtie hau. Rĩu mũthamaki wa thamaki, ithe witũ nĩ tũhetwo ndungata yaku Archbishop Johana, nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre tũmũtĩe na tũmwende na tũmũrũmbũyagie, na ithe witũ mũthamaki wa thamaki atonereria njĩra tũkagera na rĩo rĩtwa rĩaku no rĩrĩgocagwo. Nĩ ũndũ ũcio igongona rĩrĩ mũthamaki wa thamaki nĩ rĩkinyĩte hau rĩakinya, na no tũĩ nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwĩka maũndũ ma ũtugi. Gĩtũrathime tondũ arĩa ũrathimĩte nĩ aku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mwathani witũ gũtongorio, kũmenyererwo ona kũrathimwo. Tũrathimwo nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro wa roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Ngai aromũrathima. All right, thank you. O tũgĩetagĩrĩra tondũ tũtirĩkĩtie, tũgĩetagĩrĩra ageni acio angĩ nĩ kuma rĩu tũtigũthiĩ na mbere na igongona rĩa thĩinĩ. Rĩu nĩ tũgwĩtĩkĩria Archbishops othe na bishops nigetha tutongorio ni Archbishop witũ kuma ithuĩ angĩ tũgĩeterera ũguo, and then twarĩkanĩra pastors and reverends tuoya irio citũ haha tũkũjoin hau, na kũu kũngĩ nĩ ndĩramenya atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere wega. Kuguo igongona nĩ rĩrathiĩ na mbere na tũtinoiga atĩ nĩ twarĩkia kũheana iheo citũ. Ũguo andũ arĩa mataheanĩte iheo nĩ tũracoka reception-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩrĩ nja na nĩgetha tũheanĩre iheo icio ingĩ kuo. Ũguo mũndũ tanona kanya ga kũheanĩra kĩheo gĩake gũkũ thĩinĩ nĩ amenya atĩ no tũraruta ihinda rĩngĩ kũrĩa nja nĩgetha andũ maheanĩre iheo ciao kuo arĩa matanona kanya mabata maku hĩndĩ ĩyo norĩo niĩ ndakuiguire ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngakũmaigua, nĩ ndonire maithori maku ona ngĩigua mũcao waku. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Matungwire yine njoe kĩrĩa yobataire ona mbere weoete nĩngoragwo njũrĩ ũrĩ njĩra. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha, ningĩ nĩ njũĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie.
gwĩtaga rĩngĩ nĩ ũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete nĩguo ndũmebe ũkĩgoce. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ na ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Gũtũma kũmenywo wĩ wakwa na kũmenywo atĩ nĩngũiguaga, ningĩ kũmenywo ihinda rĩakinya niĩ Ngai ndirĩ ũndũ itahingagia. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ na ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ na ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ndĩrĩ waturirie maru maku nĩguo woe na ũmenyithie mabata maku hĩndĩ ĩyo no rĩo niĩ ndakũiguire. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ na ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩakũmaigua, nĩndonire maithori maku ona ngĩigua mũcayo waku. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ na ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Matungwire yene njoe kĩrĩa yo bataire ona mbere we woete nĩngoragwo njũrĩ ũrĩ njĩra. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ na ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha, ningĩ nĩnjũĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa moete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ na ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Gwĩtaga rĩngĩ nĩ ũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete.
kai Ruita igagia Nina Nyakaire kinyaga Kaya kaikia Uria moete Aria kinyae Otiro dono mwe Ngaya tigagia Ata kuikirie Nina Nyakaire kinyaga Kaya kaikia Uria moete Aria kinyae Otiro dono mwe Ngaya tigagia Ata kuikirie
Asante Elda Ngai akurathime manya tu igongona ria mundu uri otwitwo His Grace Archbishop Johana Kibe Wili riu menya wewe wetagwo Wili na horo ucio ni mwega tuine imbo cigana ona na nigetha horo ucio korwo ri mwega Bwana asifiwe 1 2 Asante uhoro ucio ni mwega Nandiko imakwo Eka idumeria kudumeria mwathani Ithaga ya kukwiraga Ni tusui toyo joine ciayo Tusui toyo joine ciayo Asante Oandu makiriaga ukahora Ndidukana diganĩrie mwathani tondũ andũ aya nĩniĩ macũthĩrĩirie mũno ũrĩa tugaga andũ aku moke Ngai kĩndũria waku na ndiko imakwo ndukana diganĩrie mwathani tondũ andũ aya nĩniĩ macũthĩrĩirie mũno ũrĩa tugaga andũ aku moke kĩndũria waku na ndiko imakwo kĩndũria waku na ndiko imakwo Ngai ndumeria kundumeria mwathani Iratha rĩa gũkwĩithaga Tũcui twayo njohĩ-inĩ ciayo Ngai tũcui twayo njohĩ
joy-inĩ ciayo. Ani ũguo. Guoko gwaku kũrĩa ũtonga, oi kũmona kũmona gĩtĩo, cimendũke na ciira ya meho, kĩndũria gwaku na ndikoima kuo, kĩndũria gwaku na ndikoima kuo, ndumĩria kũndumĩria Mwathani, we Ngai na ũtoria gũkwĩhitha, Ngai tũcui twayo joy-inĩ ciayo, tũcui twayo joy-inĩ ciayo. Ngai vavatĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũha Ngai vavatĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũha ndatũra ngũgocaga ndukandie kwa ngoma ĩyo na ndũwĩtĩkĩre nĩ ũhoro wa gũkua ndatũra ngũgocaga ndukandie kwa ngoma ĩyo na ndũwĩtĩkĩre nĩ ũhoro wa gũkua. Nakameona maere ciametuagire mĩno ya gĩkuũ nakameona maere ciametuagire ndũkandie kwa ngoma ĩyo na ndũwĩtĩkĩre nĩ ũhoro wa gũkua ndũkandie kwa ngoma ĩyo na ndũwĩtĩkĩre nĩ ũhoro wa gũkua. Nĩmaoro na cira marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka nĩmaoro na cira marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka ũciarĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahiga ũciarĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahiga. Majina na Musa tawa Mariamu wainĩire Ngai rwĩmbo majina na Musa tawa Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo ũciarĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahiga ũciarĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahiga. Asante. Yote yote. Ndirere Jesu anatoka agere manage ndina manage ndemo ando aya anakura Otayata Otayake Waje Nagomaga Adakara Manage Make Agongania Ama tware wa
tanyata otaya kewarie nogwo magathakara manage make. Kongania amatware gwake endina thelu ariana kura. DJ, thank you very much for that team yonewera mwega mutikathiara you please tutire no ndu murene oya twinaguo ndirenda tafadhali acio me haria gate-ini kwina andu mahingite gate hau na ite andu acio mena ite icio cia hau gate-ini please eheriai ite icio hau gate-ini nigetha ngari cihote kuhituka. Ashas aria me hau na gate yo ehingurwo please nigetha ngari iria cirenda kuma ciume na ite icio cieherio hau. Hamwe noguo andu aria othe mararia wona woya thani yaku arikia kuria itikira kumicokia oro haria utucoke tuke haha wimbo-ini nikio murona uko gugeitwo mai tondu haha hena rwimbo runene rukugwa as we celebrate our Archbishop Johana Wiri Kibe for today. Where is the team? Welcome. Asante, uhoro ucio ni mwega na no tugithiite wega tuthie na mbere na twacokeria MC ucio ngatho ni murihe wega. Oh, sawa. Aya, twende kazi. Asante. Roja. Na riu security arauga mundu arore gibeti giake wega na thimu tondu na turi nyumba-ini ya Ngai mumenye kuna mundu aingatirwo mugunda-ini na ritwa reke tagwo Dietereve akanagia andu gwika maundu mega. Uhoro ucio ni mwega, twende kazi. Asante. Gethima kama ememoyo mohere gaine mohere gore ajuda emolitinde molitore Daudi edine androku gethima kama ememoyo edibidi sibidi rai gethima kama ore moyo onyendete. Imane mama kire ere mwire kumoya edima kire kabirishipa tonde kwande kade ukaya tuna nyumba ya Daudi siba rai edima kire ore moyo onyendete. Imane mama kire ere mwire kumoya edima kire kabirishipa tonde kwande kade ukaya tuna nyumba ya Daudi siba rai edima kire ore moyo onyendete. Asante. Joel. Asante. Ye mama ndora kenda endiro na
kuhozwo nĩ arĩa wĩhũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũhozwo nĩ arĩa wĩhũmbĩire. Baba nĩũrakena hĩndĩ ĩrĩa ũkũhozwo nĩ arĩa wĩhũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũhozwo nĩ arĩa wĩhũmbĩire. Mwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Mwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Warigire kĩama kana yagaririe andũ mage kũmenya. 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 Mwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Mwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ndinanĩra Ngai wakwa ndiye. Ndinanĩra Ngai wakwa. Ndinanĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Ndikumagia Ngai wakwa ndiye. Ndikumagia Ngai wakwa. Ndikumagia Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Nĩ atĩa ngũigua mama. Ndikwambararia Ngai wakwa ndiye. Kwambararia Ngai wakwa. Ndikwambararia Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Haleluya haleluya. Haleluya haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Matukũ makwa mothe. Asante. Yote yote. Eroda. Ngai nĩ mwega. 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 Ngai nĩ mwega mũno. Ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩmenyaga atĩ ti kwagĩrĩra. Nĩũtugi na tha nĩnginyĩrĩirio nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce. Nĩkũina mũthĩte itakaina rũciũ. Ngathĩrĩrie wega wa Mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye. Ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Nĩmenyagĩrĩrwo na ndĩtoro. Gũtirĩ watio na mwenyonaga. Na watio nĩanjĩraga gatene nĩguo njũkĩre niĩ ndĩmũgoce. Ĩkũina mũthĩte itakaina rũciũ. Ngathĩrĩrie wega wa Mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye. Ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Nĩ tũrĩ na mwene mũmenye. Ngai ũrĩa watuthurire muoyo na nĩetira mwĩtwa. Ngai agatũtigania thĩna-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara. Gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko. Wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Tũninwo tũhuke. Ngai aragathũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara. Gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko. Wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia
Israeli uruine. Israeli kurukega nalayo. Enie kaira di manyoba ya Jacobo. Amado atusonore doradi menos ito ichonoke. Ekene kiana kaka inde kiana. Enie okone wako kaine wako. Eketa maodoma ya kono Israeli uruine. Hallelujah, hallelujah. Motigadi kunene tafadhali, motigadi kunene. I'm just making some announcements. Wabere nitugucokia ngatho ni tondu wageni tuothe na gwiciria ni ngumenyithitio Bishop gwitwo Ben ni agukaga, and if I'm not wrong maybe oni ngari cia gwake, koguo tafadhali nene mukuhituka uguo muke uguo muhituke na haha uguo. Hau hangi ngwenda kumumenyithia ati andu aria matekuheanite iheo cianyu bado iho ni turathi na mbere, na ni ngwendaga kuria aria mari na bahasha. Ndiramenya kuria Chege ari. Chege wawili hari uri tafadhali, bahasha ni ngucibatara ni tondu turiona andu aria bado matagutuheanite iheo ciao, na no turakibatara nigetha ona makiheana iheo ciao, ni tondu ni turetikia ati thaa ici onake Archbishop witũ ni arikitie kuria irio haria ari, na kuoguo no tukwihoya ati onake ako ni arikitie kuria irio oke nigetha atu join nigetha tukorwo twinake thiini wa ihinda rĩrĩa reception. Thank you. Chege wawili hari uri tafadhali, ni urendekana na ihenya. Yes. Chege wawili tafadhali hari uri ni ngwenda uke nigetha tuteithie kwamukira. Thank you. Ni ngwenda uthie nigetha twamukirire Bishop Ben wa JCM nigetha nake akorwo ri hamwe na ithuĩ. Thengio Mwathani arogocwo muno, na ni tondu wa hau tukinyite ndiramenya ni turathi na mbere wega, na ni thengio ni tondu ona irio ni irathi na mbere na kuheanwo, na Ngai witu no mwega muno. Thank you Bishop ni tondu wa gukinya hamwe na family yaku na atungatĩri acio ngera muri nao. Thank you, tumunyitĩte ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ni tukenete muno ni tondu wa ona guka kwanyu. Thank you. Ngugaga ati no tukubatara bahasha, ni turabatara bahasha tafadhali. Andu aria mena bahasha ndiramenya haria muri, andu aria mari na bahasha ndiramenya haria muri tafadhali, nigetha muturehere bahasha icio na nigetha tucihe andu aria ageni aria marakinya thutha uyu, nigetha tuthii na mbere na reception itu. Ni ngwenda Chege twakinya kuria Bishop ageithia Archbishop riu kungihotekeka riu utumarehere mari othe nigetha tugomane haha tuthii na mbere na reception itu. Thank you ni tondu wageni aria marathi na mbere na gukinya. Thengio Ngai amurathime muno na mwike wega ni tondu wa kwirutanĩria gukinya thiini wa igongona ritu. Ona inyuĩ nĩ mũkeretwo mũrĩ andũ a magegania na andũ a bata mũno thiini wa igongona rĩrĩ. Thank you ni tondu wa twambanĩri nao. Ona inyuĩ nĩ tũramũtambũra mũno. Andũ a kanitha wa kũrĩa Huruma nĩ tũrakena mũno tũkĩmuona, mũtirĩ mũratũrekia, tũrĩ o hamwe na inyuĩ. Andũ a kanitha wa PCG ona inyuĩ ageni arĩa maumĩte kũraya kũndũ ta Loitoktok, Naikuru na kũrĩa kũngĩ nĩ tũramũtambũra mũno. Ageni moimĩte Eldoret nĩ tũramũtambũra mũno, na nĩ tũretĩkia mũno atĩ inyuĩ mũrĩ a kĩrathimo harĩ ithuĩ, na nĩ ndĩramenya atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere o wega, na nĩ tũramenya atĩ igongona rĩgũthiĩ na mbere o wega. Thank you. Nĩ ngwenda mũndũ wĩtwo Maathai harĩa ũrĩ tafadhali, nigetha na ninyi njoe thimũ ĩno ya haha. Maathai tafadhali and the team kindly come forward nigetha mũtũhe nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ, na nigetha ageni acio makorwo marĩkia kũgenia Archbishop, naguo ũhoro ũcio nĩ ũka wega. Maathai tafadhali and the group tafadhali, na ũngĩhota ũngĩnyonera mũndũ gwĩtwo ũnjũkĩre nake etagwo atĩa? Ũka be nĩgũkwĩra nũ ndĩrenda nigetha kũhũre backup na ũhoro ũcio nĩ ũka wega. Thank you DJ Mina Kibris, karibu. Are Jesu, holela, holela,
Jesu orera orera are Jesu Gai asatenda Yetora we mwaga kukinya mwisho ukinyeria kinyosia mwathi Jesu era gukomere ndoka makere ngoro orera Jesu ni holela holela are Jesu holela holela Jesu holela holela are Jesu holela holela are Jesu yemi Zakaria okete mbele ya Bwana ni Jesu aujalia wewe akiuga ondeka injira ciake one iga turumeka Ngai one iga turumeka Ngai kare okete niguo gakue meya mothe makirite Arekai na geciarwo ta mũndũ ningĩ gatũrũme karutĩirwo igongona ritũ ithuothe nĩ gatũrũme Ngai nĩ gatũrũme Ngai karĩa okĩte nĩguo gakue meya mothe makĩrĩte One iga turumeka Ngai karĩa okĩte nĩguo gakue meya mothe makĩrĩte for that team yo nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwega ndĩrenda kuga atĩ okorwo nĩ mũrĩkĩtie kũrĩa tafadhali ndĩrenda kũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ndagĩka ta ĩyo twĩ nayo our guest Bishop Ben wa JCM twĩ nake gũkũ na ihinda rĩtarĩ haraihu nĩ egũkorwo agĩtũgeithia kĩwanja-inĩ gĩkĩ na tũkĩgocaga oro hamwe nake Oguo o harĩa hothe arĩ nĩ tũramwĩra karibu sana our Bishop Ben wa kuma kũrĩa JCM na gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Oguo okorwo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩa mwĩharĩrĩrie nĩgetha mũrũgame inyuothe nĩgetha tũgoce na rwĩmbo na timu ĩno ĩ haha nĩgetha Bishop Ben tondũ area agĩũka gũtũgeithia tũkorwo twĩ rwĩmbo-inĩ hamwe nake na tũgoce hamwe nake. Team Aya sawa rĩu gĩthomo gĩkĩ no gĩkorwo na mĩtaratara ĩno no wega rĩu nĩ wega tũgoce Ngai witũ mũndũ gwĩtwo Kibe na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega no heo ngero microphone ĩraina wega asante haya twende kazi Kaibito Ekikora ndora gionya ndo Wajune gwongole ndie Ona iyo siata nilina Ojo koimbere lako Nedamera gasiuga isi Matine nekole ndayie Ojo monera miafya Hallelujah Namoa miamo nedi Ekaini ako magarena Akaukia kenyara Kwanako nedi umode Kaini ako magarena Amen, amen, amen.
Mutigathi hando Joel, mutigathi hando. Ihinda nä rä akinyä rä ngå mwä rä te rä u nä ngwenda tå gä re Archbishop witå mwerå harä a nä getha tå ke tå kä hå raga rwä mbo na nä aumagarä tio nä Bishop Ben tondå nä makorwo macemani kå rä a koguo rä hena kä hoto nä ngwendaga o haha ithe wa Muthoni thengiå ithe wa Muthoni thengiå nä ngwenda tå rehe hau Archbishop hau nä ngwenda tå rehe Archbishop na nä ngwenda tå heo ite cigana ona hau nä getha onake ayå ke na atongoria arä a akä rä nao nä getha maikare hamwe nake må tigathiä må no cege ndeithia hau gå bangabanga na ihenya nä getha nake Archbishop akorwo nä ima nyåmba na nä getha naruo rwä mbo rå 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 korwo nä rwekä rwo nä getha rä u oke na rwä mbo nä ngwendaga gå thondekerwo haha tabathali kå ngä hotekeka haha nä thondekerwo gacira kega nä getha andå arä a me mwena nä o maratå rehera Archbishop witå kä haro-inä na nä getha tå ke tå hå re rwä mbo haha rwa ndagä ka ciganona na nä getha tå kä gä na mä ario ya andå erä kana atatå nä ngugä te ndeherwo bahasha na ndiramenya bahasha kå rä a cirä thengiå bahasha ici nä tå kå he andå arä a mataonete kanya ga kå heana iheo ciao na nä tondå wa å horo å cio nä inyuä ndä rauga tondå wa å horo å cio rä u hatirä å ndå å ngä rwä mbo nä harä a mathai ti haha pande ile ndio wimbo tafadhali aya twende kazi Masai pandile gai vitu ewe gogo Yeni jana ne wale wa Zakaria okenda mbele ya Mwathani Yesu na ujaya rinde akiwa zondeka injira ciake jana ne wale wa Zakaria okenda mbele ya Mwathani Yesu na ujaya rinde akiwa zondeka injira ciake ona ila torome aya robone haria Ketanegwo akuemeria mathema kirindi aya mundu regwo ne kwenda gutunga Archbishop ni haria na tutire na thabarä ndere to nä kå må ruta haha gå ka haha å guo må ndå rä igua atä nä ekwenda rwä mbo nä haha rå rahå rä rwo nginya haha okä te mbere ya Mwathani Yesu aujagä akiuga thondeka injä ra ciake wa Zakaria akitembea Mwathani Yesu Mwathani akiuga thondeka injira ciake ona ira tũrũmeka Ngai ona ira tũrũmeka Ngai karĩa okĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩhĩndĩ rwĩmbo nĩ haha rĩu tũrahũrĩra tafadhali rwĩmbo nĩ hapa rwĩmbo Yendi Jesu agĩũka rĩthĩ-inĩ wa ũtatũ arĩ Ngai na gĩciaro ta mũndũ ningĩ gatũrũme karutirwo igongona ritũ one igatũrũme ka Ngai karĩa okĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩhĩndĩ eka Ngai one igatũrũmeka Ngai karĩa okĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩhĩndĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na mwana mũmenye Ngai ũrĩa atũthurire muoyo na nĩ etire mwĩtwo nĩ igwa nĩ tũrĩ na mwana mũmenye Ngai ũrĩa atũthurire muoyo na nĩ etire mwĩtwo nĩ igwa wekete maũndũ makwa na Kĩisiraeli hĩrĩ-inĩ andũ nĩ mokĩra tũgoce Ngai ũkĩra inyuĩ mwĩhema-inĩ tũine hamwe mwĩhema-inĩ tũine hamwe ndirũgũrũ macemania na itherero maratire itherero na itherero marera
nĩtũgĩthiĩ twatunye Isiraeli indo ciao. Ũhoro macemania na ithararo maretire ithũĩro na ithũĩro marerana nĩtũgĩthiĩ twatunye Isiraeli indo ciao. Nĩkĩara nĩguo Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Cheza. Ndio huo mwanake wa Jesi, twende. Andu othe nĩ maine kĩharo. Twende. Piga tena. Andu mathine kĩharo. Waweru. Nĩ rwĩmbo. Oniage nĩ itũ nĩ rwĩmbo tũraina rĩu. Nĩmonie nĩ gũthaka. Monavi rĩu nĩ mũtũme na ũyũ maguta mũiganĩria rĩna kũiruta twĩnamo mũrĩithia mũriũ na ndũnorithie mũnene wa Jesi kaeke na ihenya mũciĩ kũrĩ wara mũiũ kaeke na ihenya mũciĩ kũrĩ wara mũiũ. Weni ũguo Tuende. Enianakanigana marenda mahutana gũthacurwo kũrĩithia rũrĩ na Daudi ndarĩ mũciĩ ĩthaka-inĩ akĩrĩithia ng'ondu cirengererwo na ihenya mũrimananga wa Jesi ihenya mũciĩ kũrĩ mũiũ. Amen. Bwana asifiwe. Come on, tulingie makeria maguo. Hallelujah. Amen. Thank you muno ni tondu wa hau tukinyite. Thank you ni tondu wa gwetekera kugira Archbishop witũ na kumukinyia kiharo-ini giki. Na ndikwenda tuthie kunene tondu guku ni gugwakana mwaki. Twina mundu witwo Steve Mwes no hindi akinya o hindi ahutia microphone ndamwira abo tiga brother iyo ngimihutia guku gugwakana mwaki na tondu tuli na ageni makinya ni ngwenda haha hatherio tafadhali kungihoteka riu haha ni hatherio inyo mwe hau mbere tafadhali riu muretekere gutheria nigetha twetikirie Archbishop witũ riu nigetha aikare thi rekai twetikirie Archbishop aikare thi na inyuĩ riu mwe hau tafadhali mwetekera tuna gitio kinene ona mutungatĩri Ben nĩ atige kwamba gũthenio rĩngĩ Michael urogamirire hau wega nigetha one thank you nigetha tugie na order kindu gitagwo order ni kindu gĩa bata muno na nĩ thengio nĩ tondu wa Ngai nĩ kwamba gutangatha nigetha njuge ati nĩ tuthiĩte na mbere wega na Ngai nĩ atwĩkĩte wega na nĩ tũrĩ na bahasha cirathi na mbere na kũheanwo gũkũ ũguo akorwo ndũkũheanĩte kĩheo gĩaku kwĩ Archbishop ũmũthĩ nĩguo tũgũtapaga maguta maya marĩo mahiũ na nĩngwĩtĩkia atĩ kĩu nĩkĩo gĩatũma onake Bishop Ben nĩoka nĩgetha onake atapu maguta ma Archbishop tondũ onake noho arorete na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Thank you nĩ tondũ wa gũtĩa mwĩto ũyũ nĩ tũkenete mũno na no tũratambũra atungatĩri arĩa angĩ othe tuma nao o hau kabere na tondu ni ndamenyithio ati mundu witwo Bishop Ben ni kwina kundu kungi marathi githomo ni mũkũnjĩtĩkĩria ithuĩ angĩ twĩna ihinda nĩ tũgũtigwo gũkũ rwĩmbo rwathi kũhutio o hanini ũguo ndamba kũrũrenga nĩ tondũ nĩ ngwenda gũtĩa wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ Bishop Ben na tondu nima ni kwina handu arathie tumwitikirie tu oke nigetha ageithanie oige kiugo kimwe na acoke aturehere timu yake ĩrĩa moka nayo na nigetha riu moka marikani na bishop witu riu hau hangi ni megutwira magithie ni tondu tugaga riu mugeni athiega kana you live at your pleasure goko ni kuga ati uguthie ni tondu no igwe ihinda rĩa guthie rĩakinye koguo inyu andu aitu tafadhali ngumwihoera muno uguo na gitio kinene mukirĩrĩria oro uguo ni ndiramenya riũa nĩ inene no nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ tũtikaheane riũa rĩngĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ ũmũthĩ nĩguo tũkũrĩrutaga ũguo nĩ ngwenda mũndũ wĩtwo Bishop Ben tafadhali na gĩtĩo kĩnene mũno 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 ĩkĩra kĩndũ ngĩkũra ndoragio nĩ andũ ndĩkũrĩa ona iria ciratendena
Ocio akoimerera ku Edameraga ciugo ici Atuine nekuri Ngai Ocio amũtheremia wake Amũhonia wa mũthoni Ngai nĩakũmaga thĩna Akaukia kĩnyararo Ona tũrĩnio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Twende Asante Uria andũ a gũkũ monaga Twĩgũkĩine twonaga Ithe mwĩcirĩria andũ Na wa Ngai tũtigaine Andũ angĩ makĩona gĩkuũ Ngai twonaga muoyo Ũkĩgerera mathĩna Ngai twonaga ũira Ngai nĩakũmaga thĩna Akaukia kĩnyararo Kona tũrĩnio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Amen. Hallelujah. Karibu sana. Amen. Githomo anga nĩ gĩkwambia kĩngĩ. Our Archbishop Willy, maaskofu wote ambao wako hapa, reverend pastors na wainjilisti wote ambao tuko nao, na kanitha wothe twendete wa Gĩkũrinũ. Bwana Yesu atukuzwe, aroinĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu tondũ ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩtwara guoko kũu, na bauma haha guoko kũu handũ hangĩ kũngĩthiĩ no ngima-inĩ njoera tu guoko kũu. Mwathani arogocwo. Na tondũ rĩngĩ no njage gũkinya hau ũkinye hau ũrĩ, nengera mũndũ ũcio ũngĩ guoko mwĩre ma nĩ wageithio. Nĩ mũhunjia ũrĩa atarĩ kĩremba no nĩ ahunjagĩria Kũrinũ na nĩ arĩ aingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ ngũigua nyihĩte mũno baba wetu askofu mkuu. Kũrinũ ndiatigĩte mũkĩnegena. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno kĩnene mũno, na twambe tũhoe thĩnjo. Archbishop, tũkwendaga gũkorwo gũkũ igongona rĩkĩrutwo, no twaingĩhĩrwo nĩ ageni kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ. Twacererwo no twaiga ona gwatuka maguta matihehagio nĩ mahinda. Praise the name of the Lord. Maguta matirĩ mahehio nĩkĩ? Nĩ mahinda. Na twamenya ithuĩ tuoka ta kanitha wa JCM, na nĩ ũĩ gwitũ nĩ gũthomaga Kũrinũ aingĩ piũ. Ma nĩ acio mararia tũgĩkĩaria Ngai wa matu-inĩ. Na twaiga Archbishop no nginya tũke tũrutwo gĩtĩo gitũ, tondũ mũthuri ũcio uma gũkũ nĩwe ithe witũ maũndũ-inĩ maya, na nĩ tũkũiguĩte nĩ tũkwenda kũmũkorerera, no nĩ tondũ wa mahinda twagĩcererwo, no nĩ ngũgatha Ngai riũa rĩtinathũa wendi witũ ũtakinyanĩire. Na kwoguo on behalf of JCM Church nĩ tũkwenda kũruta our congratulatory message kana ndũmĩrĩri itũ ya wendi mwega kũrĩ we na wabici ĩyo rĩu waingĩra na kũrĩ andũ arĩa othe mũrutithanagia nao wĩra. Tũmere atĩ rĩu Akũrinũ mwĩna mũnyaka nĩ tondũ mwaka ũkĩambia nĩ mwerũhĩrio maguta. Amen. You have a new anointing. Hallelujah. Rĩu mũgĩtĩe mũthuri ũrĩa na mĩaka-inĩ ĩrĩa arĩ nĩ mĩaka ĩrĩa ya kũneo kanyama akarĩa nake ageka atĩa? Agakũrathima. Akamũrathima. Mĩaka-inĩ ĩyo. No na ithuĩ ta kanitha wa JCM twarehe kanyama gaitũ nĩgetha wona arũma atũrathime. Amen. Niĩ na mũciĩ ũyũ wake twĩ ndũgũ, tondũ Cege
nĩ mũthiriti wakwa mũno, ona kũhetũkĩra Chege, Archbishop nĩ ũĩ wĩna thirĩ wa ngũkũ yakwa. Neo ndikariganĩrwo nginya rĩrĩa ngoka mũciĩ ũnengere ngũkũ ĩyo. Rĩu nĩ mĩaka 2 ĩrathiĩ kuma rĩrĩa Chege anjĩrire baba nĩoiga mũciĩ kwĩna ngũkũ yaku. Ũguo Chege ngũkũ ĩyo mĩaka 2 ndĩngĩkorwo ĩmwe. Kana tiguo andũ a Ngai. Na nginya kameme-inĩ nĩndĩraugire Archbishop Willy tondũ rĩu nĩ atuĩka Archbishop na rĩu nĩ twehera ngathĩ ĩmwe. Rĩu nĩ ngwĩtia ngũkũ no ngũmĩtia ngĩhoreire tondũ na maguta nĩmeka atĩa? Nĩmambatĩra. Na kwa hivyo Baba Askofu Mkuu, sisi tumekuja hapa kukuheshimu na kukuonia nĩtũkwendete tondũ ti andũ aingĩ a rika rĩaku mahetwo hinya wa gwĩtwara. Ũguo nĩ kuga Ngai harĩa ũkiugo arenda ũtige warekereria. Neno nĩyo season ya kũrekereria kiugo kĩu tukĩgwatĩre nĩgetha tũrathimwo. Tuna andũ aingĩ mũno tuoka nao na ningependa wote waje hapa wakiongozwa na mke wangu Reverend Joy. Ningwenda oke onake ageithanie na akinyie ndũmĩrĩri yake ya wendi mwega kũrĩ our newly consecrated or enthroned Archbishop. Tondũ Archbishop da consecratagwo ekagwo kĩndũ gĩtagwo enthronement. Exactly. Niĩ ndĩrekirwo consecration. Archbishop ekagwo enthronement, gũikarĩrio gĩtĩ kĩa ũnene gĩa kanitha, na ithuĩ tũgekwo kĩndũ gĩtagwo enthronement, na rĩu arĩa consecration, rĩu arĩa nao maroka magekwo ordination. Kwa hivyo ningependa kumpatia mke wangu naye apashe askofu her message of congratulations. Amen. Thank you, my bishop. Archbishop, newly ordained Archbishop, bishops, reverends, pastors, and all protocols observed. Na shirika Mwathani Agosho. Amen. Mwathani Agosho rĩngĩ. Amen. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Joy Benson. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu gũkorwo nĩ ahonoketie ndĩ kairĩtu kanini, nyingĩ ngerahĩra wendo wake tondũ nĩ ahete wendo mũingĩ na thayũ ngoro-inĩ yakwa. Ngacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ ũyũ, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka gũkũ na ndamũkĩrwo na ngatho nyingĩ. Ngai wa muoyo atũũre amũrathimĩte. Kwa Archbishop ndakũhoera matukũ maingĩ gũkĩra marĩa ũikarĩte nĩgetha kiugo kĩrĩa Ngai arenda ũtige ũtũhete, ũkorwo ũtũhete, ona nyingĩ ũkorwo ũgĩtũteithia thĩinĩ wa ũtungatĩri ũyũ witũ. Nĩma gũkorwo mũtungatĩri ti kaũndũ kanini, nĩ kĩrathimo kĩnene mũno gũkorwo tũhetwo nĩ Ngai. Koguo niĩ ndakũhoera ũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũtwenda na gũtũtara. And congratulations to you, Dad, and your family, entire family. Na Ngai wa muoyo atũũre amũgitĩire na kanitha ũyũ Ngai amũrathime, amwaramĩrie mĩhaka na amũtware kũndũ kũnene nginya nja wa bũrũri ũyũ. Amen. God bless you. Amen. Amen. Atasalia hapo. Sasa wale ambao tumekuja nao kutoka JCM, njooni hapa. Nĩ tondũ nĩ ndĩmũbundithĩtie ũhoro wa gũtĩa ndungata. Amen. Na inyuĩ nĩ mũĩ kanitha-inĩ gwitũ, despite maũndũ maingĩ, ithuĩ nĩ tũhete maguta gĩtĩo tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa maguta maneka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na thĩinĩ wa ũthĩnjĩri ũrĩa tũkoragwo naguo. Na ona muona tũteng'erete ũguo, twĩna gĩthomo kĩrathiĩ na mbere, no ndamera nĩ kĩambe kĩrengeke, twambe twĩke atĩa? Twambe tũthiĩ revival, nĩ tũkũmĩkora ĩgĩthiĩ na mbere, twambe tũke tũtĩe maguta marĩa Sami Samuel we nĩ ũĩ, niĩ nĩ hete maguta gĩtĩo tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa maguta mekaga atĩa, ũrĩa maguta mekaga. Tondũ wa mathaa, andũ aya nĩ ngũmwĩra nĩa na ihenya. Ũyũ etagwo Evangelist Gatuthu Bernard, niwe ũkuaga mũthĩgi wakwa. Ũyũ etagwo, ndenda mũthee ũkĩona, niĩ no niĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩremba wetĩkĩrirwo nĩ akũrinũ na tũikaraga nao na nĩ marahũraga, ndirĩ ndamagiria ũndũ wao no mo, ona ndaimono ciũmbũke maciũmbũraga kĩndũ thaa 5:15
Na maina daimono cieke atia Cioboke. aya taburu tabu Taburukia mame taburu kai kindu thaa thitetigetie 15 riu andu aya nituikaranagia nao wega uyu etagwo Sami Ndura ni mukiui Sami Ndura wega uyu etagwo Hiram kana ithe wa Ngugi uyu nake etagwo Baria endagia migunda ucio endagia ngari ucio tukoragwo nake kanitha-ini no uyu turutaga nake JCM TV uyu nake etagwo ndereba wa kirori gitu na no rugamirire magongona maitu kanitha-ini etagwo Sami etagwo mundu gwitwo Nene wa Sami Nene githe mutikimui uyu nake etagwo Brian Kiago kana Brian wa Ndarugo mawe endagia mahiga uyu nake etagwo Tom kana Tom wa thimu no twendagiria thimu iria ciothe tuhuthagira etagwo Smart World uyu nake etagwo ndagitari tumwitaga Shamata thibitari yake koragwo haria Githurai aria maikaraga Githurai thibitari wa Shamata no wa muthuri uyu nake etagwo Elias ithe mutikimui uti mundu to uyu nake endagia migunda kuria Naikuru nake endia electronics kuria Githurai uyu etagwo Mr Mwangi kana Jeremia nake endagia maguta kuria industry area uyu etagwo mundu gwitwo Victor kana Duro kwao ni kuria Keni na twitanaga Nguria itu rieri uguo riria mukorora ciana cia Nguria ikanitha uyu mukambagiriria na nie twina uyu na kwao endagia rangi kuria town na kuria bypass uyu nake etagwo Ndungu na kwao ni Kimende ucio noe ukuaga askofu na ungithi kuria ikumbi ria Ngai kanitha-ini no ukumukora ikumbi ritiniagwo mundu igana cege wa wiri ni ekunina mutu uyu etagwo Bishop Adonai niguo tumwiranagia na muthuri uyu ungienda guthi kuruta wira mabururi ma nanja wone muthuri uyu ni agugutwara nja na agucugurikire ukarute wira mwega mabururi ma nanja uyu etagwo Jaja arutaga wira na county ya Nairobi ari wa security na nowe urangagira askofu uyu nake etagwo Judges endagia mbao kuria bypass duka iria cietagwo Judges Mahogany uyu nake etagwo Boni arutaga wira na kambuni etagwo Dama Mobile Spares kuria Githurai na kuria Ruiru etagwo Muriithi uyu nake etagwo Maina na umite oku muthuri uyu Archbishop aumite o Busia na thomaga JCM o Sunday aumite Busia na ni mheshimiwa muthure kou gite kia MCA na umaga o Busia every maguta maria makurathimaga githe ti mari otite riu andu acio othe ndigwiciria he mundu itanagweta riu ihinda riri cege ngwenda heo thimu ya muthe nigetha ithue kirathimo kiria tugirire ithue twamukire oroha ohaha koguo rehe namba ya muthe thank you ithue Archbishop ni muwe namba 0724 43 59 85 0724 43 59 85 na kuruta Wilson Kibe agithi murimo agitwo Wilson Kibe 0724 baria uhana toma no nginya wone 0724 43 59 85 nipatie simu yangu hapo mama Hasen hiyo ingine ndagetha ithui tuhutie gicuri kiriku kiria na hari hinya gwika atia uri muma yes o mundu aingire thimu-ini yake afanye ile mambo afanye ile kitu si ndio kweli haya thank you magithiaga na mbere ni tuwe kumatha kirathimo Archbishop ni ukwihariria nigetha andu ane meguka hau uri mathiugukirie hau nigetha marathime ithue twaheo kiu ona irio tutikwenda kiu nikio tukugirite ini igusoma Wilson Kibe Nyaga Nyaga haya sasa jooni hapa ili nione mambo ambayo mmefanya Bishop Adonai God bless you ngiri ithano amen Victor
ngiri 5. Mukahura makofi na inyuĩ tafadhali. Nene ngiri 3. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Tom ngiri 5. Amen. Ndung'u wa Wairimu ngiri 3. Amen. Ithe wa Peter ngiri 5. Amen. Judges ngiri 5. Amen. Nĩ mũrandĩka? Gatuthu ngiri 1. Amen. Baria ngiri 3. Amen. Jaja ngiri 1. Amen. Boni ngiri 5. Amen. Mwangi ngiri 3. Amen. Dora ngiri 3. Amen. Ngiri 5. Elias ngiri 2. Amen. Brayo ngiri 3. Amen. Samata ngiri 3. Amen. Mheshimiwa witu ngiri 1,500. Amen. Nũ ũcio ũngĩ ũtokĩte nĩ mwoka inyuothe basi na niĩ ndekĩra ngiri 30 Archbishop. Amen. Rĩu ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkwenda, ithuĩ tũngĩheo kĩrathimo no mũtwĩtĩkĩrie tuguthũke kanitha-inĩ, githĩ tiguo? Nĩ mwatwenda Mana. nĩ mũrĩ tũcerera ona inyuĩ mwatwenda biũ hatarĩ ũhinga ona tukiuma ũguo nĩ mũkuga andũ acio marathimwo. Ĩni. Aya kiugei tũrathimwo. Marathimwo. Amen. Amen. Thank you, thank you. Inyuothe mũgũthi haha nĩgetha Bible tafadhali. Biblia nĩndehero Biblia na ihenya kanitha-inĩ Biblia. How dazinĩ nĩndehero Biblia na ihenya. Aya. Amen. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you muno. Ngai amũrathime muno. Ngwenda reko ibuku nĩrĩokire. Nĩrĩo rĩrĩa twathoma kũrĩa nĩkĩo ngwenda gũthomera andũ aya nĩgetha rĩrĩ tondũ icio nĩ ciugo cia bata mũno na nĩ Ngai waciaririe akĩra Musa na nĩcio twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩakwa. Amen. Tondũ no nĩmo nĩ kuga ũndũ ndari cigana ure 6 ndari 6 na gũkũ ndari 6:22 ĩno tũthome na ndũrehe ĩni 6 mũraini wa 22. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ciugo ici. Yes. Ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkarathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. Jehova arokũrathima na akũmenyerere. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwaragĩre inyuĩ andũ aya. Na agũkinyagĩrie wega wake. Na amũkinyagĩrie inyuĩ wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Jehova aromũtiragĩra gĩthithi gĩake. Na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme mũgĩage na thayũ. Ũguo nĩguo marĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli rĩtwa rĩakwa na niĩ nĩndĩrĩcirathimaga. Ngai rathima andũ aya Mwathani. Rathima ciana ici Jesu mwana wa Ngai. Kuona atĩ nĩmetĩkĩrire gũka gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa igongona ritũ rĩrĩa ngũrutagĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Twagwatanĩra nao Mwathani. Baba, ta ũrĩa Ngai ithe witũ ũthurĩte na wanyamũrire kuma mwaka wa 58 na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mwana na rĩu nĩ ngũrire ndĩkũnina mĩaka 90 Mwathani. Ciana ici Ngai nĩ ndacirathima. Ndamarathima makiumagara tondũ we maitho maku nĩ mona ũrĩa manjĩka Mwathani. Marathime makiumagara rĩ wĩra-inĩ wao rĩ mũtũrĩre-inĩ wao rĩ ũhunjia-inĩ wao rĩ mũinũkĩre wao rĩ bamĩrĩ ciao ona ciana ciao marogĩa na kĩrathimo kĩa Jehova. Ngai ũrĩa warathimire Ibrahimu rĩ arorathima ciana ici Mwathani na mũkinyĩrie matukũ marĩa magĩrire mũkũrũ wa mũndũ. Nĩ ndamarathima rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Arogocwo Ngai Ithe witũ Baba na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen.
So we are so much glad nĩ twakena mũno Bishop nĩ twatĩka na nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthuri ũgwĩtwo Nene. Thank you, God bless you so much. Nene nĩwe watũteithirie kuonana na Bishop Ben na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa timu ĩno yothe na nĩ twacokia ngatho Ben. Asante sana. Thank you, God bless you. Nĩ twacokia ngatho mũno makĩria na tũgũthiĩ na mbere na igongona ritũ na nĩ ngugĩte andũ acio angĩ arĩa twĩ nao gũkũ na matikũheanĩte bahasha ciao. Kwĩna bahasha ci gũkũ irathiĩ na mbere. Nĩ amena bahasha icio? Kindly arĩa mena bahasha wherever you are, nĩ ngwenda woe guoko na igũrũ nĩgetha tũmenye harĩa ũrĩ, nĩ tondũ kwĩna andũ macoka gũkinya thutha ũyũ na no twende nao makinyie bahasha ciao harĩ Archbishop naguo ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩra. Meanwhile nĩ ngwĩtĩkĩria mũndũ wĩtwo Steve tondũ nĩ akwĩrĩte nĩ ekwenda gũthiĩ nĩgetha Steve ũtũrehere rwĩmbo rwaku rũmwe tũcoke twĩtĩkĩrie Sara nake nĩ egũtũinĩra rwĩmbo rũmwe na andũ aya makĩina tafadhali tũtikamarekererie mwĩtĩkĩre tũine tũrĩ hamwe ũguo nĩgetha ũhoro ũcio ũke wagĩrĩte. So Steve, wherever you are, kindly ĩtĩkĩra gũkorwo hiũhĩte nĩgetha tũrehere rwĩmbo rwaku. Andũ arĩa marĩ na bahasha ndiramuona, andũ arĩa marĩ na bahasha ndiramuona na nĩ ngwĩrĩtwo andũ arĩa marĩ na bahasha ndiramuona. Thank you. Inaga rwĩmbo mwĩri ajirehe bahasha. Archbishop, congratulations. Miaka yaku nĩ mĩega ya gũtũrathimaga kidogo tu. Ngai arokũrathima, arokwambararia na akorinũ aitũ nĩ twagĩa kĩndũ kĩerũ maguta merũ tũtikũnyenya rĩngĩ. Ugai ameni. Ugai twina Archbishop nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩrainire rwĩmbo twina mũndũ ũgwĩtwo Jemima Mathenge. Ũka nĩgetha tũine haha Jemima, kindly ũka nĩgetha tũrũine na nĩ hekwagĩra na twina mũtugo ũmwe wa kũinĩra Ngai ithuothe tũrũgamĩte. Rũgamai na magũrũ manyu. O mũndũ taraturwo nĩ magũrũ rũgama tu tũinĩre Ngai tondũ nĩ Jehova wa matu-inĩ tũrainĩra. Mũndũ ũraigua mũgambo wakwa rũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgamai na magũrũ manyu. Twĩ mũtugo wa kũinĩra Ngai nake agĩka maũndũ. Hema iria nĩ mũranjigua. Rũgamai na magũrũ manyu inyuothe. Rũgamai. Harĩa mũtirarũgama andũ a Ngai. Tũrahe Ngai gĩtĩo. Ona hema ĩno mũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jemi kidogo ndũkĩmageithie. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Jemima. Nĩ mũini mwerũ. Tũrainĩra rwĩmbo rwĩtagwo kĩrĩma gĩtheru. Ĩni. Haya, twende DJ. Hũra rũhĩ rwaku ũguo mũndũ wa Ngai. Tupatie volume. Hũra rũhĩ ũguo. Ngai witũ. Ngai witũ. Hũra rũhĩ ũguo mũndũ wa Ngai. Ũguo. Emarigago nugenetie na matimonaga. Emarigago nugenetie na matimonaga. Nyabatite kĩrĩma gĩtheru. Hũra rũhĩ ũguo mũndũ wa Ngai. Ndarĩ harĩa theru nĩho ndaereirwo na niĩ nginyaga na hinya ũrĩa watĩrĩire na niĩ nginyaga na hinya thĩinĩ wakwa kwĩ mũndũ njaragĩria na kae mwĩhoko atĩraga ndikahũthĩre maitho mamwe matikĩona atĩraga ndenda no tũtikainĩre Ngai atĩraga ndagĩre piga makofi hivo kĩrĩma gĩtheru gakinya twende nĩho ndaheirwo kĩrĩkanĩro ĩkinyaga na hinya na niĩ nginyaga na hinya ũguo oya guoko ũguo igũrũ oya ũguo tũinĩre Ngai nĩ kĩrĩkanĩro Ngai atũhete tũrĩ a Ngai kĩũmbe Ngai
tiga kumaka yo ni maria ndirona inde macio ni magai kiumbe maria magurie aciana cito maria oi Ngai aya tukoguo iguru twende yabatite kirima oguo dare haria kinyaga na inya ocio Ngai witũ oguo baba witũ nawe tikio kimenyaga atĩrĩ mweno gakinya gari atĩrĩire horerai Archbishop roho wega na otire icio nĩ ciakwa haya rogo oguo kĩrĩma gĩtheru Ngai witũ haleluya ekinyaga na inya ekinyaga na inya haya oguo ucio wakwereire ciana ni wakwihokwo ucio wakwereire kurekia ni wakwihokwo gutwarana na andũ a mathakania gũkũkereire kũtha ũmĩrĩire ngoro mũno mũndũrona oguo twende tekĩrĩma oguo Ngai witũ ndikinyaga na inya Lazaro wa video oguo ucio ati Samkei nyabatite kĩrĩma tukaranĩria kĩrĩkanĩro kinyaga na hinya we wakwĩhokwo kinyaga na ucio ati oguo tupige makofi ya juu ucio wakwereire arokuhingiria ucio wakwereire aroguteithia. Thank you. YouTube mo promote Jamima etagwo Jamima Mathenge mo promote na Ngai amurathime igorera ngererio niki gukena ngikenio no Samkei to orou Jamima werwo coka ni atumia aria githomo toine rwimbo ru o ringi haya Samkei ni gukorwo kiariria rwimbo rwaku mwena kama atumia aria marenda gutonya na rwimbo ru koda etikirika haya DJ haya twende tu haya DJ Sara Kemunyi upige hiyo stanza moja twende Hesaja moka hiyo tu twende nukerore haya twende eni marigago eno okenetie chodi nyabatite kĩrĩma gĩtheru gakinya tũkaranĩria ndarĩ arĩa theru nĩho ndahereirwo ĩkinyaga na hinya njĩrĩire kinyaga na hinya thĩinĩ wakwa kwĩ mũndũ njaragĩria. Haya DJ kidogo my sister usiende usimame tu hapo sababu kuna hiyo request ya kwamba hiyo wimbo irudiwe na niramenya ni marauga ni macerebu maria manene nimo madi rwimbo rũu rũcokerwo koguo ikare hau na ndũgathie Chege tafadhali na timu iyo moke tuinithie mutumia uyu our lovely mom here ni request rwimbo rwa iria inene
auga nĩ ruo ahoyaga na ruo rĩrĩa aigua nĩ arenda kũrikĩra ainaga iria inene agathi maru-inĩ na tondũ nĩ mũciari witũ and she's our mentor tũrenda ũtũhe rwĩmbo rũu tuge iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra ciagĩoka ũinithie our mom na timu ĩno thaka ũguo mamu nĩ wona arĩa marakũinithia ũrĩa mahana ũkahasha kuja hapa mami mam ukaha tũgũikarie jeshi yaku ikara thutha twende sana DJ hey Mitwine hapo sana turuke kidogo Emocionally.
Thank you very much. Asante sana. Hena demand ye hama motigathie. Muri nywele oroguo hena demand ye haha. Sara. Kuratuika ucokere o ifungo igire tu. O rero iboro ucokere ifungo. No, thank you, thank you. Sarah Kameme. Sarah Kameme is the next artist. Mutumia wito twendete muno wakuma kule PCG. Na ruo rwiboro rwake na moke na atumia ciothe. I recognize them very much. Atumia ciothe makorogo menake moke nigetha magoshe mwathani. Sarah Kameme, DJ. Haya, karibu sana, karibu sana. Thank you very much. Wapi your team ya PCG yote na hawa mama wa hiyo uniform ilikuwa hapa. Ndio, thank you very much. Na JPC yote iko hapa. Karibu sana. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Sarah wa Kameme na twĩ gũkũ nĩ tondũ wa our Archbishop. Haya, DJ tupatie song. DJ na utupe sauti vizuri kabisa. Atumia othe aja IPC pande hii. Ali othe me haha, muke mwena ũyũ. Eni oguo. Mwaruga nĩga itu gakwĩrera. DJ. Wapi hiyo uniform ilikuwa hapa? Meha atumia acio Ruthu. Nduke na andu acio othe muma nao timu yo yothe muma nayo hau tuinithie Sara. Ruthu moke na timu yo yothe muma nayo haha nigetha tuinithie Sara rwimbo ruru rwega muno. Ni oguo. Haya DJ tunangoja wewe. Yes, ndio hiyo timu sasa. Timu ya nguvu ndio hiyo sasa. Thank you Ruthu. Ndio wa timu hiyo. Eni, nokoro we na uniform ino tafadhali ndugetikire gutigwo na thutha. DJ, we are waiting for you. Na Steve Mwasi nake ne athie na niguo guthakaragia haha. Eni, oke winithia Sara. Haya. DJ. Wakamoira twikirerwo rwimbo no wega ndimumenyithie ati ni nyitikanaga mitambo-ini ya YouTube, TikTok, kuu guothe mitambo-ini ukipeperusha tunapeperusha pamoja. Bwana wabariki. Bye mom. Mungu akubariki sana. DJ. Piga makofi ya juu hivyo. Ogwo. Ngai wito nowe Ngai wako gocagwo. Atumia wapi kelele?
rũgĩtuĩka rwagĩ guothe Misiri. Nowe Ngai, nowe Ngai wa kũgocagwo, nowe Ngai, nowe Ngai wa kũgocagwo. Kĩwega cithirie na ndigiri yaririe kĩarĩria Balamu, akĩmĩhũra ndigiri amũririe. Nĩũrĩwona njĩkĩte ũndũ ta ũyũ, nĩũrĩwona njĩkĩte ũndũ ta ũyũ. Nowe Ngai, nowe Ngai, nowe Ngai wa kũgocagwo, nowe Ngai, nowe Ngai, nowe Ngai wa kũgocagwo. Oya imoko guo tuthiĩ gũkĩa ũguo ũguo ta mahũa mũhana wega ta tũirĩtu twa Jesu, ũgacoka ũkagũithia mbere yo ũguo, kagũithia mbere ũgokĩra, kagũithia mbere ũgokĩra, kagũithia mbere. Thũ ciao igĩturura ikĩũragana. Nowe Ngai, nowe Ngai wa kũgocagwo, nowe Ngai, nowe Ngai wa kũgocagwo. Ona thĩna yothe ĩngĩtuĩka ibuku, Ngai maĩ ma iria matuĩke kĩandĩki, ciandĩka mawĩko maku Ngai. Nĩ maingĩ matingĩganĩra, nĩ maingĩ oya ũguo ũguo twende ũguo. Nowe Ngai DJ twende huyo mwingine. Ngai, nowe Ngai wa kũgocagwo. Tũikare hau twende tũthiĩ. Tigai gũthiĩ tũine ũguo ũguo. Tũinei nĩguoyo ũino-inĩ wa Jesu, twĩtĩkĩtie inoria wehokire kĩanda kĩrĩkane gĩroki gĩke tũtietagĩrĩra gĩthima kiujugo twawe rĩtwa rĩa Jesu tũkahona. Ngatisaida oro mwaka omoka konago ũhine mũndũ ũmwe no Mesia yũka andũ amũkĩra ũhonio magũrũ watu ĩtia hinya ũrĩa wehokire kĩanda kĩrĩkane gĩroki gĩke tũtietagĩrĩra gĩthima kiujugo twawe rĩtwa rĩa Jesu tũkahona. Tũthiĩ ũguo ũguo nĩ rĩtwa rĩa Jesu rĩrĩa tũgwetaga tũkahona. Ngai witũ twagweta rĩtwa rĩa haleluya. Rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa ũitĩre na hinya twetaga rĩtwa rĩu tũkahona mĩrimũ nĩonagwo rĩtwa rĩu ũhonia umaga rĩtwa-inĩ rĩa Jesu rĩtĩkĩtie inoria ĩhokire kĩanda kĩrĩkane gĩthima kiujugo tweta rĩtwa rĩa Jesu tũkahona. Rĩtwa rĩrĩ itumumu ikona narĩkorwa jigua mũruku mũjĩtĩkaga rĩrĩa ndagwĩta ndagũkaĩrwo kanyamũkĩria we nawe wiki mwĩhoko wakwa Jesu Jesu mũjikarie we nawe wiki mwĩhoko wakwa Jesu Jesu mũjikarie we nawe wiki mwĩhoko wakwa ũmũthĩ guothe tondũ ndũraga ndirĩ ndona ũhurũko wĩ thayũ kana ngona mũrata wa bata nĩkĩo ngwĩtaga mũthenya Jesu Jesu mũjikarie we nawe wiki mwĩhoko wakwa Jesu Jesu mũjikarie we nawe wiki mwĩhoko wakwa. Yasi, my mother,
kwa Mungu mae masio matini na nyota na leto ya kunere ningaya Yesu Yesu ojikarie no eliki mwoko akwa Yesu Yesu ojikarie no eliki mwoko akwa muno kana ile rogo pora na senda ile dia dunyone dau bo nikapita romodenya Yesu Yesu ojikarie no eliki mwoko akwa Yesu Yesu ojikarie no eliki mwoko Haya. Haya, cheza cheza. Cheza cheza. Cheza cheza. Yoro wa modo magwalia. Modo akili. Atuire ataye Israeli. Otuko agiko matoro. Kiroto ya kumakanya. Kiroto ya gengilia. Yuhoro walikirigaine kuremo samaki wa Babuloni agita andũ agona ũri arĩa othe marĩ kũu itũũra-inĩ ta tigai mũigua ũrĩa gwathire. Haya cheza, haya cheza cheza. Twende cheza cheza. Etanai ruga tumemokete toguo mukire Musamaki wetanite no mutumia wake mwene ndaigana uthi Yuhoro walikirigaine kurimo. Asante sana bwana Karaoke. Ndienda tujire kigoco-ini na simwacie haha na gwenda mundu gwitwo Joe. Joe ria kuhiririe keyboard ino nigetha tutubange kigoco kiega muira tuigue rwimbo rwa mwanake wi haha rugithira. Ndienda Joe ukorwo wibangite haria uri nigetha simwasi nake akorwo ehaririirie nigetha tutwarithie na kigoco nigetha tugoce mwathani biũ. DJ riu wa kinanda Joe wa kinanda hiyo. Haya kwenda DJ na tukugoca muno. Eni nairora lekeneria magegania Eterere nyoka ukurora Jacob Studios. Okay. Eni aguo. Hey, Ngai witũ. Okay. Toine. Ngai witũ. Daudi areka mwana wa kũrĩithia na nawe warĩ mũnini Ngai witũ. rĩrĩa Ngai wokire kũmũrora Daudi atuĩkire mũthamaki ĩni ndũkemene mũrata ndũkemene Ngai witũ nĩaroka gũkũrora na irora rĩake nĩ rĩa magegania weterere nĩaroka gũkũrora. Ay. Eni. Hey. Eviteri mũirĩtu warĩ wa ndigwa watũragarĩra wone mamawe rĩrĩa Ngai wokire kũmũrora atuĩkire mũthamaki eni ndũkemene mũrata ndũkemene Eni na irora rĩake nĩ rĩa magegania weterere nĩaroka gũkũrora. Ngai nĩaroka gũkũrora na irora rĩake. Wapi nduru? Eni Mefiboshethu tũrahenyaraire okinyagia kĩagĩra bata rĩrĩa Ngai wokire kũmũrora arĩire mbere mwana mũthamaki eni ndũkemene mũrata ndũkemene eni na irora rĩake nĩ rĩa magegania weterere nĩaroka
gũkũra. Inua mkono juu. Haleluya. Irora rĩake nĩ rĩa magega. Haya rugamai tũrĩkie na kĩgoco gĩa kũrĩkia. Botige andũ arĩa mũikarĩte rungu rwa mĩtĩ inyuĩ mwĩ hema-inĩ rekei tũine kĩgoco kĩmwe gĩa kũrĩkia. Githĩ tiguo? Rugamai mũkoke haha tĩri. Abotige oya inyuothe na mũciondoke, si ndio? Tũinĩre Ngai kĩgoco kĩa mũico. Nyita mũndũ mwĩre arũgame. Tamba thikĩrĩria haha. Tamba imũthikĩrĩria haha. Ngai akĩgocwo ona mĩrimũ ndĩngĩkuona. Uga ĩ ona kũhara gũtingĩkuona. Nĩ rwĩmbo rwainirwo. Let's go Joel. Twende hapo. Twende. Ngai Samkei nipatie maiki yangu. Ana rwĩmbo rwainirwo. Nĩ Paulo na Sila makĩkorokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Nĩ Paulo na Sila makĩkorokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Wĩra ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Wĩra ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ndio sana Daudi. Wewe ndiye Ngai wewe nguo zake cia mwĩrĩka. Wewe ndiye Ngai wewe nguo zake cia mwĩrĩka. Ndio Ngai tũmũine. Ũcio igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ndio Ngai tũmũine. Ũcio igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Hallelujah. Twende Yesu. Ndambiro bone kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtaendaine na ũkĩringe ciatha. Bone kĩhoti ũngĩkĩrũina wega na ũkĩringe ciatha. Ngai tũmũine. Ũcio igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũine. Ũcio igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ruka. Twende. Hallelujah. Nekihoti. Ndambiro bone kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtaendaine na ũkĩringe ciatha. Ndambiro bone kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtaendaine na ũkĩringe ciatha. Ndio Ngai tũmũine. Ũcio igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ndio Ngai tũmũine. Ũcio igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ndĩ mũrata wakwa ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa. Nĩ ndayũrana na njeragĩrwo kagoĩndĩragĩrĩira. Niĩ nĩkũmũkumia akĩona wĩitarĩkene thĩno. Nire twarĩaku baba rĩa barare nĩkĩo nguruma na ocinĩ ciaku. Ndona thĩna thũ ciakwa igatheka ikĩũragia Ngai wakwa thiĩte kũ. Ene cumbagĩra gĩconoko nĩkũmũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona wĩitarĩkene thĩno. Rĩtwa rĩaku bararĩ ũkĩkumana agua. Ruka hivyo. Agua. Wapi kelele ya Yesu? Taifa majetika ele ya kukaera. Nahoda ila ikora. Unabia ni kweruha. Tora kugosaga. Nukadie kwa ngoma. Anadole tikira. Tora kugosaga. Nukadie kwa ngoma. Anadole tikira.
Wapi kelele kwa Yesu? Wapi kelele? Wanyonira temue amena ekuo takamena mae jambe tuagira tora kogosaga ndobadie kwa ngoma onandondekera nao ekuo tora kogosaga ndobadie kwa ngoma onandondekera nao weka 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 kitu mzito Joel twende Dagai makigayo manana okothe dagai mwangania tikaigaira kwa tora kugosaga ndobadie kwa ngoma onandondekera nao ekuo tora kugosaga ndobadie kwa ngoma onandondekera nao ekuo Tunde Netiyoneire githima kia mae me muoyo muhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi nĩatherũku gĩthima kĩa mae me muoyo Siba ai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo Twende Taririkana Orerire mutumia Mosamaria Gukora gĩthima-inĩ Agwĩrire Ndoro kamanyua Nakanyota ore Siba Tene tatuire kerimo Nĩndaĩta mũno Ramadhani tũgĩe gũtio mũtũrĩre Ane maũndũ maingĩ mũno Ndanaeria karemwo Na rĩu nĩhota gwĩka maũndũ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Cheza Tare matumu Ine molewa maono Mwana kiakege haonela Neke jina gago iya Maoto maike mono Danaelia karebo Na erune hata Weka maono mo Ereto inere Mwathani Wapikela na kwa Yesu Kaiwito Kemanya kurema Matake oteteka Ondo wabwere na thakame Eza itoke ota Kemanya kurema Matake oteteka Ondo wabwere na thakame Eza itoke ota Taimono suboke Siboke Hapa tu. Yamo mejibie Jeras kamana siya kohetithia Oigira ho Nanyo kohea Ema Yesu oigira Yesu DJ tafadhali DJ. Aizo. Oh, hebu tuambia. Haya. Hai.
Ende twambia. Ai. Ai. Era maikare oro hau. Mutigathi handu. Nĩ mũkũina. Tũthondekere. Tafadhali. Dakika ingĩ ithano tu. Twagũthaitha. Ongezea hii. Hata hii ongeza. Ni uguo good. Lewe Emmanuel mweki wa maya. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũrehera hinya wĩ Ngai. Lewe Emmanuel mweki wa maya. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũrehera hinya wĩ Ngai. Lewe Emmanuel mweki wa maya. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũrehera hinya wĩ Ngai. Twende. Ene ndore komaruto harewe. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũrehera hinya wĩ Ngai. Ene ndore komaruto harewe. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũrehera hinya wĩ Ngai. Kĩara gĩaku nĩ kĩngũithagĩrio. Gũtiakwa ikomomoka mũno ũkirino ũkirikũmi. Aguoko gwaku kũndindĩkagĩra. Gũtiakwa ikomomoka mũno ũkirino ũkirikũmi. Twende. Siraeli, natata niliakumbuka. Siraeli, natata niliakumbuka. Siraeli, natata niliakumbuka. Siraeli, natata niliakumbuka. Twende. Siraeli, natata niliakumbuka. lele amekoina. Natata niliakumbuka. Lele amekoina. Natata niliakumbuka. Siraeli, Sidonyo, Siraeli. Siraeli, natata Siraeli, lele amekoina. Siraeli, Sidonyo, Siraeli, Tari, Siraeli. Weka kiki ya Kisraeli. Geitirari Joeli. Harakisha. Abai motiga toinega Israeli gire tiguo. Israeli to. Israeli. Sidonyo Siraeli. Joeli. Usichange wimbo hiyo tu. Siraeli. Hapo tu kiko. Siraeli. Emumako. Emwarotea. Siraeli. Emumako. Siraeli. Nina tata wale okomoreka. Siraeli na tata wale okomoreka. Siraeli na tata wale amekoina. Keudo nekeariba keudo. Riba keudo nekeariba keudo. Ekeudo. Wena iretu medete mwathani. Wena iretu medete mwathani. Ene ometagwo irimo rĩarĩ. Nĩũndũ mana tatara. Twende. Ekwena nake medete mwathani. Ekwena nake medete mwathani. Ekwena nake medagwo mwathani.
mwathani eneo metago irigune amata onokete etotumana onata eneo kumulika etotumana onata eneo kumulika tekaramuka rohoni haleluya Yesu haleluya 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 nekoria na otuga haleluya Yesu haleluya aburi more atekayigoro haleluya Yesu haleluya twende karamuka rohoni haleluya Yesu haleluya karamuka kiwake haleluya Yesu haleluya Israeli sidonyo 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 Israeli sidonyo sidonyo haya tweli haya sawa ni muraririkana mare Israeli mare na tuthiũngũkaga Israeli tathondeka njĩra haha o hau tweli utengerie kwisha tempo ithie biũ nä kå rä ke tå rarä kia rå rå kwenda rika ndena rä rä thikä rä ria nä atå thiå ngå kä å guo nä guo haya Joeli amba å tige å tengerie sawa tå thiä ndena må buate thutha mare mare Israeli mare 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 naro mare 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 Israeli mare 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 na Yesu mare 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 Israeli mare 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 Israeli mare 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 Israeli mare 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 naro mare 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 Israeli mare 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 naraika mare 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 Israeli mare ekeudo nekiariba keudo ekeudo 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 ruka twende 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 atirereri borori ere maotirereire eri mere kuna moka matuireberire mu matuireberire mu eri na kuogukege angaragu ebori wa Israeli eri mere kuokiorera borori ne wa Moabi borori ne wa Moabi twende Yeni Kaiwito Eni na kuogukege angaragu Ibori wa Israeli Eri mere kuondorera Borori ne wa Moabi Borori ne wa Moabi Naomi neiguire ngumo Ngai nĩaririkanĩte andũ ake a Isiraeli arakenina ng'aragu arakenina ng'aragu thuthu akĩĩta mwĩtwa akiuga ndwanyu nĩ waitũ ũrĩa gũthiĩ nĩkuo gũthiĩ Ngai wakwa tuĩke wakwa Ngai wakwa tuĩke wakwa Israeli sidonye Israeli sidonye Israeli sidonye Israeli sidonye Israeli sidonye wapi kelele ya Yesu kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera mwana ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria wekanĩire na therũ tigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciothe cia ruo nĩmaregire kĩrathimo ũgunyi wao no kĩrumi ĩhonaga kwĩmenyerera ĩho mũtheru ndarĩ mwana irimo acio nĩ igatwarwo nake ũgũtwenda gwĩtongoria rora mũndũ ũguo mwĩre atĩrĩrĩ rora mũndũ mũndũ gũkena mũndũ gũkena
gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena na ũrĩa woirwo mehia mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena mũndũ gũkena na ũrĩa woirwo mehia na kũkũĩtia gwake ũgakĩhumbĩrwo nayo thakame ya Jesũ ĩkamũtheria agagĩthera Emodo, modo gũkena. Emodo, modo gũkena. Emodo, modo gũkena. Emodo, modo gũkena. Emodo, woirwo mehia. Emodo, modo gũkena. Emodo gũkena. Modo gũkena. Modo gũkena na ũrĩa woirwo mehia. Na kũkwĩtia gwake gũgakĩhumbĩrwo. Nayo thakame ya Jesũ ĩkamũtheria. Agagĩthera. Wapi kelele? Patuko kama Israeli huko. Zunguka. Twende. Ndiye mwerita. Yalibira kurukaine. Ekogwayo netesabele. Ekogerukaine. Kaina tomara. Kerathimo gĩakwa njĩra o yothe akĩenda kũgera ndakakinyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wakwa tondũ nĩ ihuru rĩrĩtwara nyama rĩgĩthagia njĩra kĩndĩ Paulo wewe eno ndisio kũigua cigatwo mahuru eno ndikora kũgĩtwara nyama kĩrathimo gĩaku mũndũ nakĩo Ngai agũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya twende kĩrathimo gĩakwa Ngai njĩra o yothe akĩenda kũgera bata nĩtũkinyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wakwa tondũ nĩ ihuru rĩrĩtwara nyama rĩgĩthagia njĩra ũthamaki-inĩ no rekei ndĩmwĩre tũheanagwo tondũ inyuĩ mũciragia Daudi aragĩte makiri magana Daudi aragĩte makiri magana ũthamaki-inĩ no rekei ndĩmwĩre tũheanagwo tondũ inyuĩ mũciragia Daudi aragĩte makiri magana Daudi aragĩte makiri magana Jehova nĩ mũthamaki Jesũ nĩ kĩhotana Roho Mũtheru nĩ maĩ mahũthanagia andũ Ngai etagwo ũhoti Jesũ etagwo igongona Roho Mũtheru nĩ maĩ mahũthanagia andũ Jehova rĩrĩ ombire thĩ na igũrũ na indo ciothe nĩ gwathana abatire na gũtigarũrũke Ngai etagwo ũhoti Jesũ etagwo igongona Roho Mũtheru nĩ maĩ mahũthanagia andũ othe ĩni magongona ma indo ciothe Ngai arĩkia kũrega Jesũ atũkirwo ĩgwĩka Ngai etagwo ũhoti Jesũ etagwo igongona Roho Mũtheru nĩ maĩ mahũthanagia andũ othe Jesũ igire nĩ ngoro-inĩ ũganda ũkaithima cia Roho Mũtheru andũ othe mahoyage na roho
igira nĩ ngoro-inĩ kũgatha ũkaithima ani Jesu igira nĩ ngoro-inĩ kũgatha ũkaithima Jesu igira nĩ ngoro-inĩ kũgatha ũkaithima ngoro-inĩ eka yetagwo hoti Jesu etagwo igongona mũtheru nĩ maĩ Jesu nĩ twendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ ingĩtũũra muoyo ona kana kue na nĩrĩkwenda na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira gũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ ingĩtũũra muoyo ona kana kue na nĩrĩkwenda na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira gũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ nĩwathecereirio mũtĩ igũrũ thakame ĩitĩka matigio-inĩ ngũbia mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ twende Yesu ingĩtũũra muoyo ona kana kue na nĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira gũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ Ĩthiũrũrũkĩte ikeno-inĩ ciothe ngakora no ira cia Sodomu ngakora no ira ta kũndũ guothe ngĩona ta Loti ngĩhonoka nginya Herode ndarakoma nginya ngĩmenyereire Jesũ akenge na Yusufu na Mariamu kũrĩ ũndũ mũũru kwĩ mũndũ wa thĩ akorwo ndoĩ na ndoĩ atĩ thĩ nĩĩroka kũndũ guothe ngĩmenya Herode ndarakoma nginya ngĩgakoneka ngĩmenyereire Jesũ akenge na Yusufu na Mariamu arĩ ũndũ mũũru kwĩ mũndũ wa thĩ usipige kick tupatie background peke yako ndoĩ atĩ thĩ nĩĩroka kũndũ Ndĩrenda harĩa ũrĩ ndĩrenda o hau ũrũgamĩte woe moko maku na igũrũ maandĩko maugaga kũina Zegedishta tuba Jesus have mercy on us Jesus Jesus have mercy on us Jesus have mercy on us Jesus have mercy on us Hallelujah Jesus ndĩrenda harĩa ũrĩ woe guoko gwaku igũrũ tutingĩina gũkũ tũcoke tũthiĩ tũinũke na mathĩna onokorwo ti kũina ti kũrĩkia tũrarĩkia tũtingĩinĩra Ngai tũcoke tũinũke twĩna mathirĩ oya guoko gwaku igũrũ ndũrĩrĩ nĩ ciamenyire kũina nĩ igongona nĩkĩo marĩkia kũina metungumanagia mbere ya Ngai no nĩ ndĩrenda tuoe moko maitũ na wĩtĩkio we wokire Nairobi na ndũrĩ wĩra Ngai ena mũraika angĩtũma agwethere wĩra inua mkono wako juu oya guoko gwaku igũrũ wewe wĩtĩkĩtie atĩ Ngai no akũhonie nipatie hiyo background Joel ndenda kwa ndagĩka ĩmwe twĩre Ngai ũndũ ũrĩa ũtangĩra mũndũ wĩre Ngai
Isaya andikite maandiko make akauga arauka ucangarara Isiraeli tondu ihinda riaku ni rikinyu niguo ni ndiraigua kwena mundu kuona wira maguta macio meru ma Archbishop no kinya ciana citu cikuona mawira ndwathomaga ugatura mucii niguo mutumia ucio ararerio ni Ngai Ngai ndararia na thata araria na Sara mundu ucio wendete kugia mwana niguo kigoco giki ndenda woe moko witikitie Isaac unjitikiria twike u maguta-ini maya ma Archbishop hoya moko maku iguru amen maguta maya ma omothe maiteka omothe na ndirenda mundu akeinuka ngoyo ya mucii thire inua mkono wako juu miaka ya thina ya thirani ugaturora murori wa Isiraeli wahitwo ni toro ogira miaka ya thina ya thirani ukijigwa ogegitwe koroera amukira gatho ciito hika maitho-ini kibuko giki oigire miaka ya thina ya thirani ugaturora Ngai wakwa murori wa Isiraeli nduri wahetwo ni toro twagukaire ugituigua amukira ngatho citu we uretikia kiugo giki ni gia kunyita mundu ucio ungi guoko ndenda umuhoya gikemwe uombe jirani yako wire Ngai amuiguire tha maturaga marumagwo maturaga manyenyagwo kwao maturaga maingatagwo ni mathire o mahikania makahitania nyita mundu ucio murigainie guoko mutikona ta turathukia ni maguta-ini mero ma Archbishop Danieli augire akirira maithori maingi ma nyumba yao arera andu ao makirutwo kombo-ini wa Babilonia hoera mundu ucio ndagika imwe hoera mundu ucio ndagika imwe baba igua mahoya ma ciana ciaku Ngai thikiriria ciana ciaku igugukaira tiga kuroria uthio na kungi Ngai riria ciana ciaku igugweta aya nio metereirwo makaruta aciari ao thina-ini aya nio metereirwo magatwara kihonia thiini wa nyumba ciao ongiroria ati uthio waku kuraihu riria ciana ciaku iragwetia riria ciana ciaku iragweta uraririe na Zakaria urauga anake maguritwo ta njohi na iretu makagurwo ta maraya no urera Zakaria atiriri ihinda ni ikinyu nigetha Isiraeli matue kombo ciao kombo uraugire ihinda ni ikinyu nigetha ciana cia Isiraeli cionere mwago maguta-ini maya maitanererio mero Ngai ma Archbishop witu etekera Nairobi etu etekere etekera mawira matu etekere reke akorino itu mahone reke andu aku mahone bless your King of glory Ngai maguta-ini maya maitanererio reke nyumba citu ciehande tiga kuroria uthio na kungi nginya utigirire urarire na Isaya uramwira atirire Ngai Isaya 62 ati we ukayagira ritwa riakwa ndukae gutiga kungaira okinya hono oro wako onokania wonekane nitwagukaira utuko uyu nitwagukaira Ngai ona ndio honokania waku Jesus mighty name. Hoya guoko gwaku iguru nguhoere. We thank you Lord. We worship. Mwathani uguo twakuinira maandiko marauga kuina ni igongona ni njoe ndirutaga wira wa tuhu riria ndirakuinira ndanona andu mokite mucemanio tukaina andu makahona ni ndonete andu Mwathani mokite maingatitwo kwao tukaina magacokio ndanona andu matuikite ngombo thiini wa itura ria Nairobi twainoka manengera kindu kiao ni ndarekereria wamburano mweru ni undu wa kigoco giki twakuinira oguo twaribariba maguru maitu oguo niguo twaribariba thina oguo niguo twaribariba thina oguo twaita thigino itu oguo niguo twaita thina witu the ndugucoka kuririkanwo Ngai tuiguire tha
Tohonio tweke wega. Nĩguo Mwathi. Tohonio tweke wega. Nĩguo Mwathi. We Ngai mwĩoneri. We Ngai mwĩoneri. Woneire Iburahĩmu. Ndũrũme kĩhingo-inĩ. We Ngai mwĩoneri. We Ngai mwĩoneri. Woneire Iburahĩmu. Ndũrũme kĩhingo-inĩ. We Ngai mwĩoneri. We Ngai mwĩoneri. Woneire Iburahĩmu. Ndũrũme kĩhingo-inĩ. Ngai Isaka akĩambatio nĩ ithe ndoĩ athi kũrutwo igongona. Nĩma. Na rĩrĩa makinyire kĩrĩma gĩaku Ngai, kĩrĩma igũrũ kĩa Moria, Aburahamu amwĩrire atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekũheana. Jehova tũtiuma na mawĩra, no ndanĩrĩra Ngai nĩ ekũheana. Tũtiuma na mbeca, no ndanĩrĩra ngĩũmĩrĩria ciana ciaku atĩ Ngai nĩ ekũheana. Tũtiuma na thayũ tũgĩũka, ndanĩrĩra maguta-inĩ maya merũ, Ngai nĩ ekũheana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo arĩ mwathani witũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo arĩ mwathani witũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo arĩ mwathani witũ. Amen. Geithia mũndũ ũcio mũrigainĩ ũmwĩre thayũ wa Ngai. Thayũ wa Ngai. Mwĩre thayũ wa Ngai. Thayũ wa Ngai. Ũtuĩke igai rĩaku. Ũtuĩke igai rĩaku. Kana karĩa kenda yaku. Uga kana karĩa kenda yaku. Nĩguo kũratuĩka. Karociarĩka. Karociarĩka. Huduma ĩrĩa wĩ nayo thĩinĩ waku. Huduma rĩu. Mwendithĩrie wega ũmwĩre karociarĩka. Mwĩre ona kĩheo kĩu wĩ nakĩo. Ngai arotũma gĩciarĩke. Ũcoke mwĩre rĩa mũico mwĩre